Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV. Kera
Agia ruongoro Agevye kigongo naine Ena ruoro angoro Ukemotirira gethivi Kimwehereria ruo Jehovah no hotawa Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Munene waita Niwende hokera Kiugo kiroiga Gutire muti wa bara Uthondeketwo iguru riakwa Ukahotana murui bara Nduira mbareno Negeretie Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita niwe ndehokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie
Tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacigimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie Ukira kirende uria
gwikira na ngoro ciao korwo wi munabii ukimenya ati ni mumaraya Jesu wamenya uguo ukiarĩrĩria mutumia okira gikurora akimenya we wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩa makwĩhokete Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩa makwĩhokete Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩa makwĩhokete Cianarahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we ndici nawe ũgĩũka Jehova we ndici ũgĩtoria mbara ndici nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria Ngai
wa Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩnyitie ũhoro wa matanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na
athiĩte igũrũ. Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani, ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Toka kore we Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ore tha nyingĩ, niwe weheragia ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa. Nĩ hitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga, gĩthuthuragia ngoro, ũkaithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro, ĩiyũirwo nĩ maruo, ũinamũre ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo,
kiambĩrĩria kĩerũ, twahoya gĩtagatĩ kĩerũ, twahoya kĩrekero kĩerũ, mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa riri. Nĩwe wĩkĩte o Mwathani, nĩwe wĩkĩte o Mũrungu, nĩwe wĩkĩte o Mũthamaki, nĩwe wĩkĩte o Mũthamaki wa Isiraeli, nĩwe wĩkĩte o kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe wĩkĩte o Jehova Ngai. Ti hinya wa mũndũ Mũthamaki, ti ũhoti wa mũndũ Mũrungu, ti ũũgĩ wa mũndũ Mũthamaki. We nĩwe wĩkĩte o kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩkĩo ngũkwambararia rũciinĩ rũrũ, nĩkĩo ngũgũtũgĩria rũciinĩ rũrũ, nĩkĩo ngũkwĩnyihĩria rũciinĩ rũrũ, nĩkĩo ngũkũgoca rũciinĩ rũrũ. Nĩwe wĩkĩte o Mũthamaki wa Isiraeli, nĩwe wĩkĩte o Mũrungu mwene hinya wothe, nĩwe wĩkĩte o Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩwe wĩkĩte o Jehova Ngai wa Isiraeli. Maya nĩ mawĩko maku Ngai, maya nĩ mawĩko maku Mũthamaki, maya nĩ mawĩko maku Ngai. Tũramerorera tũgakena, twacũthĩrĩria wĩra ũrĩa ũrutĩte Ngai wa Isiraeli, tũgakena twĩ mbere-inĩ yaku Mũthamaki. Tũtirecirĩtie Jehova Nisi atĩ no ũtũthekie na njĩra ĩno Ngai, tũtirecirĩtie Mũthamaki wa Isiraeli atĩ no waraũre mĩtheko na njĩra ĩno Ngai. Tũtiramenyete Baba ithe witũ wa matu-inĩ ũrĩa gwĩka Ngai wakwa, ũrĩa kũruta wĩra Mũrungu, ũrĩa wĩkĩte Jehova Ngai. Nĩ ũnene waku mũingĩ, nĩ ũgoci waku mũingĩ, nĩ ũhoti waku mũingĩ. Nĩ wĩkĩte magegania, nĩ wĩkĩte magegania Mũrungu, magegania maku Ngai wa Isiraeli magatũkenia Mũthamaki wa muoyo. Tũgakena twĩ harĩa ũrarutĩra wĩra, tũgakena Mũthamaki wa muoyo. Twĩ mbere-inĩ yaku rũciinĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku nĩ rĩega Mũthamaki. Tũrarĩtĩĩa Baba tondũ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Tũtirecirĩtie Mũthamaki wa thamaki atĩ nĩ ũgũtũhe confirmation ya mbura Ngai wa muoyo, ya kuonania maũru mothe Jehova Ngai nĩ mathereretio Mũthamaki, nĩ marindĩtwo Mũrungu. Thengio nĩ kĩheo kĩa mbura ũtukũ, thengio Mũthamaki wa thamaki nĩ gũturĩria mbura ũtukũ Ngai, kuonania Mwathani wĩ hamwe na ithuĩ. Ũtirarĩ na dalili cia matu Mwathani, ũtiroranagia mbura Ngai wa muoyo, nowe Ngai wĩ mwĩhokeku Jehova. Maya nĩ mawĩko maku nĩgetha tũkũmenye ma, maya nĩ mawĩko maku nĩgetha tũkwĩhoke ma, maya nĩ mawĩko maku nĩgetha tũmenye awa mũthingu. Nĩ tondũ itu rĩrĩa watongoragia ciana cia Isiraeli narĩo, ona gĩtugĩ kĩrĩa wamatongoragia nakĩo, mũthenya wa ũmũthĩ ũtũreheire gĩhatariĩ ta mbura, kuonania maũru mothe marĩa tũrarĩ namo Jehova nĩ marindĩtwo Ngai wa Isiraeli. Rũkũngũ ruothe Ngai rũrĩa rũratũhunyũraga Baba nĩ rwagithĩtio hinya. Ithe witũ maũru mothe marĩa maratuohagĩria njĩra-inĩ igũrũ rĩa gũka gũcemania nawe, nĩ ũtũmĩte Ngai ithe witũ maũru macio mariganĩre Mũthamaki wa thamaki. Tondũ ithaa rĩrĩ ti rũkũngũ kũrĩ Baba, twaima nja tũrona ũkengu waku, twaima nja tũrona riri waku, twaima nja tũrona ũkaru waku, twaima nja tũrona ũtheri waku, twaima nja tũrona rũkũngũ rũrindĩtwo. Thengio Ngai nĩ gũtũiguĩra tha, thengio nĩ gũtwenda Mũthamaki. Tũtirecirĩtio twendete nginya kĩwango kĩu Baba, tũtiroerera ũndũ ũcio nĩ kawaida Mũthamaki, tũroerera ũndũ ũcio Ngai nĩ confirmation njega, na confirmation njiganu Mũthamaki ya gũtuania nĩwe wĩkĩte o Mwathani. Na nĩkĩo tũrakwambararia, nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria, nĩkĩo tũragũthathaiya, nĩkĩo tũragũcokeria ngatho, nĩkĩo tũragũtĩĩa mũno, nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ mega na maũtugi Mũthamaki wa Isiraeli. Awa mũthingu kĩgongona kĩa matu-inĩ, rũkũngũ rũrĩa rũratũmaga tũgĩe na kũhiũha mwĩrĩ. Ngai wa matu-inĩ nĩ ũraimire kiugo ciaku thutha Baba, iria ciothe ciarĩtio gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai,
atĩ rũkũngũ rũrĩa rũratũmaga tũhiũhe mĩĩrĩ. Jehova Ngai nĩ wĩkĩte wega mũthamaki. Rũkũngũ rũrĩa tũratũmaga ithũri ihingĩke Mwathani nĩ wĩkĩte wega mũthamaki. Rũkũngũ rũrĩa rũragiragia tũkwambararia na mana roho nĩ wĩkĩte wega Ngai. Ũrotĩo na ũrokumio, ũrogocwo na ũroambarario Baba. Reke gũtigakorwo no confirmation ya kuona Baba. Mbura Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, no ĩkorwo ũndũ ũcio nĩ confirmation thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa matua marĩa tũrĩtuaga. Ngai wĩ mũthamaki mwega, Ngai wĩ mũthamaki ũrĩ tha, Ngai nĩ ũrĩ hinya wa mwanya, Ngai nĩ ũrĩ ũhoti wa mwanya, Ngai wĩ mwĩhokeku mũno mũthamaki. Kiugo gĩaku Jehova nĩ gĩtheru o tawe, ũhoti waku Ngai ũhana o tawe Mwathani, wĩhokeku waku ũhana o tawe Jehova. Na nĩkĩo Ngai ũtuagĩra andũ aku cira na kĩhoto kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũngiuga atĩa twĩ mbere-inĩ yaku, nginya twathamirie tũnua twitũ Baba, tũgũthathaia tũgĩkũgocaga, tũgĩkwendaga tũgĩkwambararagia, tondũ nĩ wĩkĩte wega. Tũtiĩrigwo nĩ ũrĩa wĩkĩte Ngai. Nĩ tũrona tondũ maitho maitũ nĩ ũmahingũrĩte. Thengio nĩ gũtũiguĩra tha Baba witũ Jehova. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio marĩa maraiga kwĩna mũthaiga wa gũthondeka maitho. Jehova Ngai nĩ tuonete mũthaiga ũyũ wa gũthondeka maitho mũthamaki, tondũ maitho nĩ mathereirwo nĩ ũtheri Jehova. Maitho nĩ manjĩtie kuona ũkaru waku Ngai wa matu-inĩ, ũhotani waku Ngai wa matu-inĩ. Na nĩkĩo tũraina rwĩmbo rwa gũtooria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩgũtĩaga we Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru, tũgĩkũnenehagia mũno kĩgongona gĩtheru, owe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũingĩ, ũrĩa ũtugaga andũ aku Ngai wakwa kũringana na ũrĩa ũkwenda mũthamaki. Nĩ twakwambararia Mwathani, nĩ twakũgoca. Reke ũgathi ũyũ Mwathani wa ngoro gũkũgatha, kũgatha rĩtwa rĩaku, ũgũkinyĩrĩre o matũ-inĩ mũthamaki, ũgũkinyĩrĩre o matu-inĩ mũrĩithi mwega. Thengio mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ makaya marĩa twĩnamo nyũmba-inĩ yaku nĩ mũkũngũiyo na gũcokia ngatho. Awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku. Twagoca rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩrĩ nĩ inene, gũtibataraga mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame arĩgwete, tondũ nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Rĩtwa rĩrĩ nĩ ũtũmĩte tũrĩtaũkwo mũno gũkĩra ũrĩa tũrĩtaũkĩtwo tũgĩũka haha Ngai, igomano-inĩ rĩa kũgomana nawe Mwathani. Rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru mũno Ngai wa Isiraeli, ũtũmĩte tũgĩe na ũtaarani mwega twĩ nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩkĩo tũrakũgoca tũgĩgũtĩaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ ũtuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Mũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo
tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke. O ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuare mehia maitũ matũyagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngoro yakwa gatha Jehova, Jehova Ngai wakwa, we ũrĩ mũnene mũno, wĩgwĩkĩte ũtĩĩku na ũkaru, ũtũire wĩhumbĩte ũtheri ta nguo, we nĩwe ũtambũrũkĩtie igũrũ ta kĩandarũa, nowe ũrĩa ũigĩrĩire mĩgamba ĩrĩa yakĩrĩirwo nyũmba ciake cia ngoroba igũrũ rĩa maĩ, nowe ũrĩa ũtuaga matungari yake ya kũmũkua, nowe ũrĩa ũthiaga agĩtwaragwo nĩ mathagu ma rũhuho, ona ningĩ ũtũmaga huho ituĩke arekio ake, na mwaki ũrĩa ũhenũkaga onaguo agatũma ũtuĩke na atungati ake. Thĩrĩ amĩakĩrĩire igũrũ rĩa itina ciayo, ndĩkae gũkenyenyeka ona tene. Wamĩhumbĩrire iria rĩrĩa inene tarĩ itonyo, maĩ magĩgĩikara mathikĩte irĩma, ningĩ wa makũma makĩũra, ngwa ciaku ciagamba makĩgwata o kũhahũka, irĩma ikiumĩra, cianda igĩgĩcoka na thĩ, magĩgĩkinya o harĩa wamathondekeire maikarage. Wamekĩrĩire mĩhaka ĩrĩa matangĩagarara, nĩguo matigacoke kũhumba thĩ rĩngĩ. Nĩwe ũrĩa ũtherũkagia ithima cia nda-inĩ, igaikũrũkagĩra gatagatĩ-inĩ ka irĩma, nĩcio inyuagwo nĩ ndara gĩthaka o yothe. Nĩho njagĩ ciĩnyotoragĩra, kũu ngurumo-inĩ ciacio nĩkuo nyoni cia rĩera-inĩ iria itũũraga ikainaga ihonge-inĩ cia mĩtĩ. Aitagĩrĩra irĩma maĩ moimĩte ciũmba-inĩ ciake iria cia igũrũ, nĩwe werĩthĩ ĩgakĩhũna maciaro ma wĩra wake. Nĩwe ũtũmaga nyeki ĩringũre ya kũrĩo nĩ mahiũ, na agakũria indo cia kũmera iria irĩ ũteithio harĩ andũ. Tĩĩri-inĩ gũkiumaga irio, ona ndibei ĩrĩa ĩkenagia mũndũ ngoro, na maguta ma gũtũma ũthiũ wake ũkengage, ona mũgate ũrĩa wĩkagĩra ngoro ya mũndũ hinya. Mĩtĩ ya Jehova nayo nĩ hũnaga, oyo mĩtarakwa ĩrĩa ya Lebanoni ĩrĩa ahandire. Thĩinĩ wayo nĩkuo nyoni ciaraga itara ciacio, nayo njũũrĩ mĩkarakaba-inĩ nĩkuo nyũmba yayo. Irĩma-inĩ ndaya nĩkuo gwa tũbũri twa werũ, ndwaro-inĩ cia mahiga-rĩ nĩkuo mwangĩra wa ikami. Mweri-rĩ aũmbire ũtuĩke wa kũmenyithanagia mahinda, riũa narĩo nĩrĩmenyaga ithũĩro rĩarĩo. We ũtũmaga kũgĩa nduma gũgagĩtuĩka ũtukũ, rĩrĩa nyamũ ciothe cia mũtitũ ikũngana ikoimĩra. Mĩrũthi ĩrĩa mĩthĩ ĩkarumaga nĩ kwĩrirĩria ndĩa yayo, ĩgagĩtagia irio ciayo harĩ mũrungu. Riũa rĩkĩratha nyamũ igethiĩra, ikayarania imamo-inĩ ciacio. Andũ makoima na nja magathiĩ wĩtungatĩri-inĩ wao, magatinda wĩra-inĩ wao nginya gũtuke. Jehova, nĩ maingĩ atĩa mawĩra marĩa ũrutĩte, o mothe ũmarutĩte na wara. Thĩ nĩ kũiyũra iyũire ũrĩmi waku, rĩu nĩrĩo iria o ũguo rĩnenehete ona rĩkarama. Thĩinĩ wayo kwĩ indo iria ciongoyaga itangĩgereka, nyamũ ikuo nyinyi na nene, nĩkuo marikabu ithiagĩra. Nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Leviathani nĩkuo ĩrĩ, ĩrĩa wombire ĩtũhage kuo. Icio ciothe nowe iroragĩrĩria, nĩguo ũciheage irio ciacio ihinda rĩacio rĩakinya. O kũrĩa wacihe nĩkĩo cioyaga. Ũkumbatũragia guoko ũgakĩhũna wega waku, ningĩ ũkahitha ũthiũ cio igagĩcanjama. Ũcokagĩra mĩheho yacio igakua, igacoka rũkũngũ-inĩ rwacio
gutuma utumaga roho waku nacio igakigea uthio wa thi ugakiwana kahia. Ngai we wa magegania, riri wa Jehova urotura tene na tene. Jehova arokenagira mawira maria arutite, owe ucio uringagia thĩ ritho nayo ĩgathingitha, ahutagia irĩma nacio ikoima ndogo. Ngũtũra nyinagira Jehova hingo ciothe, ĩrĩa yothe ngũtũra ndĩ muoyo. Ngũtũra nyinagira Jehova hingo ciothe, ngũikara ndĩ muoyo. Ngai wakwa rĩ, ndĩmũinagira ngĩmũgocaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩho. Macũrania makwa marogĩa na mũrĩo harĩwe. Niĩ rĩ, nĩ Jehova ndĩrĩkenaga nĩ ũndũ wake. Arĩa ehia maroninwo marindũke gũkũ thĩ, arĩa aganu mage gũcoka kũiguo. Ngoro yakwa no kĩgathe Jehova. Gocai Jehova, gocai Jehova andũ a Ngai, gocai Jehova kĩrĩndĩ kĩa Ngai, gocai Jehova Ngai witũ, gocai Jehova arĩa mwĩkĩirwo maũndũ nĩ Ngai. Mũgocei na nyĩmbo mũthenya wa ũmũthĩ, mũgocei na thaburi mũthenya wa ũmũthĩ. Tumũrai kanua kanyu mũndũ na rita rĩake, agoce Ngai ũyũ nĩ tondũ wa mawĩko make, atũgĩrie Ngai ũyũ nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrĩa arutĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Goca Jehova nĩ mawĩko make, goca Jehova. Ngoro yakwa ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ ndungata yaku Lucy Njoki, ĩtĩkĩra kũgoca Jehova. Goca Jehova ngoro yakwa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Goca Jehova ngoro yakwa, ĩtĩkĩra gũtũgĩria Jehova nĩ tondũ wa riri wake. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, mwene tha na mwene hinya, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte gũkũ kĩgongona kĩa riri. Ũrutĩte wĩra wa magegania Baba, ũkenetie ngoro ĩno. Ũrutĩte wĩra wa magegania mũthamaki mũnene Jehova Ngai. Ũiyũrĩtie kanua gakwa mĩtheko kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengio nĩ thayũ ũrĩa ũrekereirie Baba kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Thengio Ngai nĩ thayũ ũrĩa ũrekereirie nginya nĩ andũ arĩa mwathani wa matu-inĩ metanĩtio na wĩra ũyũ Ngai wa Isiraeli. Ndagũtũgĩria mũno Ngai nĩ tondũ woguo tũikarĩte gũkũ Baba. Jehova Ngai wega waku nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Aba mũthingu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Gũkaga complaints ya ũmwe mwathani, kuga nĩ hĩngĩtwo nĩ ng'ania, nĩ njĩkĩtwo andũ nĩ ng'ania. Ũndũ ũcio nĩ wa gũkenia ngoro yakwa mwathi wakwa. Rĩu nĩ ihoya ũnjokeirie Baba. Ndagũthaithire mwathani rĩrĩa ndokire thĩinĩ wa kĩrĩma Ngai, ngĩkũrĩra ngĩkũhoya Ngai wakwa ũnjigue. Mũthamaki wa Isiraeli, na ti kũhoya njũĩ Baba atĩ nĩguo wĩkĩte ũũ mwathani. Nĩ tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndakũhoire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũrekererie thayũ wa magegania Ngai wakwa Baba witũ Jehova. Ona arĩa tũraikaranagia nao, arĩa tũrarananagia nao mwathani, aba mũthingu Jehova Ngai ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, weheretie tũtutu tuothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũrĩa tũkoragwo rĩrĩa andũ me hamwe mwathani, twakwaragĩrĩria maũndũ ũrĩa marathiĩ ũru Ngai. Weheretie tũtutu mũthamaki, nĩ wĩkĩte maũndũ mega, nĩ wĩkĩte maũndũ ma magegania. Aba mũthingu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ũnyitanĩri ũrĩa ũrekereirie Baba witũ Jehova, gũtirakũrĩkanaga na gũtiramenyekanaga mwathani. Andũ a Naikuru kana andũ a Mombasa kana andũ a 44 kana andũ a Mutaria, gũtirakũrĩkanaga andũ a Njatha-inĩ kana Kawangware Baba, gũtirakũrĩkanaga arata aku mwathani. Ithuothe tũratuĩkĩte kĩndũ kĩmwe Ngai. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, igongona rĩa ũiguano nĩ ũrĩendete, nĩ ũrĩamũkagĩra mũthamaki wa matu-inĩ. Igongona rĩa ũrũmwe nĩ ũrĩendaga. Aba mũthingu maya nĩ mawĩko maku Jehova. Nĩwe wĩkĩte o Mũrungu mwene hinya wothe, nĩwe wĩkĩte o kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũndũ ũcio Ngai ũkaũhe confirmation njega Baba, atĩ mũthamaki wa thamaki Ngai kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, atĩ mũthamaki wa thamaki gũkũ nyũmba-inĩ yaku Baba, gũtigacoka gũkorwo na tũtutu rĩngĩ. Ngai ũndũ ũcio nĩ ũraũkinyirie mũthia, nĩ tondũ wĩ mwega Jehova. Ũraũkinyirie mũthia Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai wa muoyo. Ũrekĩrire gĩkeno thĩinĩ wa ngoro citũ, o mũndũ na rita rĩake Ngai wa Isiraeli. Mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai wa muoyo, ũratũma mũthamaki mwega Baba ũtũmbĩte werũ.
tugakenanagira mundu na uria ungi Ngai wa Isiraeli gutirakorikanaga mwana muthamaki kana mundu munene gutirakorikanaga mwanake kana muthuri gutirakorikanaga mwanake kana mutumia mwathani gutirakorikanaga airetu kana atumia Jehova ithuothe aratutuite kindu kimwe murata waku muthamaki wa thamaki thengio ni tondu wa undu ucio Ngai thengio ni tondu wa undu ucio muthamaki aria maratwaragereria mai ma kunyua Jehova ni waga waku muingi Ngai wa matu-ini twanona shaitani agicera riko muthamaki wega waku ni muingi kigongona kia matu-ini ni tondu riko rirahubitwo ni riri waku riko rirahubitwo ni uthingu waku mwathani Jehova Ngai kigongona kia mucio wa matu-ini undu ucio roturio niwe tene na tene Ngai ithe witu wa matu-ini gutikanage na undu ungi ukurikia gwicokera muthamaki wa Isiraeli ni twakwambararia Ngai wa aria mari muoyo ni twagutia muthamaki wa Isiraeli ni twakwenyeria kigongona kia matu-ini wikite maundu manene Ngai wa muoyo nikio turagutia rucini ruru wikite magegania Ngai wa matu-ini nikio turakwambararia Baba witu Jehova Ngai ni twakwenyihirie tugeguthaitha Ngai wa matu-ini Jehova Ngai uheane netwaki njega muthamaki wa matu-ini ndikae kugia Ngai ithe witu na gutinukanga mwathani gutikage confusion yone mwe Jehova Ngai wa matu-ini uri mwega mwathani tondu guo niguo wikite Ngai ngoro yakwa goca Jehova muthenya wa umuthi ngoro yakwa tugiria Jehova muthenya wa umuthi ngoro yakwa mbararia Jehova muthenya wa umuthi awa muthingu Ngai wa Isiraeli riri waku ni wonekanite na maitho maya mwathani twagutia muno kigongona kia matu-ini twagutia muno kigongona kia riri twakugoca muno muthamaki wa thamaki gutiri ona umwe Baba witu Jehova Ngai uremereirwo ni rugendo muthamaki wa thamaki tutirogotete mundu ona umwe ati ni tondu ithe witu wa matu-ini wakorwo ni hinya Ngai wa Isiraeli ni tondu wa ng'aragu muthamaki wa muoyo awa muthingu Jehova Ngai wa Isiraeli kiria turonaga no hinya waku wa Roho Mutheru ithe witu wa matu-ini ugikiria andu aku hinya Ngai wa Isiraeli ni tondu wa kuri uria urarekereirie Baba ni wega muthamaki wa Isiraeli Jehova Ngai ona ni deliverance iria wikite Ngai wa Isiraeli kuri andu aku kigongona kia matu-ini niwe wirutĩire wĩra mwathani mane mawĩko maku urogocwo rokumia rotũgĩrio Baba mane mawĩko maku mwathani ũyũ nĩ wĩra waku Ngai wakwa ũrĩa ũrutĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũragũtũgĩria nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũgoca nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrakwambararia nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrakwĩnyihĩria awa muthingu ithe witu wa matu-ini kigongona githeru kia mucio wa matu-ini thengio Ngai ni tondu wa oire meciria maitu ukimanyita ukimakindĩrithia harĩ we Jehova gutirarĩ ona umwe muthamaki wa thamaki Ngai riria turaranagĩria kiugo gĩaku Ngai awa muthingu oire meciria Baba tukĩriganĩrwo nĩ marĩa twatigire muthamaki tukĩriganĩrwo nĩ indo iria twatigire mũthĩnjĩri tukĩriganĩrwo kũrĩ kũndũ twaimĩte Ngai turaikarire wĩgĩtia-inĩ waku Baba turaikarire tha-inĩ ciaku hĩndũkĩre wa magegania mwathani hĩndũkĩre wa magegania kĩgongona kĩa matu-inĩ hĩndũkĩre wa magegania kĩgongona kĩhoti hĩndũkĩre wa magegania Mũrungu mwene hinya wothe tondu ithe witu wa matu-inĩ ti kawaida kumagara Ngai ithe witu wa matu-inĩ na gũtigie ũndũ wa gwĩciria mũciĩ kũhana atĩa ti kawaida kigongona kia matu-inĩ ndirĩ ona ũmwe ndĩraiguire Ngai wakwa akĩririkana kũrĩa aimĩte Jehova ithuothe tũrahanĩte ta tũciarĩtwo gũkũ tũrahanĩte ta tũikaraga gũkũ mau nĩ mawĩko maku Mũrungu ũcio nĩ wĩhokeku waku ũcio nĩ ũthingu waku ũcio nĩ ũtheru waku ũcio nĩ ũhoro waku wa ma ũrĩa waragia Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ukaiga Baba kiria wicokanĩrĩirie na kiria ũnganĩtie muthamaki Ngai ũrĩ kĩrutaga ũhoro ũrĩa ũkwenda muthamaki nĩ thengio Ngai wa arĩa marĩ muoyo tondu twĩkĩte maũndũ mega Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo ona arĩa marokaga makĩinũkaga Ngai wa Isiraeli arĩa marutaga wĩra gũkũ Ngai wa matu-inĩ arĩa moyaga mbica na arĩa Baba witũ Jehova
moya mekaga mainaga mwathani ona maoparetaga macini cikigongona muthamaki wa thayo ngagucokeria ngatho ni tondu wao mararutaga wira murito muthamaki wa Israeli wagutinda marugamite muthenya mugima muthamaki wagutinda marugamite utuko mugima Jehova Ngai mathaa maria marainukaga kigongona kia matu-ini baba ni uratumaga Jehova Ngai toro waku maigane wa ndagika iria uramaheaga muthamaki rucini magokira utuko Ngai nigetha maroke nyumba-ini yaku kigongona kia matu-ini mane mawiko maku mwathani one hinya wa mwanya urekereirie muthamaki Ngai ithe witu wa matu-ini baba witu Jehova Ngai wa Israeli ukiheana iheo iria uheanaga baba ndukariganirwo ni wa muthamaki tugucokia ngatho Ngai ithe witu wa matu-ini kweheria minoga yothe muthamaki wa Israeli gutire minoga baba witu mere itu eraigua awa muthingu Jehova Ngai witu wa matu-ini thayo waku ni uhotanite thayo waku ni utuhotaneire thayo waku ni uikaritie nyumba yaku thayo waku ni wa mwanya kigongona kia matu-ini thayo waku ni wa magegania Jehova nituonete ugituikaria Ngai wa Israeli we munene wa nene we mwihokeku muno Ngai tuonete baba witu ugithamaka iguru ria macini muthamaki wa Israeli gutire hindi Ngai ithe witu wa matu-ini Jehova Ngai ona rimwe macini ici muthamaki wa muoyo irarehire Ngai ithe witu wa matu-ini uhoro wa kuhingithania Ngai wikite magegania urogocwo kigongona kia matu-ini ngoro yakwa goca Jehova ngoro yakwa goca Jehova ngoro yakwa goca Jehova ni tondu wa mawiko manene maria arikitie gwika kigongona kia matu-ini kigongona githeru turagucokeria ngatho muno muthamaki wa Israeli ni tondu Ngai ithe witu wa matu-ini Jehova muriithi mwega waciaria itu Ngai aria tuete muthamaki wira murito wigereire ciande ciao matinogete Ngai wa muoyo matinogetio ni ithue baba kuhitahitũkanaga nao Ngai witu ithana ndagika mwathani Ngai wa Israeli matinogetio ni ithue Jehova ni umaigeire murangeri mwega Ngai ni umaigeire ugiteri mwega gutikage undu wa kumarakaria muthamaki igongona riri rithatire njira-ini we wa magegania mwathani we wa magegania Murungu mwene hinya wothe we wa magegania kigongona kia matu-ini Ngai ni umagitirite thengio ni wega waku thengio ni tha ciaku thengio ni hinya waku ugitirite Bishop Rachel muthamaki mwiri wake ukauhumba riri Ngai ukamwika maundu motugani awa muthingu ithe witu wa matu-ini baba witu Jehova ukamuhe mathaa maingi maguikaraga Ngai ithe witu wa matu-ini giikaro-ini giki Ngai wa Israeli utumite tuikaranie nao muthamaki wa riri utumite ithe witu wa matu-ini tutwarane nao Ngai ngoro yakwa goca Jehova ni tondu wa Bishop Rachel mwathani Ngai wakwa ni wikite magegania Ngai wakwa ni wikite wega urwambarara muno iguru ria iguru urotugira muno iguru ria iguru urogocwo muno iguru ria iguru ngoro yakwa goca Jehova iguru ria Bishop John Githire Ngai we mwihokeku mwathani anyitaneirie mawira maingi Ngai baba witu Jehova ukamuhotithia muthamaki gutire undu ona umwe Ngai ithe witu wa Israeli uhitanite muthamaki thengio Ngai wa kirikaniro ni gwika maundu mega baba witu ni thengio tondu ni utumite mwiri wake onogoke thengio kigongona tondu ni utumite Jehova Ngai ona riria ikaranitie na ithue muthamaki akagondu Ngai ithe witu wa kumurakaria nigetha igongona riri rithatire njira-ini we wa magegania mwathani we wa magegania Murungu we wa magegania mwathani ngoro yakwa goca Jehova ngoro yakwa goca Jehova ngoro yakwa goca Jehova thiini wa nyumba yaku Ngai ni ndiragutia muno mwathani ngagucokeria ngatho baba witu Jehova ni tondu watungatiri aria muthamaki wa Israeli maratungataga nyumba-ini yaku muthamaki utungata waku Ngai wakwa ndurari na miaka mwathani Jehova ni kuri maratungataga Ngai ithe witu wa matu-ini magoka makabanga ite magathambia kanitha waku kurari na ngwataniro njega ya Roho Mutheru
gutinagia baba witũ Jehova Ngai na kũringĩrĩrio kwa andũ Mwathani ngwatanĩro ĩno ĩrarĩ ya magegania gocwo no tũgĩre Mwathani mau nĩ mawĩko maku ũcio nĩ wĩra waku ũrĩa ũrutĩte Mũthamaki ndagũtĩĩa mũno baba witũ Jehova ngoro yakwa goca Jehova Mwathani tondũ ona ciana iria ũrarekereirie gũkũ cia ngenge Mũthamaki wa Isiraeli Jehova nĩ ũracinyitĩte Mwathani amũkĩra rũgoco Ngai wa Isiraeli gũtinagĩa na confusion ya ciana Mwathani gũtinagĩa na mĩrimũ ya kũhiũha mwĩrĩ Mwathani ya ciana iria irokaga gũkũ Ngai wa Isiraeli gũtinagĩa na ciana gũthumbũra Ngai wa Isiraeli ũcio nĩ wega waku Mwathani wa matu-inĩ mawĩko maku nĩ ma magegania nĩ ũracihoreretie Ngai thengio Mũthamaki wa matu-inĩ ciana ici ciĩ baba witũ ĩtangĩhĩtĩka Mwathani ya mĩaka 2 mwaka ũmwe mĩaka 3 ciana icio itirĩ mĩhaka no nĩ thengio nĩ tondũ Ngai wa muoyo ũramatuĩte ta twana twa tũkenge tũrĩa tũhoreraga nyondo-inĩ cia nyina amũkĩra rũgoco Mũrungu nĩ tondũ wa ciana ici kĩgongona nĩ twakwambarario ũrekire magegania Mwathani ciana ici Mwathani Jehova Ngai ũracihete thayũ wa mwanya wa matu-inĩ Mũthamaki wa thamaki gũtirakonekanaga mwana wa rũkenge gũtirakonekanaga mũthuri mũkũrũ gũtirakonekanaga mũtumia mũkũrũ gũtirakonekanaga mũtungatĩri gũtirakonekanaga ithe witũ wa matu-inĩ ithuothe ũratũtuĩte atungati a wĩra waku ndagũcokeria ngatho Jehova Ngai tondũ ũrĩa ũtũmĩte Mũthamaki tũkuanĩre mĩrigo mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũgũtũra nĩ twakwambararia mũno kĩgongona kĩa riri nĩ twagũtĩĩa mũno Mũthamaki wa Isiraeli nĩ twakũgoca mũno we Ngai ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru twagũthathaiya mũno we kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa wega waku twakũnenehia mũno Jehova tondũ ũrĩa wĩkĩte Mũthamaki mwega maũndũ ma magegania wĩkĩte maũndũ ma gũtũma ngoro ikene Ngai wa Isiraeli thengio nĩ mĩtheko thengio nĩ mĩtheko thengio nĩ mĩtheko baba tũthomaga Jehova Ngai ũrĩa warahũrĩire Sara mĩtheko no mũthenya wa ũmũthĩ tuonete mĩtheko Ngai wĩkĩrĩte kĩgongona-inĩ ngoro yakwa goca Jehova ngoro yakwa goca Jehova ngoro yakwa goca Jehova ngoro yakwa goca Jehova Jehova rogocwo Jehova roambarario Jehova rotũgĩrio Jehova rothathaiyo thengio Mwathani nĩ kũrĩithia arĩa marainithia Ngai wakwa ũmahete hinya wa mwanya Ngai wa matu-inĩ ndũtũmĩte maremwo nĩ kũinithia we wakũgocwo Mwathani ndũtũmĩte mage hinya Ngai nĩ gũtinda marokie Mwathani ndũtũmĩte magwe Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũthirwo nĩ hinya Ngai we wa magegania Mwathani we wa gũtĩo Ngai wa Isiraeli we wa kwambarario Mũthamaki we wa kũnenehio Ngai wa Isiraeli nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ tũgĩgwĩta Ngai ithe witũ wa matu-inĩ igũrũ rĩa gũcokia ngatho na gũkũgoca Mwathani kũrabatara hinya mũtheru Ngai na nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ hinya ũrĩa ũrekereirie Mwathani kĩwongerere baba igũrũ rĩa igũrũ Mwathani ongerera hinya ũyũ Mwathani tũthiĩ nawe tũtwarane nawe njĩra-inĩ ĩno Mũthamaki wambĩrĩirie tũkwambararia tũkũgoce tũgũtĩe tondũ wĩ mũtheru tondũ wĩ mwĩhokeku tondũ wĩ mũigua-tha kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩgongona kĩa muoyo nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ baba witũ Jehova nĩ tondũ wa Roho waku mũtheru awa mũthingu na rĩu Roho waku mũtheru ũrĩa wĩra-inĩ thengio Ngai tondũ gũtirabatara Mwathani wa matu-inĩ kwĩra ũrekererie tondũ nĩ ũrekereirie amũkĩra rũgoco ruothe Jehova nĩ tondũ wa Roho waku mũtheru Mwathani mũndũ wothe ũrĩ rũgama haha Ngai agĩgũtungatĩra Mũthamaki we wambararie ũtũgĩre Ngai wa Isiraeli ũgĩe igũrũ rĩa ũmwe Mũthamaki wa muoyo wega waku Ngai ũkorwo na ũroguo ũratherema rũgoco rũrũ rũingĩre ngoro-inĩ citũ Mũthamaki Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo
we utugeria ari we mwathani ndakwambararia muno baba ndagutugeria muno mwathani andu aria othe mareroragira mwathani ni njui Ngai ithe witũ watha uria tuhonetie ni umahonetie uria twekeire ni umekeire ambarara muno kigongona kia matu-ini tondu ucio ni wira waku Ngai ni twagutia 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 na ni twakugoca muno ni twakwenyiria Ngai ni thengio ni undu wa riri wa iguru ria wikirite thiini witu riri wa iguru uyurite ngoro yakwa ki haleluya ndina gikeno gikunguira muhonokia riri wa iguru uyurite ngoro yakwa ki haleluya ndina gikeno gikunguira muhonokia riri wa iguru uyurite ngoro yakwa ki haleluya ndina gikeno gikunguira muhonokia tumura kanua gaku riri wa iguru ria wiyurite ngoro yaku ugikunguira muhonokia naguo ni tondu wa riri wa iguru kuiyura thiini wa ngoro yaku kunguira muthamaki wa thamaki kunguira mwene honokio waku mukunguire muno ni tondu wa riri uria ekirite thiini waku thengio muthamaki wa Israeli ni riri uria wikirite thiini wa ngoro yakwa haleluya haleluya ndina gikeno muthamaki wakwa gikunguira riri waku utumite muthamaki wa Israeli maithare makoro mari riri waku wa iguru kigongona kia matu-ini tondu ni wikite magegania niwe ndirakunguira niwe ndirambararia niwe ndiragoca riri wa iguru uyurite ngoro yakwa ki ni gikeno ndinakio mwathani baba witu ngigukunguira we muhonokia wakwa thengio ni kuhonokia thengio ni uhonokio wa matu-ini thengio ni uhonokio wa iguru na ndiragukenerera baba ni kuhonokia weru mwathani ni ndiragukunguira kigongona kia matu-ini ni tondu wa riri wa iguru uyurite thiini wa ngoro yakwa ki ni ndagucokeria ngatho ndakwambararia muno muthamaki kurekereria riri waku rucini watwambaniriria na riri kigongona kia matu-ini twatia ritwa riaku ke tuthi na mbere tukionaga riri waku tukiinirwo nyimbo ni aini mwathani baba tukiheo nyimbo ni aini aku mwathani tukiheo nyimbo ni aini aku Jehova tugukunguire na riri ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega muthuku mwene hinya wothe ni wega muthamaki wa thamaki ni wega kigongona kia matu-ini ni wega ithe witu wa thayu ni wega muthamaki munene twatia ritwa riaku twagoca ritwa riaku twaiga wi munene twaiga wi mutheru twaiga wi mwega twaiga ni uri hotani muthamaki wa thamaki twaiga wi mwega uini-ini wothe Jehova niwe twarekereria reke riri waku uke nyimbo-ini muthamaki reke riri waku uthereme nyimbo-ini ni twagutia twakugoca twakanyiria Jehova we Ngai munene we Ngai
Ngai monene, Jehova we Ngai monene, mawiko maku ni manene. We Ngai monene, we Ngai monene, Jehova we Ngai monene, mawiko maku ni manene. Ona nekio turakwabararira, turakwabararira, nekio turakwabararira, mawiko maku ni manene. Oh Jehova we Ngai monene, we Ngai monene, Jehova we Ngai monene, mawiko maku ni manene. Nekio turaguthathaiya, turaguthathaiya, nekio turaguthathaiya, mawiko maku ni manene. Jehova ukawarie na ithuĩ, ukawarie na ithuĩ, Jehova ukawarie na ithuĩ, mawiko maku ni manene. Jehova niwe twetereire, niwe twetereire, Jehova niwe twetereire, mawiko maku ni manene. Tũgũtia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũtige Ngai ũngĩ. Na nĩkĩo tũragũthathaiya, tũragũthathaiya, na nĩkĩo tũragũthathaiya, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũragũthathaiya, tũragũthathaiya, na nĩkĩo tũragũthathaiya, mawĩko maku nĩ manene. Twambararia moko maitũ kiuga wĩ mũnene Ngai, rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova ũka ũtũcerere, ũka ũtũcerere, Jehova ũka ũtũcerere, mawĩko maku nĩ manene. Oh Jehova ũka ũtũcerere, ũka ũtũcerere, Jehova ũka ũtũcerere, mawĩko maku nĩ manene. Oh Jehova we Ngai mũiguatha, we Ngai mũiguatha, Jehova we Ngai mũiguatha, mawĩko maku nĩ manene. Oh Jehova we Ngai mũtheru, we Ngai mũtheru, Jehova we Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Oh na nĩkĩo tũragũthathaiya, tũragũthathaiya, na nĩkĩo tũragũthathaiya, mawĩko maku nĩ manene. Oh na nĩkĩo tũragũthathaiya, tũragũthathaiya, na nĩkĩo tũragũthathaiya, mawĩko maku nĩ manene. Gũtirĩ na Ngai ũngĩhana sawe igũrũ na thĩ. Oh Jehova
munene Ngai uga nĩ wega Baba nĩ gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩkĩo tũragũthathaiya nĩkĩo tũragũthathaiya mawĩko maku nĩ manene Dirikanaga
Toga nĩ thengio waturutire kũhoya Ngai. Nĩ wega Ngai, wega makĩria, wewe waiyũrirwo nĩ tha, na ndĩũgarũrũka, nĩkĩo ndirikanaga makĩrĩkanĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩkabarĩtwo, nĩkabarĩtwo, nĩkabarĩtwo nĩ a Jesũ. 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 Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina lako kuu Bwana. Heri ni jina la Yesu. Nainua jina lako kuu Bwana. Heri ni jina siku ya leo. Heri jina lako Bwana. Heri ni jina la Yesu. Nĩkabarĩtwo, nĩkabarĩtwo, nĩkabarĩtwo nĩ a Jesũ. Nĩkabarĩtwo, nĩkabarĩtwo,
Tunakuinua Bwana. Wabararite iguru ria iguru, wabararite muno iguru ria iguru Mwathani, nginya neme citũ itingĩhota kuoria ũkaru waku ũrĩa wabararĩte. Awa mũthingu tũragũcokeria ngatho mũno nginya nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ waku, na no tũrĩ na ihoya wongerere wĩtĩkio ũcio mũthamaki. Wawongerera Ngai ithe witũ no kwambara ũrambarara. Nĩ thengio mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twatĩa rĩtwa rĩaku, twakũgoca, twagũkumia, twakũtĩa, twakwĩnyihĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ tondũ nĩ mwega. Ugĩrĩria iriugĩrĩria rĩa gĩkeno tondũ nĩ ekĩte maũndũ mega. Tũgĩria rĩtwa rĩake tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩnenehiai, kũngũiai, ugĩrĩriai na akeni, ugĩrĩriai na rũgoco rũnene, ugĩrĩriai mbere-inĩ ya Jehova, ugĩrĩriai mwĩ harĩa ararutĩra wĩra, ugĩrĩriai mwĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ugĩrĩriai nĩ tondũ wa mawĩko make, ugĩrĩriai nĩ tondũ wa wega wake. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Nĩ gĩkeno kĩingĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Thengio nĩ tweyatha mũthenya wa ũmũthĩ. Riri wa igũrũ nĩguo araruta wĩra. Gũtirĩ ũmũthĩ na kwĩra andũ arĩa me thutha mokoke mbere. Roho wa Mwathani nĩ athanĩte. Riri wa igũrũ nĩ wathanĩte. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ona ndio ingiuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrakenio nĩ Ngai tondũ nĩ ndĩrecũrania na ngeciria na ngĩka ũguo ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ Mwathani. Niĩ njarahũrirwo nĩ Ngai ndaigua njiyũrĩtio mĩtheko tondũ nĩ ngwĩcũranagia Sara hĩndĩ ĩno athekaga rĩ, na githĩ ti mĩtheko yagĩire thĩinĩ wake. Mĩtheko ĩrĩa njiyũririo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ njũkĩrire itekwaria. Mĩmero yarega biũ na yarega. No niĩ njiguire mĩtheko yaiyũra thĩinĩ wakwa. Ndaiga atĩrĩrĩ, Saitani kaĩ ũcereirwo atĩa? Tondũ ũngĩokire mũthenya wa mbere nĩgetha nemwo nĩ gũtũgĩria Ngai, nĩgetha nemwo nĩ kũgoca Ngai, nĩgetha nemwo nĩ kwaria wendo wa Ngai. Niĩ ndaigua mĩtheko. Niĩ mandathekerera Saitani. Ndamũthekerera athingatana na niĩ biũ nginya ona ndoka haha ĩkarega biũ. No ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno rĩ, na githĩ ndiraria no kaigua. Tũtikĩgocei Ngai witũ nĩ mawĩko make. Twambararie Ngai witũ na hĩ na nyĩmbo na thaburi na ngemi. Tuge ngemi mbere-inĩ ya Ngai tondũ nĩ mwega. Nĩ atũtheketie, nĩ atũkenetie. Nyaigana methithi mangĩhutia ũguo njegeke ona no makayũrũke na mĩtheko ĩtarĩ yaiguĩka. Mũndũ wĩ thithi, mũndũ ũrĩa ũtarĩ thithi ti mwegeke na ndarĩ na mĩtheko. Mũndũ wĩ thithi. Nĩ mũraigua kwĩgwekwo kwa Ngai kũhana ũguo. Ngai akangenia mũno nĩ nyũmba yake. Mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ona ndiĩ ũrĩa ndĩraigua mĩtheko ĩiyũrĩte thĩinĩ wakwa. Ngaigua gĩkeno kĩiyũrĩte thĩinĩ, ngaigua riri wa Ngai ũiyũrĩte thĩinĩ wakwa. Ũcio nĩ hinya wa mũndũ.
ithe cio ti hinya wa Ngai. Ngai witũ githĩ ndakĩrĩ mwega. Tũtige kũngũĩrei Ngai witũ, tũtigĩgocei Ngai witũ, tũtigĩkenererei Ngai witũ, tondũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Tũtikenenei Ngai witũ, tondũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Tũgoce Ngai witũ, tondũ nĩ mwega. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Geithio ciake mwera nĩ mĩtheko mũthenya wa ũmũthĩ. Geithio ciake mwera kwĩna gĩkeno nyũmba-inĩ ya Ngai.
mondo omwana mwandata Wamokona igoro wasa Jesu egeithio cionge Wamokona igoro wasa Jesu Wamokona igoro wasa Jesu egeithio cionge Wamokona igoro wasa Jesu Meo yake akamenyerera, tondu mbeo ya Ngai ndio
ngai wakwa Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ndigocaga ngai wakwa Ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. ndina hinya ndĩmũgoce Ndĩna hinya ndĩmũgoce, ndina hinya ndĩmũgoce matukũ makwa mothe mũthuri ndĩmũgoce ndĩ mũthuri ndĩmũgoce, ndĩ mũthuri ndĩmũgoce, matukũ makwa mothe. kanitha-inĩ ndĩmũgoce Kanitha-inĩ ndĩmũgoce, kanitha-inĩ ndĩmũgoce, matukũ makwa mothe. ikũina rũbelo gũtoria mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa hati wa ngai ũrĩa wanakirie akĩnduta kũrĩ thĩna ĩningia kĩero akĩo gĩtuĩka nĩ ũi nĩ andũĩrĩire mwathani Haya. Ũcio nĩwe ngũtũũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ndingĩrĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga aigire nĩwe oriba na ndingĩomaga ngambĩrĩria ona mũico wa gũtũra thĩna nĩ andũĩrĩire mwathani ariũkagia ngoro yakwa rĩrĩa acucĩka nĩkĩo kũigua kwambararia rĩtwa rĩake itheru ndirĩ na kĩigĩtigĩra tondũ ndĩnake Jesũ mũrũthi wa Juda mũtũũria mũthe ĩni nĩ andũĩrĩire mwathani Moritoria wa Daudi nĩ arũkuge
na mai matari mojuge bili bili lai Ai deni mataya ole moya unyedete bili bili lai Ai deni mataya ole moya unyedete twarenanahia muno kĩgongona kĩa matu-inĩ o mũndũ nĩ atumũre kanua gake ekererie mbere-inĩ ya Ngai akĩonania ũgoci wa Ngai ũrĩa aramũgoca mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũhoti wa Ngai ũtũmĩte tũkinye handũ haha. Mwathani nĩ twakwambararia mũno, Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũno, tũragũcokeria ngatho na nyĩmbo cia gũthathaiya, twagũcokeria ngatho na nyĩmbo cia gũkũgoca, na rĩu tũragũcokeria ngatho na ngoro citũ Mwathani tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene na maũndũ ma ũtugi kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twerekereria na kũrĩ we mũrĩithi mwega nĩgetha ũtũrĩithie baba witũ Jehova na ũrĩithie ũrĩa mwerekereru Ngai wega-inĩ waku mũthamaki wa Isiraeli, kiugo-inĩ gĩaku mũthĩnjĩri mũnene, gũthiĩ na mbere-inĩ gwaku Ngai wa muoyo thĩinĩ wa hekarũ yaku Mwathani baba witũ Jehova Ngai ithe witũ, nĩgetha ũtũme tũthiĩ na mbere tũgĩtaũkagĩrwo nĩ ũrareka Mwathani. Nĩ wega kĩgongona kĩa riri, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twaiga ũrĩ mwega Mwathani, we mwega mĩtũrĩre-inĩ itũ. Awa mũthingu nĩ twakũhoya ũgĩtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ baba itũ, reke kĩgune ngoro citũ, reke kĩgune mĩĩrĩ itũ Mwathani Jehova Ngai, tũiyũrĩrĩrwo nĩ wega waku matukũ matarĩ mũthia, na therithia kiugo kĩu na thakame ya Jesu Kristo, kĩrĩa ũkũrekereria na kĩrĩa ũkwenda Mwathani, wendo-inĩ waku Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twacokia ngatho. Hallelujah, hũrĩrai Jesu rũĩ. Amen, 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 amen. Kei tũikare thĩ tũigue kiugo. Mũrĩega, mũrĩ ahonoku, nũ kwenda kũhonoka, nũ ũraigua na mwĩto wa kwenda kũhonoka? Kwĩ nake, ithuothe tũrĩ ahonoku. Ngai amũrathime, onani ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani, nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Ndiũĩ ingiuga atĩa, tondũ wega wa Ngai nĩ ũhotete ngoro yakwa. Arahũrĩire ngoro yakwa mĩtheko, na ndaigua gũtinda ngĩtheka ndĩ mbere-inĩ ya Ngai na mbere-inĩ ya Ngai ciake. Tũtigĩthiei thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 10:73, ibuku rĩa Mika 4 nĩ tũkinyĩte hau. Mũraini wa mbere, no rĩrĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũgakinya atĩrĩ. Ugai, no rĩrĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ kĩrĩma kĩrĩa nyũmba ya Jehova yakĩtwo nĩ gĩgaikara kĩrũmĩtio kĩagarĩrĩte tũcũmbĩrĩ twa irĩma iria ingĩ, na gĩtũgĩrio gũkĩra ithũngũri iria ingĩ, nao andũ a ndũrĩrĩ nĩkuo makomokagĩra. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ kũrĩa kĩrĩma kĩa Jehova kĩrĩkĩtie gwakwo nĩ gĩgatũgĩra gũkĩra irĩma iria ingĩ, ona nĩ gĩkambarara gũkĩra tũcũmbĩrĩ tũrĩa tũngĩ twa irĩma, na nĩkuo ndũrĩrĩ ikomokagĩra. Ndũrĩrĩ iromoka nĩgetha ciũke cione riri, ndũrĩrĩ iromoka nĩgetha ciũke cione ũhoti, ndũrĩrĩ iromoka nĩgetha ciũke cione kuohorwo, ndũrĩrĩ iromoka nĩgetha ciũke cione ũkũri. Atĩ irĩma iria ingĩ ciothe cianagĩa kuo,
kirima kiria giakitwo nyumba-ini ya Ngai ni gigukorwo gikinene gukira irima iria ingi ciothe. Angikorwo nduriri ni ikuma na kou citari cia guku nyumba-ini ya Ngai na ciuke ciomokere kuomoka taigai kuomoka ti mundu umwe ni andu magoka mari aingi kimumutu magoka makomoka pa nyumba-ini ya Ngai ndurire kou ni kuo ikuomokera. Ni itari wa mundu urire ndi guku ri angikorwo ndurire ni kuomoka iromoka ri ni ingikirireria atia gukorwo kirima-ini giki kia nyumba ya giakitwo nyumba-ini ya Jehova tondu gigaikara kirumitio wega. Hindi iria woka kiria wahoya ukaigua undu ucio ni weka ati. Ngukenaga muno ngiciria uhoro wa maandiko thiini wa kiambiriria 1 umuthi twi muthenya wa ki twi muthenya wa mugwanja. Muthenya wa mugwanja ni wira uriku Ngai arutire? Muthenya wa mugwanja Ngai ni kuhuruka huruki. Muthenya wa ira turaiguire ni muthenya uria ombire mundu na omba mundu, koguo ira rirari riri wa Ngai uhoti wa Ngai cirutire umbi wira mundu-ini. Umuthenya ni muthenya wa kuhuruka no gagukoragwo kiriro kuhuruka gukoragwo gike no ria wena kiriro thiini wake Ngai amuhutithie gikeno kiriku tondu ni okire thiini wa nyumba ya Ngai. Kuhuruka kuria Ngai ahurukire na akiamura muthenya uyu na akiwikira thiini wa watho ati muthenya uyu amuragwo na andu mautiage ati tiagai muthenya wa thaba muwamurage mugathiaga nyumba-ini ya Ngai gwika atia. Na nikio tukire nyumba-ini ya Ngai tondu ni kuhuruka. Ngai ni kuhuruka ahurukire na ithuĩ muthenya wa umuthi ni kuhuruka. Na kuhuruka kuria tuhurukitio ni gikeno, agekira mitheko thiini witu, agekira riri thiini witu ati no tuge mbere ĩyo ni turokaga kirima tugoka tugakora urona andu matiraigua thithi magicukanira kirima, urona andu matiraigua thithi makiariria maundu moru kirima, urona andu nginya ona mundu aroka ona guchatira kirima. No muthenya wa umuthi ni witnessite maandiko maya me thiini wa Mika 4 ati kirima kiria no riri matuko ma kurigiriria ni gugakinya atiri kirima kiria nyumba ya Jehova yakitwo ni gigaikara kirumite. Kirima giki giikarite kirumite ihinda riri gutirakuranikaga mwana kana mundu munene. Ngai aratutuite kindu kimwe nginya aria marari micii. Ngai aratutuite kindu kimwe tondu ona aria marari micii ni undu wa mawira matiganite korongoro ciao itirari hamwe na ithuĩ ni kungirarituhire. Ngacokeria Ngai ngatho tondu nginya aria marari micii nginya aria marari guku kirima kia Jehova kiria giakitwo matuko-ini ma kurigiriria tondu harari na matuko ma mbere mane matuko ma guka kurigiriria tondu mbere iho. Koguo mbere nigetha itigwe coke na thutha ri githe hatigiuka ni kurigiriria tondu kiambiriria na ithe tiho mbere na ithe kirima gitia kiambiriirie na githe riu mbere ndigicokete na thutha na githe riu tutikiri kurigiriria-ini tumite mbere-ini tukaingirira kurigiriria-ini. Mwathani agocwo. Mamwacunga tha ici mawira wa ma mwacunga tha ici we wakorwo ni Afilisti hallelujah. Yani mundu aracunga nginya ona kiro macunga tha ici ndaraigua no aigua Afilisti akarawa Afilisti tiega inyuĩ nĩ moaga mũndũ na mĩkanda. Mũrĩ akenu? Ngai nĩ mwega.
Saitani nĩ mũcerere, gũtirĩ ũgũcũnga na mũndũ ehuru. Waigua gũcũnga ũmũthĩ nĩ kũhurũka, no ume harĩa nja ũthikĩrĩrie wĩ hau nja ũhũrwo nĩ karũhuho, tondũ twĩ kĩhurũko-inĩ. Nacio ndũrĩrĩ nyingĩ ithiĩ kuo ikiugaga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ twambate tũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũkinye nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu, nĩguo atũrute ũhoro wa mĩthiĩre yake, na ithuĩ tũcoke gũthiaga na njĩra ciake. Acio nĩo maraiga. Ndũrĩrĩ nĩ twambate tũthiĩ kwa Ngai wa Jakubu, ona matiraiga tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai witũ, maraiga tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu. Koguo ndũrĩrĩ nĩ tondũ wa riri ũrĩa ikuona ũhumbĩtwo kĩrĩma kĩa Ngai na kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kuomoka ikuomoka ciĩrane, ona ti mũndũ e wiki, nĩ kwĩrana marerana nĩ tũthiĩi. Nĩkĩ inyuĩ mũreka gũkũ tũtithiĩi? Ndũrĩrĩ mũkĩomoka mũgĩũka kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Ngai wa Jakubu, mũmenye mũtige ngai cianyu na kũu, mũke mũrongorie Ngai wa Jakubu. Ndũrĩrĩ iguai mũrĩ anyite ũgeni gũkũ kwa Ngai wa Jakubu. Gũkũ gũtirĩ mũhoi wa mĩhianano, koguo mĩhianano yanyu mũmĩtige ona kũu. Mũrĩetĩkĩria na mũrĩahe rũtha, mwera na mũke kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, nyũmba-inĩ ya Ngai wa Jakubu. Iguai mũrĩ anyite ũgeni, no ũhoro wa ngai cia mĩhianano tũtikũnyitanĩra nacio, tũtigwĩtĩkĩrania nacio. Thĩinĩ witũ nĩ gũkararia tũkararĩtie o mũndũ rita rĩake, akaiga tũtikwambararia ngai cia mĩhianano, tũtikũnyitanĩra na hoi mĩhianano na arogi. Ona ngoro mũreciria atĩ tondũ nĩ twaimire gwitũ atĩ rĩu mokĩra mũkaruta nguo mũthiĩ mwĩndĩthĩ, mũthiũrũrũkage nyũmba citũ, atĩ tũgĩcoka gũka nĩ tũrakora atĩ nyũmba citũ ithiũrũrũkĩirio nĩ arogi. Mũrĩ acerere, tondũ ithuĩ nĩ twaingĩririo kĩhurũko-inĩ. Ũmũthĩ nĩ kũhurũka tũrahurũka, tũtungatĩrwo nĩ Ngai witũ atwarĩrie ũrĩa kwenda, nĩgetha tũcoke tũinũke. Ũkore kamũrogi karathiũrũrũka gũkũ kendĩthĩ, ndiũĩ kana nĩ kamũrogi ka mũndũ wanja kana nĩ kamũrogi ka mũndũrũme, o kamũrogi karĩa geciragia atĩ nĩko karathiũrũrũka nyũmba citũ. Icio itingĩthiũrũrũkĩka ona thiũrũrũka maita igana. Wĩ mũcerere, ona thiũrũrũka maita magana maingĩ, wĩ mũcerere, tondũ ithuĩ kĩrĩma kĩa Ngai witũ kĩrigĩrĩrio-inĩ gĩgakorwo kĩrũmĩte wega. Gĩkĩ kĩrũmĩte wega tondũ mũndũ anyitithĩtio kĩndũ gĩake ũguo na moko. Koguo mũndũ eigue harĩa hagĩrĩire, mũndũ aigue ona ngoro kũrĩa tũmĩheho tũgũgũcema tũkwĩre ai, ona tondũ rokire hau ona ndũrĩ ũrekĩrwo. Aca, tũrĩekĩre, ruta wĩra uge tũrĩekĩre, tumũra na kanua gakuge tũrĩekĩre. Niĩ ndĩmwĩkĩre, ndĩmũhingĩrie, ndĩmũnengererie, nĩ ndĩraigua ndĩkuo, tondũ kĩrĩma kĩa Jehova Ngai witũ nĩ kĩrũmie wega. Inda makũrigĩrĩria kĩrĩma kĩrĩa gĩakĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kĩrũmĩtio wega. Gũtirarĩ na mũroranio na kana kũrũmbũyania atĩ kana kwĩra mũndũ thiĩ ũhoe, kana hurũka, kana koma, thiĩ ũkanyue cai, thayũ wa Ngai ũraiyũrĩte thĩinĩ wa kĩrĩma, tondũ kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩrũmie wega. Ngai akumio nĩguo tũrute ũhoro wa mĩthiĩre yake, na ithuĩ tũcoke gũthiaga na njĩra ciake. Nĩgũkorwo Zayuni nĩgũkoima ũtarani, onaguo ũhoro wa Jehova ũtambũke umĩte Jerusalemu. Ũtarani, gũtarwo, kinyagia rĩrĩa twambĩrĩirie, nginya arĩa me mĩciĩ, nginya arĩa me gũkũ, nĩ aigana maiguĩte ũtarani wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere.
ithe tutiuiguite muno tondu utarani wa Ngai we guko Zayuni ona horo wa Jehova utambuke muno tondu Ngai o niwe urerutira wira ihinda-ini riri ria kurigiriria koguo ni wega ukaugaga atiriri tondu hindi tweragwo atiriri kana tukaigua mundu akira tigana uyu athianire ya ruruma uyu athianire ya ruruma kana era ruruma erorete kusimu ona ndarenda kumenya athianire ya ruru uyu athianire ya ruruma ona ndaramenya kana erorete ku no muthenya wa umuthi uhoro wa Jehova ni gutamburuka uratamburuka ithuĩ tũtirĩthianere ya ruruma tũrĩthiaga na ũtarani wa Ngai witũ ũrĩa aratũtwara ũtukũ na mũthenya ũrĩa aratũiguithia ũtukũ na mũthenya tondũ haro wake nĩ ũtambũrũkĩte kwoguo mũndũ eigue ũhoro ũrĩa enyuĩra gũkũ riri ũrĩa awĩgwatĩra gũkũ ũrĩthia ona wakora kĩruruma ũguo kamĩrora ũguo kamĩthekerera ũkaiga rĩu nĩ wagĩũka na niĩ ndikĩreganĩte na ta Zekaria ndikararĩtie atĩ Ngai nĩ egũtũhe mwana ona tũrĩ akũrũ rĩ ona ndĩna mĩaka ĩyo yothe niĩ ndiregete rĩ wakĩndokeria mĩmero gũthiĩ nduĩke ndiraria wandokeria mĩmero umĩte naku githĩ ũcio ti ũrĩa mũru ũgagĩtuonereria kĩ tũrĩ ahote ithuĩ tũtirĩ ahote twĩna hinya wa Ngai twĩna wega wa Ngai twĩna riri wa Ngai tondũ ũguo nĩguo kũrĩ maandĩko magathiĩ mbere makaiga atĩrĩrĩ nake nĩ agatuithania ndũrĩrĩ nyingĩ macira onacio ndũrĩrĩ iria irĩ hinya cia kũndũ kũraya acirũithie hĩndĩ ĩrĩa ndũrĩrĩ cikuomoka tondũ nĩ mekuomoka moke nyũmba-inĩ ya Ngai ũmenye ndũrĩrĩ ici cigĩũka nĩkĩo ũrarehetwo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩkĩo ũrakoretwo wĩ ihoya-inĩ ona ũkĩruta wĩra waku ũkahoyaga ũkaigaga nĩ njũĩ kwĩna mahoya ũgatirĩrĩra Ngai amũrathime mũtũtirĩrĩire na njĩra ya magegania njĩra ya mwanya wĩigue nĩ ũpũrĩte pati ĩrĩa yagĩrĩire rĩu ũmenye ndũrĩrĩ ciomokarĩ we nĩwe ũgũka gũcituithania cira tondũ hĩndĩ ĩrĩa cikuomoka ciũke marĩ aingĩ nĩ ũndũ wa kũgwatĩrio kũrĩa ũgwatĩirio na nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa ũtarani ũrĩa ũiguĩte nĩwe ũrĩmeraga gũkũ mĩhianano tũmĩeheragĩra ũũ tũhoyaga ũũ twĩtagia thakame ya Jesu Kristo ndũrĩrĩ nĩwe ũgũcituithania cira ũcituithania na ngai iria citũrĩte irongoretie kwoguo ũmenye ũtuĩtwo mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa muomoko ũrĩa ũkuomokwo andũ a Ngai nĩ tũkũrekereria wĩra wa Ngai ũgwe nyonia ina moko nĩgetha rĩrĩa ngona handũ hagwĩte ngamenya no warekereria nĩ tũkũrekereria ndũrĩrĩ cioka rĩ nĩ tũgũcinyita ũgeni nĩ tũrĩciheaga ũtarani wa Ngai witũ nĩ tũgũcituithania macira tũhotithĩtio nĩ Ngai tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai kwĩna ũtarani na ũhoro wa Jehova nĩ ũtambũrũkĩte gũtirĩ mũndũ ũtananyitithio ũndũ wake ithe tũtirerirwo hwaĩ nĩ Archbishop ũhoro wa ũhiũhu wa mwĩrĩ nĩ wathi kwoguo na ũhiũhu wa mwĩrĩ wa cemarĩ ũrĩa wĩraga nĩ mũthiru we nĩwe tũratuirwo ahonanie ithuothe igithe tiguo ona ndagĩka-inĩ ĩno nginya ithaa rĩrĩ na githĩ ona to mũrakĩhoerwo na mĩmero yakwa ĩkĩhone biũ tiga hau ĩrakĩaria tarĩ kũng'ong'ora ng'ong'ora na niĩ ndiretigĩra tondũ ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ndĩna riri wa Ngai ndĩna thayũ wa Ngai ndĩna ũhoti wa Ngai tondũ Ngai nĩ oranjarĩria akĩnjĩra atĩ ũhoro wa Jehova
ugakorwo tamburukite kai ugugitamburuka yukindige ithe horo cio ndugutamburuka unginyirire na nie ndamburukirio ri ungi tuiguage ati turathie twiyendeire gutari na kuringaniririo tuikare na ngoro o iyo tuikare na roho o ucio atumia maharanagira ikombe atumia maharanagira migate makaiga aya ri maria matuninira kutirari uguo ino njera ri agitwari ni mwiyendero mundu arakomagira Ngai wake waigua ni gukoma thi ugakoma ni undu wa Ngai waku riri wa Jehova ahuba andu uhoreri wa magegania itari ndawona ona korwo no njage kindu kiranyiteka uguo ri no njage undu wa gucokeria Ngai ngatho tondu mau ni maundu ma gutuma ndure ngocaga Ngai tene na tene tondu mau ni mawikoma eni nacio icoke gutura hiu ciacio cia njora ituike hiu cia mirau hiu cia njora ri tariu aria twanona Mathai makoragwo meohete makoha mekira macuka mao macoka magekira mucibi haha uguo makohereria ruhiu rwa njora rukaigwo uguo haha na gitumi kiria gitumaga andu acio makorwo mena ruhiu rwa njora makoragwo naruo tondu wira wao ni wa kureithia na ungimarora muno ni mekiraga iratu iria nyamuga iria cia reithi tondu ni mathiaga kundu kunene muno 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 koguo matiharukagia iratu ta ici tuharukagia tondu maharukia mithiire iria marathie nayo ni maguru ni mekurugika ni urugari riu mekiraga iratu cia reithi taigai-ini tugwikira iratu cia reithi iratu ici tibataraga ati wambe urute tumaguru hanini tugie riera iratu icio ndurathecwo ni muigua na wina riera maguru-ini maku riu riria mathie kundu kunene ri tondu ni mathiaga magakorwo mathamanagia na nyeki o ria irathie ruhiu ruru niguo mathiaga magacomora o mburi-ini ici marareithia gwakinyirira ri no mahuta makanyita o ruhiu ruu magathinja magacaria mwaki kou makaruga kana makahihia makaria maria Mathai ni mariaga ona mburi imwe no irio ni andu atatu kana irio ni andu eri tondu ni maramenya ningi kuria ningi megucoka guthie makeigira kimeru kiu kia nyama koguo cio niguo bata wa ruhiu no muthenya wa umuthi turerwo uhoro wa ruhiu rwa njora turutue rwa guceha miti kana turutue rwa ki murau ri na githe ti kinyamu kiria kirimaga murau ri urimaga mugunda haha tarora ikihuruka-ini kiria Ngai atuingiririe twerwo hiu cia njora utue murau ta thaa teno mundu ni oe ruhiu na utue murau wa kuhukuria wa kurima tondu gutire na ihinda ria gwika atia turaheirwo mandiko hindi ingi ni wa our archbishop turerwo uria Elisha ni Elisha kana ni Elijah ni Elisha kana ni Elijah hindi iria erire aigire ni gukura mbura ni Elisha kana ni Elijah ni Elisha kana ni Elijah ni Elisha kana ni Elijah ni Elijah kana ni Elisha ni Elisha ni Elisha ehotorire mwihotoro agitengera agikira nginya mbarathi na tukirwo ihenya riu tondu tweragwo ni ta kuoywo irwo guo na iguru akiagarario o haria nginya haria kihingo-ini getagwo kihingo gia ki twari toro hindi iyo
hiũ cia njora citue ihiũ cia mũraũ. Ũndũ ũrĩa ũrakũgiragia tene ũhote gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire, werũ o rĩmwe nĩ ta kũgarũrũka o rĩmwe ũtue rũhiũ rũu rwa mũraũ. Rũhiũ rũu wĩna ruo tondũ nĩ ũraririkana maandĩko Jesu Kristo akĩrĩkia kwĩra arutwo ake atĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ eke atĩa? Merirwo meke merirwo meke atĩa? Merirwo mendie kabuti magũre rũhiũ. Nĩ mamerirwo magũre. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ na ena kabuti rĩ, akũranie kabuti na rũ. Haha na warerwo akũranie rũhiũ rwa njora ũrũtue rwa kũrĩma. Ĩ nĩ ũrona haha atĩ rũhiũ rũgĩtuĩka nĩguo rũrathi kũhũkũria. Nĩ maũndũ marĩa ũronaga matingĩhoteteka rĩ, o rĩmwe ũgarũrũke o rĩmwe na maũndũ mau manjie kũhoteteka nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa Ngai ũrĩa ũhetwo. Atĩ ihiũ cianyu cia njora citue ihiũ cia mĩraũ. Ũndũ ũrĩa ũronaga nĩ ũrakũgĩtĩra hinya, garũrũka o rĩmwe ũtue rũhiũ rũu rwa mũraũ wanjie kũhũkũria mũgũnda ũyũ wa Ngai. Uge ndigũtũrĩrĩra ũndũ-inĩ ũyũ tondũ ta rĩu reke njuge for example, ke njuge ta rĩu ũguo nĩ ndakwĩrwo nĩ mami kana nĩ ndakwĩrwo nĩ mwana, to maũndũ macio manangora. No ũndũ ũcio ũkangiaga ũgekora, na nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga ti kwenda, ũgekoraga no ũramũririkana, ũkaririkana wona kaũndũ kahĩtana, ũkaririkana wona kaũndũ kahĩtana, ũkaririkana. No rĩrĩ ona ndirikane mĩaka ĩthire 10 ũguo gwaikarire nĩ gwaikarire. Ngai atũteithie gwĩtĩkĩra atĩ ũguo gwaikarire nĩ gwaikarire, tondũ tũgwĩciria, wĩcirie mami, wĩcirie mwana, wĩcirie mũthuri, wĩcirie mũtumia, na athire nĩ athire, na ũndũ ũrĩa ũgũka ma nĩ atĩ we nĩwe ũkamũkora. Tondũ githĩ tũtirĩ haha andũ aingĩ tũkwĩrĩirwo nĩ aciari, ona twarwara na twathiĩ thibitarĩ rĩ, tumagĩrĩrio kũ? Tumagĩrĩrio kũgĩa na depression, tũkarwara ũgakua, tũkamakora kaburi-inĩ tondũ matirĩ tũkora. Ciana iria tũngĩrerire, ũndũ ũrĩa tũngĩtirĩrĩire, nao tũkamatiga thĩna-inĩ nĩ tondũ wa gwĩka atĩa? Wa gwĩciria. Koguo rũhiũ rũrũ rwa njora rĩ, ndũrũtue o rĩmwe na uge nĩ ndarekia maũndũ maya, nĩ ndarekia maũndũ maya, reke ndiganĩrwo nĩ rũhiũ, tondũ kiugo kĩa njatha rũhiũ rũu ndĩrũtue rwamũra, nyambie gwĩciria kuma haha rĩ, tondũ mami witũ nĩ ahurũka rĩ, na kwĩna ciana atiga rĩ, kuma haha rĩ nĩ kũrĩ na mami ũngĩ, tondũ maandĩko thĩinĩ wa Luka na Mariko nĩ maraiga atĩ nĩ ngamũhe a mami erũ, nĩ ngamũhe a baba erũ, nĩ ngamũhe a athuri erũ, nĩ ngamũhe a atumia erũ. Ũriganĩrwo nĩ rũhiũ rũrũ wanjia gwĩciria a mami aya erũ me thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ, a mami ega a Ngai rĩ, ngwaranĩria na watĩa, ngũtwarana na watĩa nĩgetha tũhote kũrera ciana ici ikinyĩrĩre wega-inĩ wa Ngai, ciana ici nacio ikũre ikĩnyonaga niĩ, tondũ rĩu mami witũ nĩ ehera, tondũ rĩu baba witũ nĩ ehera,
tondu ri muthuri wakwa ni ehera ruhiu ruru rwa njora ri ngurutua atia ruhiu rwa murau nigetha hote guthie na mbere na muturire uria Ngai ahete tondu o nyumba-ini iyo ya Ngai ri tondu Ngai ni onana ni oiri ni angorwo ndikinyitie miaka ĩrĩa yagĩrĩire ya kwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa atumia a ndigwa ri kana rĩa kwandĩkwo athuri nĩ a ndigwa ri no ndirĩ ndaigua ũhoro wa athuri a ndigwa matiririkanagwo mũno no gĩkeno kĩrĩa kĩrangenia thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ona rĩrĩa twarĩ na mahoya ma First Friday kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩraririkana nginya maũndũ marĩa mandĩke ha tondu kwĩna amami ega matarĩ a gũteca ciana rĩ kwĩna baba ega matarĩ a gũteca ciana rĩ na marĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai na marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ rũhiũ rũrũ rwa njora rĩ ngũrũgarũra atĩa nĩgetha rũtuĩke rwa mũraũ mĩtũrĩre ya ciana ici ĩthiĩ na mbere mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere ngũrũgarũra atĩa nĩ kuga atĩ tũraria ĩyo yuma ngereka kwoguo githĩ mũndũ tiwe ũĩ maũndũ make marĩa aiguaga nĩ makuĩte na ndangĩhota kũriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio na ndangĩhota gũthiĩ na mbere ũrerwo rũhiũ rwa njora ũrũtue rũhiũ rwa kũrĩma haha ti tafadhali angorwo nĩ ũrenda gũikara wega njĩra-inĩ ya Ngai haha ti tafadhali ndũrerwo atĩ thiĩ ũgacarie mũturi wa indo oke aconge rũhiũ rũu ambe atinie haha rwĩ njora acoke arũigananie wega na grinder nĩgetha rũtige gũkorwo rwĩ rũnore mbarĩ cierĩ ũrerwo rũhiũ rũu ũrũtue we mwenyewe we nĩwe wĩna kĩhonia gĩaku we ndũkamake nĩ andũ ũrĩa megũgũthekerera ndũkamake nĩ ũrĩa andũ mekuga ndũkamake nĩ ũrĩa gũgũikara tondu we nĩwe wĩna kĩhonia gĩaku we nĩwe wĩna kĩhonia kĩa ngoro yaku we mwenyewe ona ũngĩkorwo wĩna thĩna ũragũtindĩkĩte nginya kona-inĩ ngũka ngwarĩrie ciugo njega ngũka ngũhorerie ona warĩrio nĩ arata ona andũ aitũ arĩa matwendete mũno no matingĩeheria na matingĩnina thĩna ũcio no rĩrĩa ũrĩoya moko maku na igũrũ ũcarende uge kinyanagia na hau nĩ ndarega rũhiũ rũrũ rwa njora ngwĩka ũrĩa kiugo kĩanjĩra ngũrũtua rũhiũ rwa mũraũ nyambie kũrĩma mũgũnda ũyũ wa Ngai ndĩũhukũrie ndute tũthangari tuothe tũria tuothe ũkorwo wĩ mũgũnda mwega mũgũnda mũharĩrĩrie hande kĩndũ kĩrĩa ngũhanda ihinda rĩrĩ werũ wambĩrĩrie nĩigana meharĩrĩirie kwambĩrĩria werũ yani kwerũhĩrio maũndũ nĩigana merirĩirie Ngai arotũma kĩambĩrĩria kĩerũ kĩgĩe na inyuĩ ndamũthaitha tu mũndũ ndakae gwĩtĩkĩra thĩna ũrĩa ararĩ naguo ira ũmũgie haha nĩho tũreragwo hakinyaga handũ rĩu ũkauga ciaigana nĩ ciaigana haha rĩu nĩho hakinyaga ũkauga rĩu ona mĩtwe mĩnoru rĩ nĩ mamĩtigi ona mĩnoru ũguo nĩ mathire makĩmĩtigania tondũ nĩ hakinya ihinda rĩ na ũguo noroguo na ithuĩ ũndũ ũrĩa ũratũgĩtĩire hinya ira tuge ciaigana nĩ ciaigana na ndigũikara o rĩngĩ ndigũikarania na ũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ kiugo kĩa Ngai gĩathanĩra kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai atĩ rũhiũ rwa njora rũtuĩke rũhiũ rwa mũraũ nyambie kũrĩma mũgũnda ũyũ nĩgetha hote ndũrĩrĩ ikĩomoka gũcinyita ũgeni he maandĩko me thĩinĩ wa rwĩmbo rwa Sulaimani twathomire moigaga andũ aya Jerusalemu nĩ ndamwĩhĩtithia ũguo noroguo mũthenya wa ũmũthĩ maroho maitũ nĩ mehĩtithio nĩ Ngai maroho maitũ nĩ mehĩtithio nĩ Roho Mũtheru atĩ tũtigũcokerera ndoro ĩrĩa tũrarĩ nayo atĩ tũtigũcokerera moritũ marĩa tũrarĩ namo mũndũ akinyaga handũ tondũ haha na ta mũthenya wa ũmũthĩ kũngĩkinya ihinda
Ohero nĩ indo ciaku ciothe. Indo icio mwaki ũkaga ũgacina. Ndũtaraga kana kwĩ mbĩa irakũrĩagĩra nguo kũu. Ndũtaraga kana kwĩ ngũngũni iragũthũgũnaga ũtukũ. Ndũtaraga kana kwĩ rwagĩ rũrakũrĩaga ũtukũ. Ndũtaraga kana kwĩna nyamũ ithiaga nyũmba igũrũ ũtukũ ũguo nyau. Mwaki ũcio ona ndũtaraga kana wĩna taito cigana. Ndũtaraga kana wĩna tiga ũguo. Ndũtaraga kana nginya Biblia yaku wĩ mũhunjia kũndũ kũu. Ũkaga ũkagambia cikahĩgathira. Ciathira-rĩ, mũndũ ũcio mũtũrĩre ũkinyaga hau. Njĩrai gũthiaga atĩa? Mũtũrĩre wambagĩrĩria mwerũ. Njũgũna akaigua atĩrĩrĩ, Pastor Lucy nĩ aherwo na kũraga gũtuĩka ũguo nĩ kwaria tũraria. Mĩaki ndĩkuona hema citũ. Mwaki ndĩkuona macukuru ma ciana citũ. Mĩaki ndĩkuona ona kĩndũ ona kĩmwe gitũ. Nĩ ngerekano. Njũgũna akaiga atĩrĩrĩ, woi pastor nĩ arahĩrĩirwo. Niĩ ndikwenda kũmenya kana kũu nĩ gũkoragwo na ciana anake kana nĩ gũkoragwo na irĩ. Kĩrĩa kĩ hakuhĩ na githĩ kĩrĩa kĩ hakuhĩ nakĩo ithe ti mũbuto agũkĩgucia. Agucia kamũbuto karĩa gake kega mũno kana gacati. Agucie tũkuo twega mũno tũrĩa agũrĩire Ivoni wake. Agatunyita agatũrehe. Arehe-rĩ, nake ũrĩa ũngĩ akaigua nĩ arahĩrĩirwo. Reke njoe gathaburia. Akanyita gathaburia kare. O mũndũ agathiĩ ahutĩtio. Ta ũrĩa hĩndĩ ya Ayubu gwekirwo. Atĩ o mũndũ athire na gatuĩku kabe. Kũrĩ ũgũkwĩra ĩhĩ. Tondũ ndihota gũkinya na hau onogo ndĩna tũthani ingĩkũhe-rĩ. Reke ngũikĩrie ciringi 5 thimũ-inĩ. Nĩgetha ũthiĩ ũkagũ. Ugakora nyũmba ya ihũra. Wakĩrwo ongorora arĩ kandoro gakĩrwo ka mbaũ. Mũtũrĩre ũgacenjia. Ongorora arĩ wa gathaburia kamwe. Ugakora watugia thaburia 10. Atĩ ona mũndũ ũngĩ angĩũka nĩ ũkũmũgaĩ. Mwaki ũkaga nginya ngũngũni icio ciathira-rĩ, kanyũmba karĩa gwakĩrwo no gacikĩrĩ kuo. Itirathirire. Nginya mbĩa iria ikũrĩagĩra nguo githĩ citirathirire. Mwaki ũcio githĩ nduoka warambia kila kitu. Naguo mwaki wa Ngai-rĩ, ndũgĩũke weherie kila kitu kĩrĩa kĩragũthĩnagia. Ũtigane na maũndũ mau. Angorwo nĩ mwĩrĩ ũragũthĩnagia, ndũtigane na mwĩrĩ ũcio na mũrimũ ũcio. Ndwĩra Ngai thondekera mwĩrĩ. Wambĩrĩrie mũtũrĩre ũngĩ, ũgĩe mwĩrĩ ũngĩ mwerũ. Na nĩ mũĩ kiugo kĩa Ngai gĩtikoragwo gĩgĩa tũhũ. Tũinire tũiga atĩ Ngai nyongerera wĩtĩ. Ndirĩ na nganja Mwathani nĩ ũhete wĩtĩkio. No ndĩrĩ ona ihoya ũnyongerere wĩtĩ. Na githĩ wĩtĩkio wagĩũka maũndũ mega matikuonekana. Hĩndĩ ĩrĩa tũgacemania ũnjĩre kana ũke ũnjĩre pastor uimanie reke ngwĩre. Wanjie gũcokera thĩna ũrĩa ũrarĩ mbere. Ngeka atĩa? Ngeka atĩa? Njĩrai ũrĩa ngeka. No ngamenya we wĩ mũremi. Na aremi othe-rĩ, na tikuga ndĩraiga tũtikwaranĩria nĩ tũkwaranĩria. Tondũ ithuothe mĩrutĩre ya ũhoro-rĩ nĩ ĩrĩ ũtiga. Ũrĩa ũraigua no ndĩ ũrĩa ndĩrai. No nĩ ngamenya mũndũ ũyũ rũhiũ rwake no rwa njora. Na rĩu twĩera-inĩ ya rũhiũ rwa mũraũ. Nĩ ngamenya mũndũ ndarĩ arehera ha. Ndarĩ arehera haha. Ngai ndagĩtũteithie kwehera hau. Nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai ndatũteithie. Mwathani nĩ ndahoya
ndĩ mbere-inĩ yaku ũndeithie kwehera ũndũ-inĩ ũrĩa ndĩrarĩ harĩ guo ira. Nĩ ndetĩkĩra kiugo gĩaku kĩndutĩre wĩra, rũhiũ rwa njora ndĩrũtue rũhiũ rwa mũraũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya, onamo matimũ macio matuĩke hiũ cia gũceha mĩtĩ. Itanjĩrai atĩrĩrĩ, mũkĩmenya ona Ngai witũ onake nĩ akĩrĩ rũgero, tondũ rĩrĩ rĩu itimũ rĩ ũira wa marĩ Mwathani, itimũ rĩgũceha mũtĩ atĩ itimũ Mwathani na rĩtirĩ na rĩkorwo iga rũhiũ rwa njora rũgacehe mũtĩ. Itimũ Mwathani rĩgũceha mĩtĩ atĩa Mwathani? Rĩgũceha atĩa? Mũtindeithie. Andũ a Ngai mũtindeithie. Itimũ rĩgũceha atĩa? Werwo ũtue itimũ rĩu rĩkĩ rĩa gũceha mũtĩ. Koguo itimũ rĩrĩ ti rĩa gũikia, na tũthuri tũrĩa twaganu tũkoya itimũ, tondũ magĩcaragia matimũ maya, tũkoya itimũ tũgathiĩ atĩ tondũ Irũngũ nĩ mũrika wakwa, Irũngũ nĩ athire gũcaria indo agĩcoka gũkarakora gathuri nĩ gathecereirie itimũ gwakwa nja. Rĩu Irũngũ wa gwakwa gakĩhũndũka agathiĩ nake kũrĩa gũgĩcaria gwa kũrara. Ũrothi kũrara kwa mbũri Irũngũ, nĩ thĩna waku. Tũthuri twaganu twathiaga tũgathecereria matimũ, na ũmũthĩ ũguo noguo kũrĩ. Tũthuri tũrĩa twaganu tũthiaga mũgathiĩ kĩrabu na mũrata guo mũnyanya guo, mũgagĩthiĩ ũgatiga wamũgũrĩra kĩnyama, ũkaiga harĩa hanoru mũno, na wekĩre waru irebe rĩmwe, wekĩre thibinaji ikũnia rĩmwe, wekĩre no matie tũnyanya, ũruge wega, ũgatiga wahingarithia gathuri ũgakagũrĩra njohi gakanyua, gathuri kaganu ũgateng'era okwamũka ũcio ũgathi kwagana. Kũu nĩkuo kũhanda itimũ. Gũkũ nĩ kũrĩ tũthuri twaganu gathuri karĩa kanagana gũkũ moko igũrũ tũkaiguithie ihoya rĩa tomba. Gathuri karĩa kaganu gũkũ guoko igũrũ gũtirĩ gũkũ nĩ kwa andũ ahonoku. Gathuri kau karoya itimũ gagathiĩ na nĩguo Irũngũ atinda Kware na mahiga akĩenja Kware, agũthĩtwo magũrũ, aroria ndĩthi kũhurũka rĩ, agĩcoka gũkora itimũ rĩhandirwo. Oi, mũrũ wa ithe witũ, ũgũthi gũkoma kũ? Ũgũthi kũrara kũ ndugu? Ndugu ũgũkoma kũ? Tũthuri twaganu. Itimũ rĩu rĩhana ũguo, tondũ itimũ nĩ ta cuma githĩ tiguo ya raundi, no haha mbere rĩ nĩ njonge, ũndũ atĩ warĩtheca nĩrĩkwĩnyitĩrĩra. Atĩ itimũ rĩrĩ rĩtue ikĩ, nĩ wona maũndũ marĩa manene wonaga ta matangĩhoteteka, wonaga ta matangĩkinya, werwo ũndũ ũcio ũtue wa gũceha mĩtĩ, ũkũranie ũndũ ũcio na gũceha mĩtĩ ya Ngai, gũceha mĩthabibũ ya Ngai nĩgetha ĩciare wega. Ũige ũndũ ũcio thĩ, ũige na thutha, ũtue wa gũceha mĩtĩ, ũtungatĩre Ngai, tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩũkaga kĩhana mũgogo gĩkagiria tũtungatĩre Ngai.
gikagiria ona tuigue wendo wa Ngai tondu rathio ukiririkanaga oi Ngai thina uria ngoro no tari na thina uria ngoro no tari na thina uria ngoro ithuothe twina thina uria ngoro ona tondu pastor ucio uratwira thina uria ngoro thina ucio ni ume ngoro utungatire Ngai maundu maria matahotetekaga ni mundu Ngai ni amahota tuingire kihuruko-ini kia Ngai twina thayo na twina riri naigana mamenya itimo niki orirai Jesu witu rohi tondu ni mwega gutire rorere rugacoka gucomorera ruria rungi ruhiu rwa njora ona kana icoke kwigithia bara ringi onari kwoguo ni tondu uria tuingiritio kihuruko-ini kia Ngai gutire mundu ugacoka kurora uria ungimanyira gutire mundu ugacoka guka kwita mundu amwire karo nona haha tamaka ona tondu ugaga ng'ani ekaga kana gutire kwambia umuthi gutire mundu gucoka gucomorera mundu uria ungi ruhiu tondu uguo niguo kiugo kia Ngai kiraiga ona kana mundu eigithie bara anjie kuga no ni kuri andu meigithagia bara magathugunda bara makanjia kuga atiriri riu ona tondu agukihunjagia ri riu muiguire kihunjio kiu takiuma na maguru bara ugathondekirwo bara mundu ucio no ngoro ndarakwira bara thugundirwo ugicoka kuma uthie uratunganwo nawe ni bara ni uruthugundirwo gutire mundu ugacoka guthugundira uria ungi bara ithuothe tukuruta wira wa Ngai uria wagiriire tondu ni turaheirwo hinya na turaheo wathani ati wona ndoka ndakorera ni kuoya oroya kimurigo ni tondu uria tutari mundu uracomorera mundu uria ungi bara tugakuanira murigo ucio tukawoya ugathenga tugathie na mbere tugakuanira mirigo thina uria wakorerera mundu tugakuanira mirigo tondu uguo niguo kiugo kia Ngai gitwathite aya no riri mundu wacio arikaraga egangarite o gitina-ini kia muthabibu wake ona gitina-ini kia mukuyu wake na gutigie mundu wa kumakania ni undu kanua ka Jehova munene wa ita koiga uguo kau ni kanua ka Jehova munene wa ita koiga o mundu arikiraga muthabibu-ini wake muti-ini wake akaiga haleluya akaiga ni ndakugoca mwathani akeriagira matunda ma muoyo agaikaraga mukuyu-ini wake tariu ri kwi hindi ungikora mundu ni kuhoya arahoya no robacade ni ugaikia ritho kona rora he undu aranjikire ukihoya ukanjia kuga Ngai mwathani ni ndaguthaitha Ngai umuikirie mwaki ndaguthaitha Ngai umuhure ni rona we nyumba-ini ya Ngai gutire na mwega ngaro urahoya mahoya ma matuhu tondu mau ni matuhu na ithuĩ gũkũ turona arikĩrire nĩ mũrĩ muona Samueli arikĩrĩte ũguo taigai kũrikĩra mũrĩ muona Samueli arikĩrĩte arikĩire roho ekũharũrũkĩte ona kumarĩra tuokire kanitha tukire tuona roho ta ũcio roho kũharũrũkĩte na mũharũrũko mũnene na hĩndĩ ĩyo rĩ arahoya tu agĩikĩria mũndũ bara wĩ thĩinĩ wa kanitha ati andu acio mũndũ agaikara mũthabibu-inĩ wake egangarĩte no gwĩtuĩra itunda na kũrĩa we wona karatathi kagwa hau tiga kuga atĩ ngũkĩra nyonwo ngĩoya karatathi njĩrwo atĩa we wona ũndũ ũrĩa ũrahĩtana ukureka tu uhitane ngwirwo atia na nie ndikire mwamure ngwirwo atia na ndire mwamure
wathi nona ugakinya handu ugakora nduri na mwegangaro no kwambia muthenya wa umuthi tugie na mwegangaro wa magegania wathi wakora kindu kihitanite nduoe ndutue itunda riu ndutware dustbin ukiuga mwathani agocwo ndwike wega Ngai akurathime na tokorwo kiundu kiria wi hari kio kiagite gukinyanira ni tondu tu wakuoya wakuoya karatathi kau ugaikie dustbin-ini tutikuanire mirigo mundu na mundu uri ungi nigetha wega wa Ngai ri ukorwo wi hamwe na ithui athuri a kigongona gia Theophilus athuri Ngai endete athuri a magegania tokira imunji kiagu haleluya athuri a mwanya magegania hurirai athuri a Theophilus athuri ahonoku athuri ega athuri aya ni tondu uria mundu egukorwo aikarite muthabibu-ini wake hindi ria gwakinyirira ni hindi ya kigoco kana riria roho wa Ngai wagwa na njira ya magegania athuri ato ni athuri meiguite na ni arumeki na ni njambaki matireterera kwirwo ati we niwe aca urore tondu andu anja ni meneanaga kwi Ngai muno koguo meneana ni mekoraga ni manjirie kubunja iti wabunja giti ugukirehe kiu ni kimwe giguka ki maita 10 uria kubunja giti ngagwetia 10 na ngiuga uguo koguo ni roho wa Ngai agatwarurukira tweigue no guku ni kwega gutire andu mabunjaga iti guku ni kwega ni kwa andu a Ngai no mahinda maria kwakinyirira ni kigoco ni gwathie uria gwathie na tondu muri andu magegania ikaragai muhinguritie maitho nigetha haria muona hagithuka tondu tari uguo korwo kanitha-ini wa Petro kanitha-ini uria wari kuo korwo ni mahingite maitho andu aria mahenirie Ngai ni mahenanirie na gicunji Anania riria agwire ri korwo tiari na anake mahinguritie maitho ri kiba kiu kingiaikarire oha no tondu kwari andu meiguite ri athuri a Ngai a magegania ega ri maikara magithiururukaga uguo makiacaga makiroraga uria kurathie uria muona ni orwo ni hinya mukamuiga wega mukamunyita ni kuri angi manginyitwo tondu nduriri twaigua ni iroka cianjie kuhura andu makofi no we wakuiriria waiga haleluya akaigua kagukirwo guku kumekunjwo agatiga kuhura na makofi ikorwo ikarire hau anjie nawe kwineana athuri a magegania nitukuruta wira mwega wa Ngai nitugutuika acega akuroraga guikagia maitho mugunda uyu uria urathi na mbere ni kuri mundu ugatengemana ni moko iguru twahitira mbere-ini ya Ngai Ngai ni amwike wega na muiyurie hinya muri a magegania ikarai thi nitugweterera ati kugia na wamurani haha twirwo na we riu ni ndagutuaca uikarage haria murango-ini nawe uikarage haha ukamenyaga uria kurathie nitugweterera uguo ithe mundu ndari mugunda-ini wake agangarite mwigangaro ni mwigangaro wegangara na igithiriri wa nyumba ya Jehova ndurionekanaga no ngokaiga riu ndeka ngwirwo atia bishop angingora kuga atia pastor kuga atia o mundu ena mwiganga arute wira wa Ngai haria hekite atia
haria hagĩrĩire. Ndĩronaga ona ta hĩndĩ ĩyo nongo nĩ ũhoro wa cai, nginya arũme nĩ maroyaga cai magatũcabaga tondũ nĩ mwĩganga na mũndũ akaigua mwega. Ithe itiguo mũthabibũ nyũmba-inĩ ya Ngai mũndũ akorwo ena mwĩgangaro. Tondũ rĩrĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe marũmagĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai ciao rĩ, na ithuĩ tũrĩrũmagĩrĩra kĩrĩra kĩa Jehova Ngai witũ tene na tene. Tũrĩrũmagĩrĩra kĩrĩra kĩa Jehova Ngai witũ tene na te. Ithe tũtirĩ kĩrĩra kĩrĩa tũraheo o mũthenya, ũtaaro ũrĩa tũraheo o mũthenya ũcio nĩguo tũrĩrũmagĩrĩra tene na te. Kwoguo tũtikũrũmĩrĩra ũmũthĩ, nĩ tene na te. Ningĩ ha ũhoro wa mũthenya ũcio rĩ, Jehova oigĩte ũũ, nĩ kũngania ngongania arĩa megũthua, ona njokereria arĩa maharaganĩtio, ona arĩa nyaririthĩtie, nao acio megũthua ndĩmatue matigari magũcoka gũtuĩka rũrĩrĩ. We ũthuĩte, we mũnyarire, we ũkiraga tu ũkonaga atĩ hena ũndũ ũrahĩtana ma no ndũngĩka ndũkorio. We ũrathuaga, we ũnyarirĩtwo nĩ gũtũra ũkomereirie kĩheo. Tũrerirwo iheo nĩ cia mwanya na nĩ cia magegania. Ona rĩrĩa ũroya kĩhato ũhate nyũmba ya Ngai, ũriganĩrwo nĩ thuti yaku kana nguo ciaku ũrĩa njega, ũkaigua nĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. We ũnyarirĩtwo, Ngai witũ agũtua rũrĩrĩ kũrĩ. Tũtungatĩre Ngai witũ mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũtũrĩte. Ndoraga ongorwo nĩ ta thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus, mahinda marĩa okire thĩinĩ wa kanitha, niĩ ngonaga nĩ ndĩrona hau nĩ harabatara na ti mũndũ ũnjĩrire. Nĩ gwagĩkinyire handũ ngĩtuĩka nĩ ndetwo pastor. Rĩu niĩ ndoire magũrũ ngĩthiĩ ngĩra baba witũ na mami witũ tondũ nĩ ndatuĩka ũguo nyũmba-inĩ yaku rĩ, kĩhe mawaitha na ũhe wĩra ũrĩa ndĩruta. Rĩu tigũgĩtia katiba nĩgetha ũmenyage ũmũthĩ ngũrũmĩrĩra watho namba cigana. Katiba karĩa ndaheirwo nĩ kamagegania. Nderirwo atĩrĩrĩ, ithuĩ no mehia tũthũire. Ndĩrĩkaga atĩa? Ithuĩ no mehia tũthũire. Mehia no mo tũtendanaga na niĩ ndierirwo ũrĩa ndĩrĩkaga, na nĩ ndaheo githĩ ti thaithe Ngai ahe Roho Mũtheru harĩa ndona ngeka. Ona ndirĩ nderwo Ruce thaa ici ũkĩra we microphone, ona ndirĩ nderwo Ruce nĩwe wĩna gĩthomo, ona ndirĩ nderwo atĩa. Ithuĩ no mehia tũthũi. Angĩkorwo mũhunjia wanyu ndarĩerwo rĩ, we wetereirwo nĩwe aca harĩa, wetereirwo wĩrwo nĩ warĩ thiaga gũteithia andũ riko, wetereire wĩrwo nĩ warĩ ũkaga ngwatanĩro, wetereirwo wĩrwo nĩ warĩ kagona. Nĩ tuona ũrĩa kanitha wa Ngai ũhana. Mũndũ eganga no ti ũkĩgangare rĩu ningĩ atĩ ũgũthage andũ arĩa angĩ mateke ũkĩhĩtũka. Nĩ kwĩgangara na mũtarata, tondũ mũndũ o mũndũ nĩgetha ndakanaige atĩrĩrĩ, niĩ ona ndirĩ wĩra ndĩ ndaheo. Andũ maimaga na kũu magoka makamũrwo. Ndambĩrĩirie kanitha ũrĩa wambirie, andũ maraimire na kũu maroka maramũrwo. Niĩ ndigĩtwo ro haha, wetereire wakwa mũre. Ndwĩgangare mũthabibũ-inĩ waku, ũrute wĩra wa baba, wĩra wa kwagĩrĩra. Ndũrute andũ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai witũ arakũhotithia. Ndũinithie, ndũtige gũikara harĩa ugage atĩ ona praise and worship team ĩyo rĩ, ona ndĩũĩ kũina.
Ndainera Ngai atakire mundu urainira. Nduongerera murumo arutithie kiheo giaku wira. Eno waga kurutithia kiheo giaku wira. Nduri kindu urona. Ugutura utirithaga uu ta ngari hindi ya ndoro. Aria turenda kutiritha ta ngari hindi ya ndoro handu hamwe moko iguru. Moko iguru. Kwena we urenda. Gutire mundu urenda gutiritha ta ndoro. Kwoguo ungikanaria uge nduri mwe wira. Na ni waigua na matu maku. Ni kwigangara muti-ini waku wa muthabibu. Ugetwira itunda. Ukaria. Wigangarite. Wira wa Ngai urekereirio mundu wothe. Turite tuiyuritwo ni roho wa Ngai. Anake acio makirikia guthika. Mundu ucio gwitwo Anania ri. Mutumia wake nake agikatia. Agioka akiurio, agicokia, agiwatengemana. Ni murona bata wa gukorwo na thuri nyumba-ini ya Ngai. Ni murona bata wa gukorwo na anake mena hinya nyumba-ini ya Ngai. Ni wira toriku. Ta ni magieterere ati merwo atiriri. Umuthi twina kiamuro. Kahura niwe aca. Umuthi twina kiamuro. Onesimus Kariuki. Niwe uriroraga twana turia turarangaranga guku. Umuthi ni twagia na kiamuro. Kama ni wori thiriginyukaga na guku kurora kana kwecia na kana andu mehithite ku prayer cero-ini. Umuthi kwina kiamuro. Ni tugweterera oguo. No waigua ni amurwo. No waigua ni asetwo free. Arute wira wa Ngai. Wira wa Ngai uthaka. Ni wira wa Ngai uthakare. Tondu riri ndurire cikuomorwo wira wa ma. Na ithuĩ tukire oguo tuge tondu guku ni Theophila guthiaga ukahora. Guku ri wanjia gwitua ri ukuguthwo. Guku ni Theophila. Ndurire ikuomoka. Na wewe muguku. Rwimbo rwa Theophila ni uruwi. Urekage mathukie maundu wiroreire. Manjia kurehe ngio macingerie haria murango-ini. Na wina hinya na uhoti wa kugiririria ngio icio. Nigetha kigongona kia Ngai ri giture nari. Mutikihurire ruhi mwe mbere-ini ya Ngai. Tondu ni twaigua ni tukuruta wira wa Ngai. Tukuruta wira wa Ngai. Twehoera tukahoera aria angi. Waigua ni uraturwo ni igego. Tiga kwamba kwiyenda. Uga Mwathani ndaguthaitha. Mundu uria uraturwo ni igego. Muririkane harurukia roho waku. Reke Ngai ahone. No kimuhonia ndukariganirwo ni nie. Ugwetereirwo urutithie muraika wa kuhonania we. Ugekora igego rikirire. Iwanjia kuga ona ndiguthi kanitha riturire. Ona ndikohoya ona Ngai ni oe igego ni riratura ndikoho. Ugakomereria muraika wa honania. Mwathani ndaguthaitha. Honia uraturwo ni igego. Muririkane tu. Honia aria mahindi maregenyukire. Muiguire tha o haria ari. Na ndukariganirwo ni nie Mwathani. Ai ugakora ukugeragia gukira uguo mahindi ni maregire gwitira ri. Aya ukiriki uguo kona. Aya kamahindi magurukaga. Na niguo kuhurite thimu nginya ukahurira ndagitari. Ndagitari riu nie ndenda unjira kana wikuo. Ngombore ngari ndehe mahindi ni matuikire. Ni turekwa wega ni Ngai. Githe turathi tukionaga. Na wacio meguthua ndi matue matigari ma gucoka gutuika ruriri. Ona aria mateirwo magikio kundu kuraya ri ndi matue ruriri rwe hinya. Nake Jehova niwe uri mathamakagira. Aikarite kirima-ini gia Zayuni gwata hindi iyo nginya tene na tene. Jehova niwe uri mathamakagira.
aikarĩte itũũra rĩa Zayuni. Kiugo kĩa Ngai gĩatwarĩria nĩ Jehova ũrĩkaga atĩa? Ũrĩthamakaga. Na tondũ nĩ Jehova ũrĩthamakaga rĩ, ithe tũtiaiguĩra wega. Tũkĩre na igũrũ, tũcokerie Ngai witũ ngatho, tũkaribisha Pastor Daniel kuma Mombasa, oke atũtware mbere-inĩ ya Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩgetha mĩtũrĩre itũ yagĩrĩre mbere-inĩ ya Ngai. Karibu sana Pastor Daniel. Amen, amen, hallelujah. Twarĩkia kũhunjĩrio na twero tũkũruta wĩra. Hallelujah. Amen. Na igana mekũruta wĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Yes, thank you Jesus. Ndĩrenda tũthiĩ mbere ya Ngai, twĩre Ngai nĩ tũkũmũrutĩra wĩra. Hallelujah. Amen. Ũheane ngoro yaku kũrĩ Ngai na wĩre Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩndoka harĩ we na nĩndoka nĩgetha kũrutĩre wĩra. Hallelujah. Ndikũtuĩka mũndũ wa gũtindĩkwo, no nĩ ngũkĩra na ndũgame na magũrũ makwa na ndutĩre Ngai wakwa wĩra. Hallelujah. Hĩndĩ ngũthomaga thĩinĩ wa Danieli 3 wanjĩria ũgĩthiĩ ũguo kwanjĩria ĩmwe ĩkaria ũhoro wa andũ atatũ, anake atatũ, Shadrach, Meshach na Abednego. Hallelujah. Na Biblia ĩrauga mũthamaki ũyũ egwĩtwo Nebukadneza. Mũthamaki ũyũ agĩthondeka Ngai na akiuga nĩrĩtuĩkaga ya kũinamĩrĩrwo. Hallelujah. Atĩ andũ maigua migambo nyĩmbo ciainwo cia kuhoya mihianano magathi makainamĩrĩra. Hallelujah. No andũ atatũ makiuga ithuĩ tutirainamĩrĩra mihianano. Hallelujah. Na kũrabatara andũ ta acio thĩinĩ wa Kenya arĩa mekuga anathamaki mauga kwĩna LGBT. Hallelujah. Ithuĩ twarũgama na twacenjia gũtigũthiĩ ũguo. Hallelujah. Kũrabatara andũ mekũrũgama na manĩrĩre kũrĩa thĩinĩ wa taũni na mauge nĩ twarega na nĩ twahinga mĩrango yothe ya hoi wa mĩhianano na ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme. Hallelujah. Ngai ndarabatara iguoya, Ngai arabatara andũ mena ũrũme. Praise the Lord. Andũ mekũrũgama na hinya na kuma ũmũthĩ ithuĩ nĩ twamũkĩra ũrũme. Hallelujah. Tondũ nĩ tũgũtungatĩra Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. So angĩkorwo wĩyaca rĩu ndũgũikara harĩa wĩkũnjĩte, nĩ ũgũkĩra ũrũgame harĩa ũguo wanjie gũbanga andũ. Hallelujah. Angĩkorwo wĩ mũini ndũgũikara hau, no nĩ ũkũrũgama gaba wagage maiki haha. Hallelujah. Ũrũgage ũguo. Praise the Lord. Na nĩ ũndũ nĩ wamũkĩra ũrũme. Hallelujah. Koguo ndagĩka ĩmwe rĩrĩa tũthiĩ mbere ya Ngai twĩre Ngai kuma ũmũthĩ ithuĩ twĩ njeci ya Mwathani na nĩ tũkũruta wĩra, tũtikũhinyĩrĩrio, no nginya tũkũrũgama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩtego yothe ana mĩnyororo yothe ĩrĩa twanoho nĩ ngoma nĩgetha tũtigatungatĩre Ngai yothe nĩ twamĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thiĩ mbere ya Ngai ndagĩka ĩmwe. In the name of Jesus Christ our Father, O God the King of Glory, nĩ tuoka mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twarĩkia kũhunjĩrio O God the King of Glory na twero O God my Father nĩ tũgũgũtungatĩra na nĩ tũkũruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. O Jehova Father, nĩ twamũkĩra ũrũme na tũtikũhinyĩrĩrio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũgũkũrutĩra wĩra O God the King of Glory, tuongerere wĩtĩkio na tũhengere hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ramaganda rabaganda jeri makarabagandia remakujalarararabaganda. In the name of Jesus, katika jina la Yesu nitafanyia Mungu kazi, nitaufanyia kazi katika jina la Yesu. Gweta ũrĩa ũrĩkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ĩra Ngai nĩ ũrĩmwĩkagĩra ũno
oh gweta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh my Father, my God, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuga Jesu Kristo nĩ tũrĩkũrutagĩra wĩra. Oh God, the King of Glory, nĩ tũkũrũgama mataũni-inĩ na tugĩrĩrie we nĩwe Jesu, na tugĩrĩrie we nĩwe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkũrũgama, oh God, the King of Glory, thĩinĩ wa thamaki Jehovah Father, na twanĩrĩre na tuge Jesu atĩ we nĩwe ũrathamaka, we nĩwe wĩ igũrũ wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Sharia makandare mama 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 mara mara baraba jili magandare magandare mama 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 jala bagandare mama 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 mama. Thank you Jesus, thank you Jesus. Fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Itafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Itafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Akinita, itaitika, akinita, itaitika, akinita, itaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Haleluya. Thĩinĩ wa mahoya nĩngwenda ndĩthiĩ na Biblia ya Gĩkũyũ tũthome thĩinĩ wa Atũmwo 1 mũhari wenana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hingũrĩra. Haleluya. Tũrũgamĩte ũguo tũtigaikare thĩ. Haleluya. Atũmwo 1 mũhari wenana. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ: na nĩ mũrĩheo hinya Roho Mũtheru arĩkia gũkinya igũrũ rĩanyu, na mũtuĩka aira akwa o Jerusalemu na Judea guothe na Samaria ona kinya ituri ciothe cia thĩ. Na arĩkia kuga maũndũ macio o mamũcũthĩrĩirie akĩambatio igũrũ na itu rĩkĩmũiyũkia matige kũmuona rĩngĩ. Haleluya. Amen. Jesu akĩambata, icio nĩcio ciugo cia mũico augire, na nĩtũĩ atarĩ mũndũ angĩehera haha thĩno. Ciugo cia mũico ci bata mũno. Haleluya. To ciugo icio cia mũico aurĩkia kuga nĩcio cina hinya. Haleluya. Na Jesu rĩrĩa ambataga nĩ aririe ciugo cia mũico na akiuga ũũ: na nĩ mũkamũkĩra hinya Roho wa Ngai arĩkia gũka igũrũ rĩanyu. Haleluya. Na mũthenya wa ũmũthĩ Roho wa Ngai nĩ arĩkĩtie gũka igũrũ ritũ. Haleluya. Amen. Tondũ rĩrĩa twahonokire nĩ twamũkire Roho Mũtheru. Haleluya. Rĩrĩa warĩkirie kumbũra na ũkiuga Jesu nĩ Mwathani, ũkĩhoithio ihoya rĩa toba, mũthenya ũcio noguo wamũkiririe Roho Mũtheru. Haleluya. Ũrĩa twĩkaga nĩ tũtikorwo tũkĩmenya atĩ nĩ twamũkĩrire Roho, tũtikorwo tũkĩmenya atĩ nĩ twamũkĩrire kĩrĩa tũbataraga nĩ kwĩĩtĩkia na kũmenya Roho wa Ngai thĩinĩ wakwa. Haleluya. Koguo nĩ tũgũthiĩ rĩngĩ ndagĩka ĩmwe thĩinĩ wa mahoya. Na ĩra Ngai, nĩ ndarĩkia kũmenya Roho wa Ngai thĩinĩ wakwa. Haleluya. Na nĩ ngũruta wĩra ũrĩa Ngai augĩte. Nĩ ngũthiĩ Somalia, nĩ ngũthiĩ America, nĩ ngũthiĩ Asia, nĩ ngũthiĩ Australia, ana thĩ ciothe
na mĩena yothe yuma rũhuho nĩ ngũthi kũu na njuge Jesu nĩ mwathani. Amen. Hallelujah. Gũtiramakania atĩ matiũĩ Ngai. Hallelujah. Kana mahoya ng'ombe, kana mahoyaga ndũĩ, kana kuga na Jesu ndagwetagwo. Hallelujah. No ni nĩ ngũthiĩ, anamenda kũhũra na mahiga ta Stefano, gaba mahũre. No nĩ ngũrũgama na Jesu wakwa na njuge Jesu nĩ mwathani. Hallelujah. Amen. Ana president witũ Ruto akiuga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gũtirĩ thomagwo Bible, atĩ kanitha cihingwo. Hallelujah. Amen. Anauga atĩ nĩ kũrĩ inamagĩrĩrwo mĩhianano, ithuĩ twauga tũtikamĩinamĩrĩra. Amen. Hallelujah. Amen. Menda gũtũita matũi. Hallelujah. Ana menda gũtũtheca matũthe. Praise the Lord. Tondũ anatumwo no moragirwo, othe nĩ moragirwo. Hallelujah. Nĩ ũndũ wa kũhunjia rĩtwa rĩa Ngai. Koguo ithuĩ tũtirĩ na guoya, na tũtihetwo roho wa guoya, no tũhetwo roho wa Ngai ũrĩa ũtũteithagia tũgeta na igũrũ na tũgeta Ngai. Praise the Lord. Tondũ twĩ na ithe witũ. Hallelujah. Tũheo worship ĩmwe na tũthiĩ mbere ya Ngai. Era Ngai, roho wa Ngai e igũrũ rĩakwa, roho wa Ngai harũrũkĩra, ũnjihũrie na hinya mwerũ, tondũ nĩ ugĩte tũkamũkĩra hinya rĩrĩa roho wa Ngai agoka igũrũ ritũ. Ĩra Ngai rĩu akũhengere hinya, ũkiuma nja ũgĩthiĩ kũhunjia rĩtwa rĩa Jesu, atĩ nĩ ũgũkorwo na hinya, nĩ ũkwambaria rĩtwa rĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhe worship ĩmwe. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh, nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Huduma yako, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Kwa kazi ulionipa, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Katika wokovu wangu, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Katika maisha yangu, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba yetu, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Ninapofanya kazi yako, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba yetu, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Licha ya vita zote, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Era Ngai, wamũkĩrĩte hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩre nĩ ũrĩmũhunjagia, mwĩre akũhengere hinya rĩu, mwĩre akũharũrũkĩrie Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. We love you, Jesus. Twiga ni hotaga maundu mothe tondu wi Ngai titherũ kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe twĩrirwo ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara endie kabuti agũre twarĩrio na kiugo nĩ Pastor Daniel na Pastor Lucy igũrũ rĩa kũiyũrio na roho waku mũtheru nĩgetha tũthirwo nĩ guoya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciothe inyitĩrĩire wĩra ũyũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wothe ũrutĩkĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũtungata ũyũ nĩ waku wĩgocithie naguo andũ aya nĩ aku mambararie no maririkane no matũgĩrie na njĩra ciothe merirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru njũĩ wĩ Ngai ũtangĩcenjia na wĩ Ngai ũtangĩgarũrũka wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai wathanaga gũgathĩkwo wĩ Ngai ũthikagĩrĩrio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo tũragũthikĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ũrĩa ũrenda twĩke nĩguo tũgwĩka
njĩra iria ũrenda tũgere nĩcio tũkũgera. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku kĩũmbe. Ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Church. No mũrie etagwo atĩa? No imĩte kũ? Akwĩra etagwo atĩa? Ta mũrie kana nĩ mũgeni. Bwana asifiwe sana. Nĩ akwĩra nĩ mũgeni? Inyuothe mũrĩa gũkũ nĩguo mũrenda gũthondeka? Nĩ werwo nĩ mũndũ niĩ ndĩ mũgeni. Ũcio wakwĩra nĩ mũgeni, mwĩre oke haha. Mũndũ ũyũ nĩ mũgeni nĩ oke haha. Bwana asifiwe sana. Ageni arĩa matũcereire nĩ moke haha. Ndũĩ mwetagĩrĩra program na nĩ cenjagia rĩmwe. Mũgeni o wothe, mũgeni ũtarĩ watũcerera kana ũkĩte na ndarĩ atũkuhĩrĩria nĩ oke haha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Toria mũndũ ũcio nawe ndĩrona totararia ma. Mwĩre taria ma, ũnjĩre atĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ ũkũĩ. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ mũgeni ũmũnyite ũmũreheha. Mwathani arogocwo. Ageni ti athiru, nĩ maretigĩra matikaheo kĩhunjio. Haleluya. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Matuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, matuĩkĩte ũteithio mũnene wĩra-inĩ waku. Aingĩ ao ona marĩ ageni kĩgongona-inĩ gĩkĩ manatũnyitĩrĩra na njĩra ya mahoya na njĩra ya indo ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa matũcereire, ona arĩa metigĩra me guoko-inĩ gwaku, ona aya moimĩra me guoko-inĩ gwaku, othe nĩ andũ aku nĩgetha magũteithie na makũgocithie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai ageni aitũ marathimwo nĩ Ngai. Ageni aitũ marathimwo nĩ Ngai na Ngai ameke maũndũ mega. Mambararĩriei moko mũmere rathimwo-i nĩ Ngai na mũtũrĩre Ngai na mũcerage maingĩ. Mwathani arogocwo na mũmere nĩ tũmwendete. Tera ũcio mũriganĩtie kwĩgathũra. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩgathũraga akoima nyũmba-inĩ ya ithe akoiga niĩ nĩ ndegathũra na ndathiĩ gwĩturanĩra na andũ arĩa rathime. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndegathũra. Mwathani arogocwo. Na ndathiĩ gwĩturanĩra na andũ arĩa hoi Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndegathũra na ndathiĩ gwĩturanĩra na andũ arĩa othe marorete Jerusalemu. Maandĩko moigaga mũrũgamĩtie ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 11, na rĩrĩ anene a andũ magĩgĩtũũra Jerusalemu, nao andũ arĩa angĩ magĩcuka mĩtĩ. Tera ũcio mũriganĩtie gũcuka mĩtĩ. Nĩguo matware mũndũ ũmwe thĩinĩ wa andũ 10 agatũũre Jerusalemu, itũũra rĩrĩa rĩamũre, itũũra rĩrĩa itheru, itũũra rĩrĩa rĩrĩ hinya, itũũra rĩrĩa rĩrĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Nao andũ arĩa angĩ 9 thĩinĩ wa acio 10 magatũũre matũũra marĩa mangĩ. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie matũũra mothe nĩ ma Ngai.
Bwana asifiwe sana. Nao andũ acio makĩrathima ndĩ kamũra-inĩ ga kerĩ thĩinĩ wa Nehemia 11. Nao andũ acio makĩrathima andũ othe arĩa megathũrire o ene atĩ magatũũre Jerusalemu na ũndũ wa kwĩyendera na ngoro ciao. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio mũriganĩtie wĩ gũkũ na ũndũ wa kwĩyendera na ngoro yaku. Noguo wĩgathũrire twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tondũ wĩgathũrire wetigithũkania na waganu, wetigithũkania na nduma, na no wĩgathũrire wetigithũkania na gĩkuũ. Nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ niĩ ndĩgathũrire harĩa ndĩgathũrire nĩgetha njerekere Jerusalemu ngone hinya na ũnene wa Ngai. We wĩgathũrire harĩa wĩgathũrire ũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha wone hinya wa Ngai. Nĩ kũrĩ megathũrire igongona-inĩ itũrĩte ciohete andũ meciria, no wegathũra kĩgongona-inĩ kĩu woiga nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũgĩra kĩrathimo kĩrĩa ndũraga ndĩriragĩria. Na tondũ nĩ ndĩgathũrire mũtego-inĩ ũyũ, na tondũ nĩ ndĩgathũrire mũtego-inĩ ũyũ, na nĩ ndĩrutĩte mũtego-inĩ ũyũ, Ngai ũrĩa ngwĩka ũnyume thutha, Ngai ũrĩa nguga ũnyume thutha, wĩra ũrĩa ngũruta Ngai ũrathime na ũndongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndathikĩrĩria nĩ ndĩraigua nĩ kwĩgathũra ndĩgathũrire, no njũkire nyũmba-inĩ ya Ngai ngĩtaranĩrio na mũndũ ũmwe mũrathime, ngĩtaranĩrio na andũ aya kenda megathũrire nĩgetha othe mambate Jerusalemu, no mathiaga gwĩkĩra ũira wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Nehemia. Mathiaga gwĩkĩra ũira atĩ ti itherũ rũthingo nĩ rũrĩku. Mathiaga gwĩkĩra ũira atĩ ti itherũ Ngai wa Nehemia nĩ Ngai. Mathiaga gwĩkĩra ũira atĩ tũburi twa maithe tũtikuoneka njaga rĩngĩ. Mathiaga gwĩkĩra ũira atĩ nĩ kũrĩ na igongona itigarĩte iragoca Ngai wa Isiraeli. Mathiaga gwĩkĩra ũira atĩ nĩ kũrĩ na andũ metigithũkanĩtie na ihingo cia arũme kwa arũme. Mathiaga gwĩkĩra ũira atĩ nĩ kũrĩ na andũ matekũinamĩrĩra mĩhianano. Ona thĩ ĩno ya rũra tũkĩte gwĩkĩra ũira Ngai, nĩ kwĩgathũra twĩgathũrĩte gatagatĩ-inĩ ga ikundi nene, gatagatĩ-inĩ ga ikundi nyingĩ, tũgatua matua mega na marũmu, tũkegathũra gatagatĩ-inĩ ka andũ, tũkoiga ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ kwĩgathũra twĩgathũrire na tuoiga ithuĩ tũtikũinamĩrĩra Ngai iria ciendaga ngumo, tũkũinamĩrĩra Ngai witũ. Jerusalemu yothe ĩgĩtũngana makiuga nĩ megũthurana mũndũ ũmwe tu na mamũrathime nĩgetha athiĩ Jerusalemu. No acio angĩ kenda makĩigua thuti, makĩigua nao nĩ merirĩria. Ugai na hinya, makĩigua nao nĩ merirĩria kwambata Jerusalemu harĩa hathuranagĩrwo, makĩgathũra, makiuma ho, makiuga ona ithuĩ nĩ tũkwambata, ona ithuĩ nĩ tũgũthiĩ Jerusalemu tũthiĩ tũgekĩra ũira
atĩ rũthingo nĩ rũrĩku kũrĩ andũ manathinĩkania wĩra ũyũ wa Ngai mageciria rũthingo nĩ rwamomoka, no Ngai nĩ arahũrĩte andũ arĩa megathũrĩte ikundi-inĩ nĩgetha moke mone wĩra wa Ngai ndũthiraga, nĩgetha moke mone wĩra wa Ngai nĩ ũtũraga. Wĩra ũyũ ndũĩthira, wĩra ũyũ ndũĩhuka, tondũ ndwambĩrĩirio nĩ mwĩrĩ na thakame, wambĩrĩirio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nehemia ahoya rũtha heo rwa gũthiĩ gwaka rũthingo. Mũthamaki ũyũ wetagwo Aritasasita ndaiguire thĩna kũrekereria Jeremia, no kĩrĩndĩ nĩ kĩaiguire thĩna gĩacokanĩrĩra gĩkiuga ithuĩ nĩ tondũ wa ũira tũgũthura mũndũ ũmwe tu na tũmũrathime na tũmũhoere, no kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩothe gĩkĩigua gĩkĩmenya nĩ kwĩgathũra tũkwĩgathũra. Ithuothe twambate Jerusalemu tũgekĩra ũira. Ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnduta gĩkundi-inĩ kĩrĩa gĩũkagĩrĩra wĩra waku. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndigithũkania na arĩa marathugunda ũrĩa anake mekũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, marĩa ainie nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, ona marĩa ahunjia me gatũ me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ngai nĩ thengio nĩ kũngathũra, ona niĩ nĩ ndĩrutĩte ikundi-inĩ ici, na nĩkĩo ndĩranĩrĩra ngoiga Jesũ nĩ Mwathani. Ndĩ Jerusalemu ya mũthenya wa ũmũthĩ ngiuga nĩ njĩkĩrĩte ũira atĩ nĩ kũrĩ na wĩra Ngai araruta. Nĩ ndĩyoneire na maitho makwa atĩ kũrĩ na ũndũ Ngai areka. Nĩ ndĩiguire na matũ makwa atĩ rũthingo nĩ rũgwakĩka na nĩ rũkũrĩka. Tobia akĩendaga, Sanibalati akĩendaga, Arabu makĩendaga, na matekwenda, nĩ gũkũgĩa ũira atĩ nĩ kũrĩ na ũmwe gwĩtwo Nehemia ũkũrĩkia rũthingo. Na niĩ nĩ niĩ Nehemia ũrĩa ũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ ndutĩre Ngai wakwa wĩra. Anĩrĩra na uge Jesũ nĩ Mwathani, anĩrĩra na hinya uge Jesũ nĩ Mwathani. Andũ arĩa matũrire Jerusalemu uga na hinya, na nĩ mũratondoira. Andũ arĩa matũrire Jerusalemu na andũ arĩa angĩ othe magĩcuka mĩtĩ, na andũ arĩa angĩ othe magĩcuka mĩtĩ makiuga nĩ tũkwenda kũmenya no kwambata kũrĩa Jerusalemu, kũrĩa Jerusalemu. Uga niĩ nĩ niĩ ngwambata, niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ kwanĩrĩra na kuga nĩ nyonete hinya wa Ngai, nĩ njohoretwo niĩ, nĩ nyumĩte cioho-inĩ cia mĩthemba yothe, ona thĩ ĩno yothe yagarũrũka Jehova, niĩ ndiĩgarũrũka Ngai, niĩ ndiĩgarũrũka Ngai, niĩ ndiĩgarũrũka Ngai. Ngũtũũra ndungatĩte Ngai ũrĩa we. Makiuga matware mũndũ ũmwe thĩinĩ wao na mamũrathime, na mamũrathime. Mathurĩtwo marĩ andũ 10, makiuga mathure mũndũ ũmwe no atũmagwo Jerusalemu nĩgetha agekĩre ũira kana Nehemia nĩ arutĩte wĩra. We nĩwe mũndũ ũcio ũmwe, we nĩwe andũ acio 9
Mũndũ gũthurwo na kwamũrwo na kũrathimwo nĩ athiaga na kĩrathimo. Ona mũndũ wa kwĩgathũra gatagatĩ-inĩ ka andũ akoiga niĩ nĩ ndehera ndundu-inĩ icio iria irathugundĩra Jehova ũru, iria irathugundĩra kĩgongona kĩa Ngai ũru, iria irarĩrĩra ndungata cia Ngai mũthenya na ũtukũ. Nĩ ndegathũra, uga nĩ ndegathũra, nĩ ndegathũra, uga nĩ ndeyohora, uga nĩ ndegathũra, uga na hinya nĩ ndegathũra. Ona niĩ no ngũthiĩ, ona niĩ no ngũkinya Jerusalemu na ndũroima harĩa ũrĩ. Ona niĩ no ngũthiĩ na no ngũkinya Jerusalemu, ona niĩ no ngũthiĩ. Nĩ ndegathũra, nĩ ndegathũra, nĩ ndegathũra, na no ngũthiĩ na no ngũgĩa na ũira atĩ Jesũ nĩ Mwathani. No ngwanĩrĩra njuge nĩ ndeyonera na maitho makwa atĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai. Nĩ ndeyonera na maitho makwa nĩ kũrĩ na ndungata iratungata Ngai. Nĩ ndeyonera na maitho makwa atĩ kũrĩ andũ matarabĩki ciama mararia ũhoro wa Ngai, ũhoro wa Ngai ũtacenjagia na ũhoro wa Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndegathũra ndoima ikundi-inĩ cia arĩaganu, mĩcemanio-inĩ ya hoi mĩhianano. Nĩ ndegathũra ndoima thĩiniĩ wayo, mĩcemanio-inĩ ya arĩa marathugunda ũrĩa andũ mekũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Niĩ nĩ ndegathũra, niĩ nĩ ndoima ho. Ũgũtinda ũgĩthiũrũrũka hau, niĩ nĩ ndoima ho, niĩ nĩ ndoima ho. Na ũrathiũrũrũka hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũthiũrũrũka kanitha wothe tũkiuga nĩ twegathũra na nĩ twoima cioho-inĩ icio, tondũ tũrĩohore, tũrĩaririkane nĩ Ngai, tũrĩahotanĩre nĩ Ngai. Nĩ ndegathũra na ndathiĩ ona niĩ Jerusalemu kuona mawĩko ma Ngai, na nĩ ngwĩrutĩra ũira na ndutĩre ngoro ĩno yakwa ũira, ndĩmĩre ti itherũ Nehemia nĩakĩte rũthingo na rũkarĩka, nĩakĩte rũthingo na rũkarĩka. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ no rũgarũge mũno nĩ tondũ wa kũgathũrwo. Nĩ wohorwo mĩnyororo yothe ya ndaimono, nĩ wagathũrwo mĩnyororo yothe ya Saitani, nĩ wagathũrwo ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na maitho maku nĩ mahingũrwo, wone atĩ wĩra wa Ngai nĩ ũkũrutĩka, wone wĩra wa Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere, wone hinya wa Ngai nĩ ũgũtherema, wone ũtorania wa Ngai nĩ ũkũingĩha. Maitho maku marohingũka na ngoro yaku ĩrotua matua mega na marũmu. Wĩgathũre ume ikundi-inĩ, wĩhande kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tiga kũrũga na ũhinga, rũga ũrĩa ũrũgaga wĩ gwaku nyũmba wĩhingĩrĩte. Uge niĩ nĩ ndegathũra, nĩ ndegathũra, uga nĩ twegathũra, nĩ twegathũra, nĩ twegathũra bũrũri-inĩ, nĩ twegathũra mathĩna-inĩ, nĩ twegathũra ũhoro-inĩ wa mĩhianano, nĩ twegathũra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, nĩ twegathũra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, nĩ twegathũra. Ugai nĩ twegathũra na nĩ tuonete hinya wa Ngai, nĩ tuonete Nehemia nĩ arĩkĩtie rũthingo, athamaki makĩendaga na matekwenda. Rũthingo nĩ rũgwakĩka, rũthingo nĩ rũgwakĩka. Nĩ tũkũmomora kĩrĩa twĩharĩirie kũmomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigwĩtigĩra. Ĩra ũcio mũriganĩtie, niĩ ndigwĩtigĩra tondũ nĩ ndagathũrwo. Ona ndĩ mũgeni nĩ ndagathũrwo, ona ndĩ wa gũkũ kĩhumo
ndagathurwo na nĩngwanĩrĩra njuge niĩ nĩnduĩte matua ona niĩ makwambata Jerusalemu ngone mawĩko ma Ngai. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega, hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Thank you. Bwana asifiwe sana. Ulio hau uri twi thiini wa Nehemia 11 na ndĩrenda tũcokere kamũraini ga kerĩ na wanĩrĩre na mũgambo mũnene nao andũ acio makĩrathima andũ othe arĩa megathurire o ene atĩ magatũre Jerusalemu na ũndũ wa kwĩyendera na ngoro ciao. Nĩ kwĩyendera ndĩyendeire na ngoro yakwa na ngatua matua na ngoro yakwa gũtungatĩra Ngai ũrĩa ũtungatagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ
nĩ kwĩgathũra ndĩgathũrĩte, nĩ guoya njehereirio, nĩ kwĩgathũra ndĩgathũrĩte, igongona-inĩ cia Perigamo, igongona-inĩ cia Thuatira, iria ciohaga andũ meciria, iria ciohaga andũ meciria mao, ngegathũra, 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 ngatua matua ma kwĩyendera na ngoro yakwa atĩ ona niĩ no ngũkinya Jerusalemu, ona niĩ no ngũgoca Ngai, no ngwĩkĩra ũira atĩ Nehemia nĩ arĩkĩtie rũthingo, ona Tobia marũgama, ona Sanibalati marũgama, niĩ ndĩ mũira atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Tũtirĩ haha tũkenia andũ, tũtirĩ haha tũkenia thamaki, tũtirĩ haha tũkenia atongoria, tũtirĩ haha tũinamĩrĩre arĩa marĩ igweta, no twĩ haha tũkenie Ngai witũ, twĩ haha twambararie Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Honokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire, nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka. Nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima, nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega. Nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, aratakwa umbũrai mbere yake, mũgatigwo mwetereire nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima, nĩatwĩtaga tũke tũnyue tũkarega. Nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, aratakwa umbũrai mbere yake, mũgatigwo mwetereire nĩmũthia. Nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka. Nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, ndeire honokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire, nĩ ũngĩrira, nĩ ũngĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire, nĩ ũngĩrira, nĩ
Gerila Tondu ndenie ndetwarire. Amen. Mwathani arogocwo. Tero cio muriganitie nini ni ndiregathurire. Ndiroima njuku-ini, ndiroima rumena-ini, ndiroima ruthuro-ini, ndiroima kihuthio-ini. Niĩ nĩ ndiregathurire na ndiratua matua na ndiratua matua na ndiratua matua makwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mwathani, na ndiratua matua makwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Gũtiramakania ũrĩa ikundi ibangĩtwo na ikaheo mbeca nyingĩ cia kũrikuruti tũmwana ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Ngathũrĩte nginya ciana ciakwa cia tũhĩĩ, ndutĩte nginya ciana ciakwa cia tũirĩtu. Ngatua matua ma kuga Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Ona ndakorwo ndĩ mũhunyũku, ona ndakorwo itarĩ na cia magarũrĩra merĩ, Jesu witũ nĩ Ngai, Jesu witũ nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndũgĩcoke harĩa umio kiugaga ndahunyũkĩte ngiuma kwa waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa waing'a. Jesu akĩnjoya gĩthambia wega kĩuma nguoya na kĩo kwa waing'a kagwake rĩngĩ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie mũrata wa tũra kwa waing'a, mũrata wa tũra kwa waing'a. Ndũrĩ na kĩndũ ũrĩ o mũthĩni kĩe kwa waing'a kagwake rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndirona mũrata tata araigua ukahaha Samueli niwe njikaga experiment nawe. Bwana asifiwe sana. Unyite mũrata waku kĩande kĩrĩkũ? Mũrata wa tũra kwa waing'a, mũrata wa tũra kwa waing'a. Ndũrĩ na kĩndũ ũrĩ o mũthĩni, Jesu aragwĩta kũhonokia kwa waing'a kagwake rĩngĩ. Kamũrata wa tũra kwa waing'a, mũrata wa tũra kwa waing'a. Ndũrĩ na kĩndũ ũrĩ o mũthĩni, Jesu aragwĩta kũhonokia kwa waing'a. Ndigacoka gwake rĩngĩ. Kamũrata wa tũra kwa waing'a, mũrata wa tũra kwa waing'a. Ndũrĩ na kĩndũ ũrĩ o mũthĩni, kwa waing'a. Ndiga cenjia mũrata, mũrata wa tũra kwa waing'a, mũrata wa tũra kwa waing'a. Ndũrĩ na kĩndũ ũrĩ o mũthĩni, Jesu aragwĩta tũhonokie kwa waing'a. Ndigacoka gwake rĩngĩ, kanĩgenete nĩkũhonoka, nĩgenete nĩkũhonoka. Ndaririkana wĩra mũritũ thi kwa waing'a kagwake rĩngĩ. Kanĩgenete nĩkũhonoka, nĩgenete nĩkũhonoka. Ndaririkana wĩra mũritũ kwa waing'a
mwatura kwa wainga ore omutheni kwa wainga kagwa keriki kanegenete nikuhonoka negenete nikuhonoka oiye eni wasaita nikwa wainga kagwa keriki kamwanake watura kwa wainga mwanake watura kwa wainga nduri na kindu uri muthini Jesu arakwita kuhonokia kwa wainga kagwa keriki kamurata watura kwa wainga murata watura kwa wainga nduri na kindu uri omuthini Jesu arakwita kuhonokia kwa wainga kwa keriki airetu mwatura kwa wainga airetu mwatura kwa wainga nduri na kindu nduri mutheni Jesu arakwita kuhonokia kwa wainga kwa keriki kerende mwatura kwa wainga kerende mwatura kwa wainga nduri na kindu uri omutheni Jesu arakwita kuhonokia kwa wainga kagwa keriki kandari mbere ya mutharaba ndari mbere ya mutharaba Saitani akĩigua ndigacoka kwa wainga kwa kerĩngĩ kanĩkenete nĩkũhonoka nĩkenete nĩkũhonoka ndaririkana wĩra mũritũ ndarutithagio kwa Saitani kwa wainga kwa kerĩngĩ ndarĩ mbere ya mũtharaba ndarĩ mbere ya mũtharaba Jesũ akĩnjoya gĩthambia wega kĩhumba nguoyo nokĩo kwa wainga kwa kerĩngĩ ndarĩ mbere ya mũtharaba ndarĩ mbere ya mũtharaba Jesũ akĩnjoya gĩthambia wega kĩhumba nguoyo nokĩo kwa wainga kagwa kerĩngĩ kamũrata watura kwa wainga mũrata watura kwa wainga ndũrĩ na kĩndũ ũrĩ mũtheni Jesũ arakwĩta kũhonokia wainga ndigacoka kwa kerĩngĩ ndigacoka kwa wainga ndigacoka kwa kerĩngĩ ndigacoka nĩngenete nĩkũhonoka nĩngenete nĩkũhonoka ndaririkana wĩra mũritũ ndarutithagio nĩ Saitani kwa wainga kagwa kerĩngĩ kwa wainga
rĩngĩ gakwa wa waing'a kwa wa waing'a kwa wa waing'a kwa duorota mũndũ no nginya ũrutĩre mũndũ ũira mwathani arogoco gwake rĩngĩ kwa wa waing'a kwa wa waing'a gwake rĩngĩ kwa wa waing'a gwake rĩngĩ kanegenete nĩkũhonoka negenete nĩkũhonoka ndaririkana wĩra mũritũ kwa wa waing'a gwake rĩngĩ andũ othe mwatũra kwa waing'a andũ othe mwatũra kwa ndũrĩ na kĩndũ kwa waing'a hũrĩrai Jesũ itũ rũhĩ rwega hũra rũhĩ rwega na uge kwa wa waing'a ndũgeka atĩa. Bwana asifiwe sana. Kwa waing'a ndũgeka atĩa. Kwa waing'a ndigacoka. Mwathani arogocwo. Ona kwarũra kwa waing'a tũtigwĩka atĩa. Tondũ nĩ kwĩgathũra twĩgathũrĩ. Andũ acio megathũrire marĩ andũ kenda no mathuragĩrwo mũndũ ũcio athioke na ũira Jerusalemu atĩ rũthingo nĩ rũrĩku. Acio angĩ kenda makĩigua thuti makĩhĩa makiuga na ithuĩ nĩ tũgwĩka atĩa. Ona ithuĩ nĩ tũgwĩka atĩa. Ona ithuĩ nĩ tũgwĩka atĩa. Makĩgathũra gatagatĩ-inĩ ka andũ acio makiuga tũtikwenda ũrimũ tũtikwenda ũri na makiuga tũtikwenda wa ona ithuĩ nĩ tũĩ Jerusalemu reke tũthiĩ tũkeyonere ũrĩa rũthingo rwakĩtwo. Mwathani arogocwo. Reke ona ithuĩ tũthiĩ reke ona ithuĩ tũthiĩ ona tũkeiguĩre ũrĩa Nehemia ekĩte. Mwathani arogocwo. Othe makĩrũrũngana marorete kũ na mathiĩ magĩkora Ngai wa Nehemia nĩ Ngai. Arĩa marĩũkaga gũkũ marĩkoraga Ngai witũ nĩ Ngai. Marĩkoraga mwene ũhoti nĩ Ngai tondũ nĩ atũgathũrĩte na tũgatua matua mega na marumu. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie niĩ kwa waing'a ndigacoka na nĩ kwĩgathũra ndĩgathũrire kũrĩa hikĩte. Aciari akau matiendaga mũndũ agĩcenjia ndini. Nĩ kwĩgathũra ndĩgathũri. Mũthuri wakwa oiga ndangĩthama kanitha wa gukawe. Nĩ kwĩgathũra ndĩgathũri. Mũrũ wa maitũ oigaga gwitũ nĩ kũrĩ kĩrumi tũtikanatige kanitha gaka. Ndatagarara kĩrumi ndegathũra ndaingĩra Jerusalemu na ndeyonera mawĩko ma Ngai ndeyonera hinya wa Ngai. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ kwĩgathũra ndĩgathũrire. Nĩ ona ingiuga ndĩrathiĩ Theophilus TV nĩ kũhoria ĩhoragio. Uga ona yahorio nĩ ndĩgathũrire na ndakinya kuo na ndona Jesũ nĩ Mwathani na ndona wega wa Ngai na ndaigua ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ bamĩrĩ-inĩ itũ ona niĩ he kazini yakwa yanjĩraga ndingĩaimire kanitha wa cũcũ ngĩgathũra ngĩma ndikwenda ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra ndũngĩatigire kanitha ũrĩa cũcũ agũtigire. Ngĩmwĩra we na mĩgambo ya cũguo na nyũkwa na thoguo mũrathira nĩ ndegathũra. Mwathani arogocwo. Ona we wĩgathũre kĩhumo-inĩ gĩaku wĩgathũre kĩhumo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Kĩhumo gĩaku kiugaga ndũngĩtonga
na ndũngĩkĩra lebo ya ngiri nĩ wega thũra na wamũkĩre mamirioni ma mbeca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Gũtionekaga kwanyu tũngĩona ha kũpaki gakari no baithikiri na hurubaru uga nĩ twega thũra na twoima kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, twoima kĩoho-inĩ kĩa mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona gwitũ nĩ kũrĩ kĩrumi. Haleluya. Ona wegithe ndũrĩ kĩrumi gĩa kwanyu no nginya wĩgathũre kĩrumi-inĩ kĩu no tagarare uge niĩ gwĩ kĩrumi kana gũtarĩ, mũthuranĩte kana mũtathuranĩte, ona niĩ nĩ niĩ ngwĩtwara Jerusalemu ngone ũrĩa rũthingo rwakĩtwo na ũrĩa rũthingo rũrĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gwitũ twĩragwo tũtingĩgĩa kanyamũ. Nĩ ndegathũra mĩgambo-inĩ ĩno, nĩ ndegathũra cioho-inĩ ici. Gwitũ kwĩragwo tũtingĩtonga tũtakombete, to nginya tũkombe. Nĩ twegathũra cioho-inĩ ici na mathirĩ marĩa twĩnamo Ngai atũrĩhĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ twegathũra. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ndegathũra niĩ. No nginya wanĩrĩre ũkiuga nĩ wega thũra na uge onawe nĩ ũkwambata. Ona niĩ nĩ ngũthiĩ na nĩ ngwĩkĩra ũira atĩ Ngai wa Nehemia nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa Ngai gũconora Tobia arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ihinda rĩa Ngai gũconora Sanibalati arĩa mohaga wĩra wa Ngai. Ona kĩgongona nĩ twakĩgathũra na tuoiga nĩ twakĩgathũra na wĩra wa Tobia ũthire, wĩra wa Sanibalati ũthire, tondũ ona kĩo nĩ kĩagathũka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nũĩ kwanyu gũticiarĩtwo mũhunjia? Kwanyu gũtirĩ mbeũ yothe njĩ? No ndĩheanagwo nĩ maguka, ona ndĩheanagwo nĩ macũcũ, ĩheanagwo nĩ igũrũ rĩerũ, ĩrekagĩrĩrio nĩ Ngai, ĩrekagĩrĩrio nĩ mũthamaki, ĩrekagĩrĩrio nĩ Ngai. Ũguo nawe wamũkĩre ũthĩnjĩri no menye no ũtungate Ngai, no menye no ũtungate Ngai, tondũ mbegũ nĩ kũmerera mera ĩhandĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai witũ arogũteithia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ ndaigua gũthekerera tata ona my uncle, tondũ manjĩrĩte ndikahika, mandĩrĩte ndikahikania, atĩ tũgũikara ta mbogo ya nduĩki ĩrĩa twathomithirio ũhoro wayo nĩ Pastor Lucy. No ndaigua atĩrĩrĩ, hena mũtumia ũharĩrĩirio nĩ tondũ wakwa, hena mũthuri ũharĩrĩirio nĩ tondũ wakwa, hena kĩrathimo nyamũkĩrĩte tondũ nĩ ndegathũra, tondũ nĩ ndegathũra na ndoima mĩgambo-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nawe nĩ ũtue matua na tithe nĩ matua gwĩka atĩa, nĩ matua gwĩka atĩa, nĩ matua gwĩka atĩa. Uga niĩ nĩ matua ndatua ma kwĩgathũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Aingĩ haha maciarirwo kanitha itahonokaga na woiga nĩ ũhonokete ũkaingatwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ona ti kũingatwo ũkaingatwo, nĩ kwĩruta thĩinĩ wao. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kwĩgathũra. Ndĩgathũre kĩhumo-inĩ gĩakwa, ndĩgathũre kĩhumo-inĩ kĩa mawaganu, ndĩgathũre kĩhumo-inĩ kĩa ndini, tondũ nĩ niĩ ndatua matua ma kwĩgathũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Tata wanyu ũrĩa ũtuĩtwo kana mama wanyu kana baba wanyu mũkũrũ kana mũnyinyi nĩwe matitongaga, no ngamagĩa kanyamũ. Ona makuire marĩ athe, makuire marĩ kĩ, ona angĩ makuire matarĩ atumia na matarĩ athu. Nĩ ihinda rĩa kwĩgathũra na nĩ ihinda rĩa kũgathũra nginya rũciaro rwaku.
nĩ ihinda rĩa kũgathũra nginya anake aku, nĩ ihinda rĩa kũgathũra nginya airĩtu aku, nawe nĩ ihinda rĩa kwĩgathũra ume kĩhumo-inĩ gĩkĩ, uge nĩ ũrĩa nduĩtwo, nĩ ndegathũra rĩtwa-inĩ rĩrĩ, nĩ ndegathũra rĩtwa-inĩ rĩrĩ, nĩ ndeyohora rĩtwa-inĩ rĩrĩ, uga nĩ ndeyohora, nĩ ndatheria rĩtwa rĩakwa na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngwĩraga ta rĩu ũngĩinũka gwitũ mũciĩ ũtũngane na mũndũ ũretwo John Gĩthirĩ kana Simon Gĩthirĩ, ũngĩmũrora no ũmakire. Bwana asifiwe sana. Tondũ na arĩa me thutha wakwa mahana ta mena mĩaka 70, ona niĩ nĩ ndegathũrania na rĩtwa rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ona we wĩgathũrania na rĩtwa rĩaku, uge rĩtwa rĩakwa nĩ irathime na rĩtwa rĩakwa nĩ itherie. Nĩ ihinda rĩa gũtheria marĩtwa maitũ, tuge nĩ twamatheria na nĩ twamagathũra kĩhumo-inĩ kĩa mawaganu-inĩ ma ndĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gathũra rĩtwa rĩaku na wanĩrĩre uge nĩ ndegathũra, nĩ ndetigithũkania na kĩhumo gĩakwa. Uga nĩ ndagathũra rĩtwa rĩakwa cioho-inĩ, nĩ ndagathũra rĩtwa rĩakwa ihumo-inĩ, nĩ ndagathũra rĩtwa rĩakwa ũmaraya-inĩ, nĩ ndagathũra rĩtwa rĩakwa ũtharia-inĩ, nĩ ndagathũra rĩtwa rĩakwa ũici-inĩ, ndagathũra rĩtwa rĩakwa ũrĩu-inĩ wa njohi, ndagathũra rĩtwa rĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndagathũra rĩtwa rĩakwa cioho-inĩ cia kĩhumo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega ũgathũre rĩtwa rĩaku na uge nĩ weruta kuo, uge we wĩ mũrathime. Nĩ kũrĩ rĩtwa rĩtuagwo mwana agatũũra mũrwaru na agatũũra agiaga aciari. Gathũra mwana waku rĩtwa-inĩ rĩu, ũmũrute kĩhumo-inĩ kĩu, ũthambie na ũrĩtherie na thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ marĩtwa mao mangĩtonga no nginya makorwo maiyĩte. Wĩgathũre rĩtwa-inĩ rĩa ũici, tondũ kĩrĩa ũiyĩte gĩtirĩ gũteithia, na kĩrĩa ũiyĩte kambuni-inĩ, thirikari-inĩ, kaunti-inĩ, ona kĩrĩa ũiyĩte kanitha-inĩ gĩtirĩ gũteithia. Tũrakĩrumĩra kĩgongona-inĩ na tũkagithia ũici waku kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gathũra rĩtwa rĩaku kĩoho-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Gathũra rĩtwa kũu kũrĩa rĩgathĩkĩtwo nĩ ndaimono, kũrĩa rĩtwa rĩaku rĩoheirwo rungu rwa iria, kũrĩa rĩtwa rĩaku rĩoheirwo go-inĩ na ũragũri-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrĩruta kuo, tondũ aya nĩ kwĩgathũra megathũrire magĩthiĩ Jerusalemu na magĩthiĩ kuona mawĩko ma Nehemia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Gathũra bamĩrĩ yaku kũrĩa yanathinĩkanio na mĩrimũ, kũrĩa yanathinĩkanio na mathĩna, kũrĩa yanathinĩkanio na moritũ. Mĩgathũranie, uge nĩ ndamĩgathũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wanaohwo kĩgongona-inĩ wa kĩohoi wa mĩhianano,
wanohwo igongona-inĩ itiganĩte nĩ ihinda rĩa kwĩgathũra na uganie nĩ ndegathũra kuma ndini-inĩ, kuma cioho-inĩ cia mĩhianano, kuma cioho-inĩ ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, uge nĩ ndegathũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We ũgũikara ta mũthamaki, ũgũikara ta mwana wa mũthamaki. Igongona rĩrĩa ũraruta ruta ũtarĩ na guoya rĩa kwĩgathũrania, coka mũhuko waku ũtuĩke wa kũhanda mbeũ igũrũ rĩa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Coka mũhuko-inĩ waku, coka kĩbeti-inĩ gĩaku, under this anointing ũtuĩke wa kũruta igongona kĩgongona-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai arogũtoranĩria, Ngai arokuohorera rũciaro rwaku, Ngai arokuohora we, Ngai arokũgathũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahingũrithia njĩra cia mĩthemba yothe na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, no tugi wa Ngai witũ mũkinyĩrĩre, na tha cia Ngai witũ mũkinyĩrĩre. Moko manyu matikũhunithia rĩngĩ, moko maku matikũhurunja rĩngĩ, moko maitũ matikũharagania rĩngĩ, moko maitũ nĩ gũcokanĩria megũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga nĩ ndegathũra cioho-inĩ cia mĩthemba yothe, nĩ ndegathũra cioho-inĩ cia mĩthemba yothe, cioho-inĩ cia marĩtwa, cioho-inĩ cia ihumo citũ nĩ twegathũra. Ona gwakorwo kwanyu kũrĩ arogi arĩa mahikĩte kuo kana mahikanĩtie, ũrogi ũcio ndwĩkũnyita na ndwĩkuoha, tondũ nĩ wegathũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũngĩkorwo kũrĩ gĩkuũ gĩkũharĩrĩirio, nĩ twegathũra gĩkuũ-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩharagĩrĩrio nĩ thũ, kĩrĩa kĩharagĩrĩrio nĩ thũ cia wĩra wa Ngai, nĩ twegathũra gĩkuũ-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tuga ithuothe nĩ tweohora, nĩ twegathũra na nĩ tuonete hinya na ũnene wa Ngai. Thank you, Lord. Aini nĩ makomire kana me mahoya-inĩ? Bwana asifiwe sana. Gũkũ na andũ a macini macigaga thĩ makahoya. Hallelujah. Kĩgoco. No goce Ngai to takagoca rĩngĩ, tondũ nĩ wohorwo na nĩ wegathũra.
gĩtuĩka kĩmũrĩ nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageri akĩhotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkurie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ira
matia Makoma kama tira jika Ateno matia heko jikwa Maina tekia Nanga ita maidani Eli darara nakia wakai Eli wajane ina mele manado Anodia lando nakia mwaya
arĩa matũire na ithima nĩ mamakire rĩrĩa maiguire hitho ya gĩthima kĩu kĩa Birisiba tondũ nĩ kwarĩ kwandĩkĩra hĩndĩ gũkagĩa nduna nyũmba ya Daudi ndĩrĩ ndĩrĩ rai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo ũnyendete ndĩrĩ ndĩrĩ rai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo ũnyendete nĩ Jesũ witũ waigire arĩa kanyua maĩ ngoro-inĩ yake cia maĩ mega maĩ matarĩ moicige Bili lai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Bili lai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo ũnyendete arĩa matũire na ithima nĩ mamakire rĩrĩa maiguire ngumo ya gĩthima kĩu kĩa Birisiba tondũ nĩ kwarĩ kwandĩkĩra hĩndĩ gũkagĩa nduna nyũmba ya Daudi Bili lai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Bili lai gĩthima kĩorĩa ũrĩ muoyo ũnyendete andũ maregire Ngai Isiraeli gĩthima kĩa Ethiopia nĩ Jezebeli Elija nahũagĩra Ngai mũno akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu Elija akiuma mũciĩ arĩ na akĩra ndũme mũrĩ njega na mũtindone gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai rĩrĩa macemanirie Elija akiuga nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ akorwo nĩ Jehova na mũtungate ningĩ akorwo nĩ Baali nĩo tũmũtungate Elija akiuma mũciĩ arĩ na akĩra ndũme mũrĩ njega na mũtindone gũkũgĩa ng'aragu ona ihinda-inĩ rĩrĩ naguo gũtariĩ andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ cia mĩkĩra na cia kũmarathagĩra ũrĩa mekwenda ũhinde kwaga kũiganĩra ndoro Elija akiuma mũciĩ arĩ na akĩra ndũme mũrĩ njega na mũtindone gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ ndagacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai anabii acio a Baali nĩmatindire makĩhoya Baali na ndaigana kũmethika rĩrĩa Elija okire mwaki ũkiuma na igũrũ gĩcina kĩgongona Elija akiuma mũciĩ arĩ na akĩra ndũme mũrĩ njega na mũtindone gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ ndagacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai ona ihinda-inĩ rĩrĩ andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ cia mĩkĩra cia kũmarathagĩra ũrĩa mekwenda ũhinde kwaga kũiganĩra Elija akiuma mũciĩ arĩ na akĩra ndũme mũrĩ njega na mũtindone gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ ndagacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai andũ maregire Ngai Isiraeli makĩhoya nĩ Jezebeli akĩhoya Ngai mũno akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu Elija akiuma mũciĩ arĩ na akĩra ndũme mũrĩ njega na mũtindone gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ ndagacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai Elija akiuma mũciĩ arĩ na akĩra ndũme mũrĩ njega na mũtindone gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ ndagacoka mwamenya
kanua gegothe akinya ndamarerwa tene akinyu nanie nĩngũhorera rĩ Jesũ horera horera rĩ Jesũ horera horera rĩ Jesũ horera horera rĩ Jesũ horera horera rĩ Jesũ kanitha mũtheru nĩ etereirwo nĩũtuĩkĩte mũriki kũrĩa igũrũ ahamakomĩrĩria ndũkamake wĩre ngoro yorere rĩ Jesũ horera horera rĩ Jesũ horera horera rĩ Jesũ horera horera rĩ Jesũ horera horera rĩ Jesũ. Amen, amen, amen. Horera Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Riuma ihinda rĩa mahoya kuma kũrĩ our Bishop Reverend Rachel. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ agĩũkĩra gũtũhe kiugo kĩa Ngai. Aya mũkũhũra rũhĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Mwĩre ni karibu our Bishop. Na nĩtũkwendete. Na tũkwendete. Nĩkĩ mũtareka ũguo? Karibu sana. Nĩgetha warie kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Geithia rĩo mũriganĩtie nake. Mwĩrĩ mũrutĩre wĩira ndagĩka ĩmwe. Geithia ũcio wĩ thutha waku no ũmenye rĩĩtwa rĩake. Geithia ũrĩa ũngĩ wĩ thutha waku. Amen. Amen. Nĩndagũtĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndambararia ũtugi waku na tha ciaku, ũnene waku na wega waku. Nderekereria guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma mũthenya wa Jumatatũ, ihinda rĩrĩa tũkoretwo na thikũ mũgwanja gũkũ cia mahoya. Twina ndungata cia thuri, ndungata cia tumia, ndungata cia anake, ndungata cia airĩtu, na ndungata cia twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, ona ndungata iria ũhithĩte nda-inĩ cia manyina. Nĩ wega nĩ twagũcokeria ngatho. Mũthenya ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mũgwanja, arĩ guo tũrarĩkĩrĩria mahoya maitũ. Twakũhe ũgooci wothe nĩ gũtũmenyerera kiumia kĩgima, gũtũikaria kiumia kĩgima, na kũrekereria hinya waku, ũũgĩ waku na ũhoti waku ũgakorwo i hamwe na ithuĩ. Twakũnenehia mũno na twakũgoca, twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Tumũra kanua gaku wambararie rĩĩtwa rĩa Ngai, goca rĩĩtwa rĩa Ngai. Mwĩre nĩ wega nĩ gũkũmenyerera kiumia kĩgima, gũgũikaria kiumia kĩgima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ njũĩ kũrĩa amwe tũtararĩ nao kanitha-inĩ, no nĩ mararĩ mahoya-inĩ me mĩciĩ-inĩ kwao. Kũrĩa amwe tũtararĩ hamwe nao kanitha-inĩ no mararĩ live thĩinĩ wa Theophilus online members, Theophilus television members. O mũndũ atumũre kanua wambararie rĩĩtwa rĩa Ngai, tũgerie rĩĩtwa rĩa Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtugi waku, nĩ tha ciaku, nĩ ũnene waku, nĩ wega waku, nĩ mawĩko maku, nĩ ũnene waku. Ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũikarĩtie, nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũmenyereire. Tũgagũtĩĩa Ngai na tũgakũgoca. Nĩ nyonete ũtugi waku, nĩ nyonete tha ciaku, nĩ nyonete ũnene waku wĩ hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũcio tũgagũcokeria ngatho, tũgakwambararia na tũgakũnenehia. Ndagũcokeria ngatho, ti kawaida kũrũgama kĩgongona-inĩ kiumia kĩgima. Ikoretwo irĩ tha ciaku no ũtugi waku Ngai. Ndagũtĩĩa gatũrũme karĩ riri, mũthamaki ũrĩ tha, ndakũnenehia na ndakũgoca. Thengio nĩ kũhotithia ngoro yakwa na meciria makwa.
thengio Ngai nĩ mũtũũro muoyo nĩ tondũ wa kũhotithia mwĩrĩ wakwa. Rĩmwe ngoro nĩ irendaga mwĩrĩ ũkarega, no kũhetũkĩra hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku ũkahotithia mwĩrĩ wakwa mũtũũra muoyo. Ndirĩ na nganja ngiuga nĩ hotete gwĩka maũndũ mothe kũhetũkĩra Kristo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa ũrĩa ũheaga hinya. Nĩ ndagũtũũgĩria na nĩ ndakũgoca, ndambararia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio nĩ wega waku ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe naniĩ. Thengio nĩ roho waku mũtheru ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe naniĩ. Thengio nĩ ũhoti waku ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe naniĩ. Thengio Ngai nĩ hinya waku ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Twagũcokeria ngatho na twakũnenehia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario, rĩtũũgĩrio na rĩnenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia na nĩ ndakũnenehia na ndagũtũũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario, rĩkumio na rĩtũũgĩrio nĩ tondũ wĩ Ngai. Twambararĩtie moko maitũ tũmwĩre nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, aya nĩ wagĩrĩire Jesu, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Jesu, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, ndakwambararia Jesu, ndakwambararia Mwathani, ndakwambararia, ndakwambararia Mwathani, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Uga nĩ wega, uga nĩ wega Mwathani, uga nĩ wega, uga nĩ wega Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire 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 Mwathani. Ũguo nĩguo twoiga nĩ wagĩrĩire. Ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twerekeire kũigua. Ndagũthaitha wĩihũrĩrĩrie kanua gakwa, ndirĩ na ũndũ wa kwĩra andũ aya, na ndirĩ kĩndũ thagathagĩte ngoro-inĩ na meciria-inĩ, no nderekererie guoko-inĩ gwaku Ngai mwene hinya wothe. Wĩhia na waganu na ihĩtia rĩothe ndĩrecukĩrwo nĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ũrweheria waganu wothe na wĩhia na ihĩtia rĩothe Ngai mũtũũra muoyo. Kawathi gothe ka waganu karoneka thĩinĩ wakwa keherie. Ndathaitha thakame ya Jesu Kristo kũhetũkĩra Maraki 3 ĩtherie na ĩnyamũre na ĩndue kĩndũ gĩa bata. Ndahoya wĩihũrĩrĩrie kanua gakwa, kiugo gĩothe gĩkuma kanua-inĩ gakwa gĩathwo nĩwe. Ũhoro wothe ũrĩa ũrenda heane ũkindĩre kanua-inĩ gakwa, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtũũra muoyo. Ndakũnenehia na ndakũgoca, ndakwambararia na ndagũthathaiya. Ndahoera ngoro yakwa gũkindĩria kĩgongona-inĩ,
ndahoya meciria makwa gukindiria kigongona-ini ni ndarega kuhitwo kana gutahwo ni undu wothe ni gutigithukania nditigithukanitie na maundu mothe moru ngahotha mwiri wakwa na meciria na ngoro na roho wakwa kigongona-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oya ndagika muhoere ngoro yaku ire Ngai aguteithie kiugo kiria Ngai ekurekereria kigune ngoro yaku utigithukanie ngoro yaku na maundu mothe na mawaganu mothe wire Ngai aguteithie kumihotha kigongona-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai munene, Jehova wewe Ngai munene, iko makune manene, Jehova wewe Ngai munene, Jehova wewe Ngai munene, maweko makune manene. Ngai monene, Jehova Ngai monene, maweko makune manene. Ngai monene, Jehova Ngai monene, maweko makune manene. Nikio tora kwa bararia, nikio tora kwa bararia, maweko makune manene. Nikio tora kwenyiheria, nikio tora kwenyiheria, maweko makune manene. Amen. Wow, reke tuikare thi nigetha twamukire kiugo kia Ngai mutura muoyo na rio ritwa ria Ngai rirogocwo tene na tene. Ngeithiria mundu ria muriganite umwire ndamugeithia na mukire ngeithi ciakwa cia we no mugeithie na gikeno. Nie ndigeithagia andu na matharau. Mwathani arogocwo. Ni ndakena ni tondu wa ihinda riri Ngai atuhe kanya kangi thiini wa Theophilus Church Njatha-ini Komogo. Ni tha cia Ngai, ni utugi wa Ngai, ni mawiko ma Ngai na ni magegania ma Ngai. Ni ngatho muno makiria our Archbishop Ngai akurathime ni kuhe kanya kau. Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega. Ni honokete na Jesu Kristo ni mwathani na muhonokia thiini wa ngoro yakwa. Ni ikarĩtie ngoro yakwa ina kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Na makiria ma uguo ngathie na mbere guthingata kirira giake. Maandiko marandirikania makinjira ati amwihoki amwetereri acio mamuthingataga to tuhutu mwathani arogocwo. Koguo ni ngenaga na ngira Ngai andeithie nigetha ngoro yakwa ndikae kumenyera tondu ugwati uria munene ni kumenyera gukorwo ho gwa Kristo. Ni kumenyera ati no nginya Ngai ahuthire, ni kumenyera no nginya tinjarie kiugo kia Ngai. Ngai arotuteithia nigetha ndugu itu nake ona we ndugu yaku na Ngai iruhaga o ndagika o second o minute yothe githira ndugu yaku na Ngai ikameruhagia. No riria wamumenyera ni ugwati muno makiria. Ngai witu arotuteithia na turirikane twabundithio ni Bishop uhoro wake gwika atia kwigathura na ki na maundu mothe maria matarakenia Ngai ona maundu mothe ma muhuro wa riwa nigetha tumathie Ngai na twethe Ngai na twiririe Ngai. Thiini wa Isaia 6 twambiririe muhari wa mbere. Isaia chapter 6 from verses 1. Niho turi na Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega. Thiini wa Isaia Bible ria ndina yo raiga ni 821
821. Isaia sura yake ni ya 6, nitaanzia mstari wa kwanza kwenye ukurasa wa 821. Isaia chapter 6 from verses 1. Wakinya ho uge hallelujah. Nimukinyite ho ndaigwa andu makiguria kitumeterere. Hallelujah. Tukue mutharava. Hallelujah. Mutharava ni mwega. Hallelujah. No nigene murito iria tukuigerera ciande. Atiriri mwaka o uria muthamaki Uzia akuire ri niguo ndonire Jehova aikarire giti gia uthamaki kiigitwo iguru kundu gutugiru nacio nguo ciake ikaiyura hekaru ni undu wa uria ciaraihite. No urari uhoro uyu turarikanire tugacokaga ki chapter tareke tuthocoke thini wa chapter 1 nigetha tuiyo ni mwakinya thini wa chapter 1. Ndiakwirire wathoma kiugo gatagati-ini ukoro nduratauko no wariti ungicoka chapter 1 ni gukuhe kiugo wega. Maandiko makaiga atiriri twi thini wa ibuku ria munabii witagwo Isaia, nabii Isaia, ati maya nimo maundu maria ndi thini wa Isaia chapter 1 kuma verse 1 niho ndamba gugicoka. Maya nimo maundu maria maguũrĩirio Isaia mũrũ wa Amozu makonie Judea na Jerusalem, matuko maria Uzia na Jothamu na Ahazu na Hezekia mathamakaga Judea. Ati ni uhoro waguũrĩirio Isaia mũrũ wa Amozu makonie matura mariku ma Judea na Jerusalem. Waigua athamakia magwetwo ati matuko-ini ma Uzia, ma Jotham na Ahazu na Hezekia. Ali matuko-ini macio ni hindi ria makorirwo magithamaka, kana matuko-ini nabii Isaia ahuthikire ni Ngai muno makiria matuko-ini ma athamakia magithamaka. Mwathani arotuteithia na Ngai witu aturirikane toria tuikaraga muthenya wa umuthi thini wa bururi wa Kenya. Tukaigwa mundu ratutariria ari government-ini ya Mzee Jomo Kenyatta, agatwira hindi itu hindi ya Mzee Jomo Kenyatta, na agacompare ikaga comparison. Ukaigwa atwira uthamaki-ini wa Mzee Moi, uthamaki-ini wa Mzee Kibaki ario government-ini oroyo, uthamaki-ini wa Uhuru Muigai wa Kenyatta, uthamaki-ini wa William Ruto. Agatutariria ati akatwira thini wa athamaki ciothe atano akoretwe thini wa government yo. Ni mwanyita? Koguo nikio nabii Isaia aragweta athamaki aciothe. Tuka haha akoiga mwaka uria muthamaki Uzia akuire, akoiga niguo ndonirio Jehova aikarire giti gĩa ũthamaki kiigĩtwo igũrũ kundu gutugiru, nacio nguo ciake ikaiyũra hekaru ni undu wa uria ciaraihite. Nabii Isaia akĩaria maundu maya tene matuko-ini maria Uzia akuire. Tikuga ati ni Uzia wagirĩrĩirie Isaia akona maundu maya, no aratariria kaiga atiriri ni kana gagatarire ta kana karia gakaingira hindi muthamaki-ini ri gakaiga atiri mahinda maria ndaciarirwo niguo Mzee Kibaki akuire. Ni mwanyita? Koguo ni kuri mwana ugakorwo thamaki-ini matuko maria Ngai oe agatarire muthenya uria president kana Mzee Moi akuire niguo nanie ndaciarirwo. Oguo koguo nikio Isaia aroiga ati mahinda-ini ma muthamaki uria wetagwo Uzia riria akuire niguo atwarirwo kigongona-ini, na atwarwo kigongona-ini akiona giti gĩa ũthamaki kiigĩtwo igũrũ kundu gutugiru, nacio nguo ciake ikaiyũra hekaru ni undu wa uria ciaraihite. Verses 2 tuthome hamwe. Na igũrũ riake hakarũgama aserafi, o serafi umwe akagia na mathagu matandatu, meri mamo akihumba uthio namo, na mangi meri akihumba maguru namo, na mangi meri
akomboka namo. Ati kiugo kiratwira atia na iguru ithe tutiatigire haria ni ona nginya nguo cihurite hekaru-ini. Mwathani arotuteithia. Nĩ nguo ciao twĩ thĩinĩ wa kwĩruta, nĩ nguo ici ciao cihũrĩte thĩinĩ wa hekaru. Atĩ ciao tarekei tũthome nĩguo mũcokie na ũcamba. Atĩ nĩguo ndonire Jehova aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩigĩtwo igũrũ kũndũ gũtũũgĩru, nacio nguo ciake ikaiyũra hekaru nĩ ũndũ wa ũrĩa ciaraihĩte. Nĩ nguo ciao cia Jehova Ngai ciaihũrĩte hekaru. Na waigua hekaru Biblia ĩgĩtarĩria nĩwonaga kigongona. Biblia ĩgĩtarĩria taragĩria kuma haha gũka haha, wakinya nĩ hekaru ĩgatarĩria kuma hau gĩoka ũguo. Koguo atĩ nguo ciake ciaihũrĩte hekaru-inĩ cia Jehova Ngai acũthĩrĩrie gĩtĩ gĩa ũthamaki, nguo ciake ũrĩa cia ciuhĩte ciaihũrĩte kĩgongona-inĩ. Namo maandĩko makaiga atĩ na tũkĩruta atĩ ũhoro wa nguo icio atĩ rĩrĩa ũngĩrekereria nguo ici cia Ngai, rĩrĩa ũngĩrekereria tondũ nĩ nguo ciaihũrĩte kĩgongona-inĩ kana hekaru-inĩ yothe, rĩrĩa ũngĩrekereria Ngai athamake kwagĩo na handũ hena kahoro ka kĩndũ kĩratonyerera. Nĩkĩo nabii Isaia aroiga atĩ acũthĩrĩrie gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa tũngirwo nĩkĩo nĩ nguo cia hekaru, nĩ nguo cia Jehova Ngai ciaihũrĩte hekaru ng'ima. Koguo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ kĩrĩa gĩbataraga nĩkĩ? Mungu atamalaki. Ngai ũkorwo wĩihũrĩrĩire. Ngai ndarenda atĩ tũmwende kana thĩinĩ wa kĩgongona gũkorwo nĩ kũrĩ na handũ harĩa twĩtigĩirie haitũ na handũ ha Ngai. Ngai arenda aihũrĩrĩre kĩgongona gĩkĩ. Nĩkĩo ũraigua kuma tene na tene ndagayanaga ũthamaki wake na mũndũ, ũgoci wake na kĩndũ. Koguo rĩrĩa arorire hekaru ĩyo akapata kuna nguvu, kuna uwepo, kuna Roho Mtakatifu mahali pale. Nawe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku reke Ngai aihũrĩrĩrie ngoro yaku, reke Ngai aihũrĩrĩrie mũtũrĩre. Ndũgakorwo atĩ thĩinĩ atĩ nĩ wendete Ngai na kanua tu. Ũguo nguo cironeka ciihũrĩte hekaru, reke Ngai aihũrage thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na ndũkerira. Na ngwĩraga handũ hothe hena ga question mark nĩ mũndũ rĩrĩa arega Mungu atamalaki. Ngai angĩaga gũkorwo ihũrĩrĩire thĩinĩ waku no kũrĩgĩa na gathĩna. Mwathani arotũteithia. Koguo thĩinĩ wa kĩgongona ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo aihũrĩte no. Nĩkĩo ũraigua nguo ciake ciaihũrĩte hekaru nginya cigeka atĩa? Twĩrwo nĩ maandĩko cigeka atĩa? Ciaraihĩte ikaihũra kuo. Ngai aroihũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gitũ. Kũrwaga gũtũma atĩ hinya na ũhoti wa Ngai weherio nĩ kawaganu, nĩ ihĩtia kana rĩhia. Ngai aroihũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na ihũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtigũbatara kuga Ngai akoragwo gũkũ. Kila watu watashuhudia mataifa waseme na kuria nĩ kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo thĩinĩ waku wa thuthurio Ngai akũrora nĩ ihũrĩte ngoro-inĩ yaku, nĩ umwendete na meciria maku. Mwathani arotũteithia. Nabii Isaia akaiga na igũrũ rĩake hakarũgama aserafi, o serafi ũmwe akagĩa na mathagu matandatũ. Atĩ igũrũ rĩake hakagĩa na maserafi, na o serafi o ũmwe, ũhoro nĩ tũrerutĩte arĩa tũrarĩ nao gũkũ thĩinĩ wa mahoya, agĩaga na mathagu matandatũ. Koguo mwena ũyũ nĩ matatũ, mwena ũyũ nĩ matatũ. Koguo na ena serafi, maandĩko matwĩra atĩa? Rĩake hakarũgama serafi, o serafi ũmwe akagĩa na mathagu matandatũ, merĩ mamo akehumba ũthiũ namo, na mangĩ merĩ akehumba magũrũ namo, na mangĩ merĩ akomboka namo. Atĩ o serafi kana araikaya ithagu rĩrĩa rĩ haha igũrũ, mũraika ũcio arĩcokagia ũguo akehumbĩra ũthiũ namo. Ithagu rĩa kerĩ twĩrwo rĩhumbĩrĩte kĩ? Magũrũ. Na ithagu rĩa gatatũ nĩ rĩa kũmbũka narĩo. Koguo gatagatĩ-inĩ ka mathagu maya ũrĩa wothe mabangĩtwo, mathagu maya marehwo ahumbagĩra ũthiũ. Mathagu maya mangĩ aya marehwo ũguo akehumbĩra magũrũ. Ta imagine ũrĩa matariĩ mathagu macio kuma haha gũthiĩ nginya harĩa, atĩ amacokia ũguo, macoka ũguo arehumbĩra nginya magũrũ. Ngai arotũteithia.
na Ngai aturirikane na mumaya mangi ni makumbuka na nigetha utatu mutheru ukinyanire. Mwathani arotutaithia. Koguo ithagu riri ni riraruta wira, ithagu riri ni riraruta wira. Riri rioka rikahumbira uthio, riri rioka rikahumbira maguru, riri rioka nario ni ria kumbuka. Mwathani arotutaithia. Ni ndirageregia gwiciria uhoro wa mathagu maya maria tuinamo, maya turahithiririo uhoro wa hitho, ni maithe maitu ma kiroho mahithiririo hitho cia matu-ini inakuo guku thi thiini wa uthamaki uyu wa guku thi. Nikio raigua tuinaga rwimbo tukauga uhumbahumbagira uthio waku indo ciothe igacanjama Ngai ikori wa magegania Ngai ikori wa magegania. Koguo ati ni ahumbagira uthio wake. Ahumbagira niki? Indo ciothe igacanjama. Ahumbagira niki? Ndakone waganu wa Richo, ndakone waganu wa Samueli, ndakone waganu wa Pastor Irongo. Akauhumbira indo ciothe hindio igaturuha guku thi. Koguo ni ndirarwa ngona mathagu maya ni turabatara thiini wa thi, ni twarikiriria mahoya na tikuga ati niguo mwisho wito. Ni turabatarania gukorwo tukihumbira mothio maitu, kwa sababu yale tunaona kwa macho yetu araika ya mehumbira uguo na maya mangi mahumbira maguru, maya mangi makomboka. Koguo kuria maratumwo ni Ngai ni mathiaga. Na nikio taru tureruragira ga clip kage na Bishop na ndiratumira andu amwe ga bururi wa Brazil uranyururagia Jesu Kristo na makona na makoya Jesu mara irari mokari ya Jesu Kristo. Atiru athaki acio maraigite Jesu Kristo gatagati na guo ena kirie ndarari na guo rari murute guo akohwo kanyamu kahoitire Jesu Kristo tuonagio bica-ini ni athaki eohete. Utukoneka turonaga mbuto ya mucukani irathiururukaga Jesu Kristo. Yali muthenya wa kumoku Jesu Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru makomo koguo mathiururukage Jesu Kristo. Na riu uri urathakaga ari Jesu Kristo aronanagia ati Jesu Kristo ari hopeless helplessly dari undu angihota kwikira. Riu mbuto ya mucukani mekirite nguo njiro marathiururukaga guo Jesu Kristo maracoka. Riu shaitani eroka na gikuo kia red ati riu aranyita Jesu Kristo rori mwoku aramukururia nginya guku kundu turonaga kana tiguo turona nginya kundu Jesu Kristo guku gwate magitwo ati shaitani ni amukua riu ni amutoria arathia kururitio na ni mundu rile urathia kururitio arathia kururitio irari mokaring nene muno ya Jesu Kristo kuonania nao ati riu shaitani ni atekete over after gwiko guo taira ati muthenya tawo muthi yani turoragio after meko guo Ngai arathamaka bururi ucio na mbura. Urona andu magitworo ni mbura indo ciao ndui ni tondu Ngai ni munene. Mwathani arotuteithia. Koguo ri niki kiratuma araika ya guo gogo ngiuga atia uhoro wa matuko-ini maya ni turabatara mathagu maya mena aserafi makuhinga maitho tondu twarora maithe maitu ma kiroho we will end up giving up. Tuone tuhonokio gutari uhonokio. Oguo niguo andu acio marekaga. Urona nginya maraguthaguthira andu aria angi adirisha-ini makigeria kuhingurirwo mathaithage angi mamahingurire. Tuhingurire ima maguthaguthagire dirisha aria angi makarega marathiririo ro uguo na mai uguo irathie ikurukite. Koguo ri turabatara mathagu maya mithemba itatu. Wa mbere ni tuonio ati thiini we hekaru na andu ayo the kuma Genesis nginya Revelation matingituhe cia Ngai utara exist. Koguo ndukanoke wirwo ni mundu Ngai ndari muoyo na waigua kiuga mundu mwaganu riu ndironaga magikaya rere ukona maugiriirie onawe ukaigua tha na Ngai arokirie muiyuro wa mai araheria indo areheria andu o magithakaga oro uguo. Mwathani arogocio no shaitani wao ndana mateithia. Koguo ri ndionaga ni tubatarite mathagu maya ma araika maramacokio go makihumbira mothio niki o toguo Ngai ehumbagira uthio ati Ngai akienda tucanjame kana twitagwo ate guturuha ta tucao
ahumbagĩra ũthiũ ndakone mawaganu. Nĩ tũrabatara kwĩhumbĩra mothiũ maitũ, maitho maitũ nĩgetha tũkinye tũkona no tũgatua tũtirona, tondũ twarora maũndũ mamwe mwena wa ũrĩo, mwena wa ũmotho, mwena wa ũrĩa twarora tũkore ũhoro wa kĩgongona kĩa gayism, mwena wa mbere tũrore kĩgongona kĩa lesbianism, kĩa devil worship, kĩgongona nakĩo gũkũ nĩ kĩa bloodshed. Koguo andũ thĩ ihũrĩtwo nĩ mawaganu. Nĩ tũrabatara kũmwe kwĩhumbĩra mothiũ, tondũ rĩmwe nĩ ũgũthiĩ ũkaigua na andũ arĩa othe mareka maũndũ macio nĩ aũ, nĩ a kanitha. Tondũ Roho Mũtheru aroiga aragirĩka nĩkĩ? Nĩ andũ aya marĩ kanitha. Nĩkĩ? Tondũ nĩ maregire mũiyũro wa Ũtatũ Mũtheru kĩgongona-inĩ. Agakorwo andũ nĩ maraina Ngai ekuo na ekuo, na andũ nĩ mararuta wĩira Jesũ nĩ Mwathani. No Jesũ ũyũ ũrendekana wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndarĩ ngoro-inĩ yake, tondũ mũndũ ũyũ no aiyaga wĩra-inĩ wake akiuga nĩ mũhonoku. Ehokerwo thiũngũrĩre indo ici, ndehokekaga no arĩ iya, na no arĩige Jesũ nĩ Mwathani. Koguo rĩ, nĩ tũrabatara mathagu maya ma mbere ma kũhumbĩra mothiũ maitũ matikagirie tũthathaiye Ngai. Tũtikarore manyina maitũ, twarora cũcũ maratenyerania na tũmwana tũnini, twarora guka maratenyerania na tũmwana tũnini. Nĩ tũrabatara mathagu maya mena araika, araika ya marĩrwo serafia me igũrũ rĩa gĩtĩ gĩa ũthamaki mehumbagĩra ũthiũ, nĩgetha tũhote rĩrĩ kũmbũka, kana nĩgetha tũgĩe na hinya wa gũthiĩ. Tondũ twarora maũndũ mamwe nĩ tũkũrwo nĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ngeithĩria mũrĩra mũriganĩtie nake mwĩre haleluya. No korwo nĩ akomete ũmwĩre ũkĩre. Koguo serafia yarĩ mena mathagu maya, nĩ ũrabatara maũndũ mamwe kuona na ũgatua andũ monete. Nĩ ũrabatara kũmathia Ngai nĩ ihinda rĩa rĩrĩ atĩ mũndũ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nakĩa ngoma nyũmba cia rĩrĩa rĩa girwo Sayuni gĩrĩma. Koguo nĩ ũrabatara kĩrĩa wĩigĩte ngoro-inĩ yaku ũkĩhithe. Koguo nĩ tũrabatara tũheo maitho na Ngai atũhotithie. Unajua Mswahili alituambia macho hayana pazia, lakini hayo ni macho ya ulimwengu, physical eyes, lakini spiritual eyes inayo pazia. Tuire Ngai tũhotithie marĩa tũraigua na matũ maitũ, marĩa tũrona, marĩa tũrakinyĩrĩrwo nĩmo matigatũrute wega-inĩ wa Ngai. Twarora tuona atĩ mathagu ma kerĩ atĩ mamahumbĩte kũ? Magũrũ maya nĩmo mathiaga, nĩmo mathiaga gwetha, nĩmo mathiaga mainũkaga, nĩmo macokaga, nĩmo matũrehire kanitha-inĩ. Koguo atĩ mathagu ma serafio ma thiũguo marahumbĩra magũrũ. Nĩ tũbati twĩre Ngai ũrĩa Daudi amwĩrire atĩ rĩarĩ ithaitha na akĩmwĩra direct my footsteps. Ngai arwatha makinya maitũ manyitwo nĩ Ngai. Tondũ wake njĩra nyingĩ nĩ cia waganu, njĩra nyingĩ nĩ cia gũtũma Ngai agirĩke, nĩgetha tũtikae gũthiĩ na njĩra tewe rathiagwo nĩ andũ acio ya kũmoko Ngai. Koguo mathagu ma gatatũ magatũra nĩ makũmbũka nao, namo na mangĩ merĩ akehumba magũrũ namo, na mangĩ merĩ akombũka namo. Atĩ maya nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩigĩire kĩndũ kĩrĩ thĩinĩ witũ gĩgũtũhotithia gũthiĩ na mbere. Nĩ twahoya thikũ icio 7, lakini si kusema tumefika mwisho, si kusema ati Mungu amesema ni hapo. Tuthigie na hinya wa gũthiĩ na mbere, tondũ nĩ tũgũkora maũndũ ma gũtũ discourage. No maũndũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ, tukorwo na hinya wa gũthiĩ na mbere, kwa sababu nĩ hĩndĩ twambĩrĩria wĩra. Maandĩko makaiga thĩinĩ wa verses 3 atĩrĩrĩ, nao o ũmwe akanĩrĩra kera ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita niwe mũtheru, niwe mũtheru, ti itherũ niwe mũtheru, thĩ yothe ĩiyũrĩtwo nĩ riri wake.
araika ya marera na nikio ciraika mationaga maundu maria twikaga guku thi ithe mationaga na nikio Jeremia ririo irwo ri akigirwo guko-ini kwa Murungu akirwo Jeremia akitwarwo ruthingo-ini akirwo aturikie ruthingo ruu akirwo cuthiririe ndindu cuthiririe Israeli wone maundu maria mareka akirwo araramia karima kau wirorere Israeli uria mareka maundu ma waganu kuria thi ti ati araika mationaga maundu maria mothe twikaga no na magikaga oro uguo ri tugikaga oro uguo ri araika makionaga to turathomithirio wega ni bishop na turona araika uria makoragwo mathitwo taru hindi turarora uhoro ucio wa Brazil turerana o ni muraika uria ukinyite mai tondu mariko moiga ati muraika uria wathirwo akinyange mai ihoro ria mai ati Ngai amwiraga kinyukia agakinyukia hanini tukaninwo ni muiyuro wa mai na kä å rä å nyitĩrĩire rũhuho atĩragwo rũrekie Ngai akanina andũ na rũhuho ũrĩa ũnyitĩrĩire tĩri gĩthikĩtagwo atĩa matĩri maya ma kũndũ gũtũgĩru atĩragwo kinyũkia ikinya agakinyũkia Ngai akanina andũ na earthquake mwathani arotũteithia to nĩ mwĩhokeku atĩ araika monete maũndũ macio mothe matitigĩte gukumia Ngai makauga atia no nao o umwe akanirira kero ri ungi Jehova munene wa ita niwe mutheru ati niwe mutheru ti theru niwe mutheru thĩ yothe ĩiyũrĩtwo nĩ riri wake ni moigo matiratiga kuina rwĩmbo na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ tutikarore maũndũ marĩa marĩ kuo tutikarora nĩ gũkũ kanitha-inĩ ndarora ũcio ũngĩ na ndore ũcio ũngĩ nake andore nĩ ũgũtũma wagire Ngai kiene na nigetha tuthie na mbere na kuina rwĩmbo rũrũ rwainwo nĩ araika no wagire kũndora no njagire gũkũrora tutige gũtuĩka tũrekererie Ngai thĩinĩ wa Psalms 23 tumwĩre oya wĩra waku wa ũrĩithia tondũ twathiĩ na mbere kũrorana nĩ tũkũremwo kũina rwĩmbo rũrũ na gũkũ thĩ twĩhokeirwo gũkorwo tũkĩgathĩre tũkĩanagĩrĩra nĩ mũtheru mwathani arogocwo koguo tutigatigithĩrie guthie na mbere kuga nĩ mũtheru mwathani arogocwo tarekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha wĩre ũrĩa ũngĩ Jesu nĩ mũtheru tũkĩina wĩ mũtheru we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ we mũtheru we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ we mũtheru tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ mũtheru ambararia rĩtwa rĩa Ngai mwĩre agũteithie gũtũra gũkũ thĩ waragia nĩ mũtheru ndagũtĩaga gatũrũme karĩ riri ndakwambararia mũthamaki ũrĩ tha thengio nĩ kũhanda thĩ gũkũ thĩ thĩno iyũrĩte maũru mehia na mawaganu ona gũtari ũrĩa gũtariĩ ndeithia Ngai hitha maitho makwa no mahumbĩre matikone maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ nyita magũrũ makwa matikarorio nĩ mũcukani nyũmba-inĩ njĩra-inĩ cia kũrĩa kwĩna mawaganu ndeithia gũtũra njugaga wĩ mũtheru na nĩkĩo ndanĩrĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Jetha-inĩ ndanĩrĩra ndũiga wĩ mũtheru atĩ kũu matu-inĩ a serafi arĩa marĩ igũrũ rĩa gĩtĩ gĩa ũthamaki maroiga gũthera wĩ mũtheru ndeithia ndikaine na kanua tu ndeithia ndikarie na ciugo tu nĩngwenda kwaria ciugo ici kuma ngoro-inĩ yakwa njuge gũthera wĩ mũtheru gũthinga wĩ mũthingu kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru nĩwe ndanenehia mũthamaki ũrĩ tha nĩwe ndatũgĩria mũno ndoiga wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ ndakũgoca na ndakwambara nĩ tondũ wa hinya waku nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi waku wĩhokeka wĩ mwĩhokeku we
njĩra ihurũkaine wĩ mũtheru haiya wĩ mũtheru wĩ mũtheru we ũtemaga njĩra ihurũkaine wĩ mũtheru temaga njĩra ihurũkaine wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru we ũtemaga njĩra ihurũkaine wĩ ũguo nĩguo twoiga gũthera wĩ mũtheru atĩ araika kũu matu-inĩ ona monete marĩa tũreka gũkũ thĩ matitigaga kuga wĩ mũtheru na ithuĩ gũkũ thĩ twakumbũra twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church tũnyitanĩre na Theophilus online members tũnyitanĩre na Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kũrĩa guothe mũgambo ũraiguĩka twambararie moko maitũ na igũrũ tũiga wĩ mũtheru gatũrũme ka ũthingu wĩ mũtheru gatũrũme ka ũnene wĩ mũtheru mũrothi wa Juda wĩ mũtheru mũnene wa nene wĩ mũtheru we mũtugi mũtheru na mwĩhokeku tũiga wĩ mũtheru mũrũi mbara wĩ mũtheru we ũtoretie gĩkuũ na kwa ngoma wĩ mũtheru we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki wĩ mũtheru we ũcira gũgatua cira waku na mana kĩhoto tũiga wĩ mũtheru we ũtaigananagio na mehia na mawaganu ma thĩ tũiga wĩ mũtheru nĩ twambararia moko maitũ twaregana na ngai ciothe cia mĩhianano twaregana na magongona mothe ma mĩhianano twaregana na magongona mothe mambararĩtio tũiga wĩ mũtheru tũiga wĩ mũtheru we mũtheru gatũrũme karĩ riri we mũtheru mũthamaki ũrĩ tha we mũthamaki Ngai mwene hinya wothe twagũthathaiya mũno twakũnenehia mũno twakũgoca mũno mtakatifu wa watakatifu tunaliinua jina lako we wĩ mũtheru thĩinĩ waku gũtirĩ rĩhia thĩinĩ waku gũtirĩ waganu thĩinĩ wa thamaki waku nĩguo ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma nĩ twagũthathaiya mũno nĩ twagũthathaiya mũno nĩ twakũnenehia mũno nĩ twakũgoca mũno tũiga wĩ mũtugi mũno tũiga wĩ mũnene mũno hinya waku ũrothamaka ũhoti waku ũrothamaka ũnene waku ũthamake ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ciugo icio wĩ mũtheru irothamakĩra ngoro citũ meciria maitũ tũkiuga wĩ mũtheru haleluya wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku wĩ mũnene na wĩ mwega nĩ twagũthathaiya mũno nĩ twakũnenehia mũno wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ twakũnenehia mũno tũiga wĩ mũtugi tũiga wĩ mwĩhokeku Ngai tũiga wĩ mũnene Ngai gũtiramakania gatagatĩ-inĩ ka marĩa marĩ kuo ndambararia rĩtwa rĩaku ndambararia gĩtĩ gĩa ũthamaki ndambararia ũtugi waku ndambararia ũthingu waku ndambararia ũtheru waku ngiuga wĩ mũtheru rĩtwa rĩaku rĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrĩ ũhoti twagũthathaiya tu twakũnenehia mũno twagũtũgĩria mũno twagũtũgĩria mũno twakũnenehia mũno wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mwĩhokeku ũrogocio na wambarario ũrogocio na wambarario tũiga wĩ mũtheru Ngai
Twiga we munene Ngai we wama gegania bayosho munene ni ukumagio ne araika hamwana serafi tombotu leliendu gayoshio wewama gegania dewama gegania gayoshio monene nyakumagio de araika mwana serafi tomotu leliandu kayoshio wewamba anerero mwirene wa magegania wewamba gegania kayoshio monene nyokumagio le araika hamwen eliendu kayoshio wewama gegania toiga wewa magegania Ngai na toiga we mwihokeku Ngai we mutheru Ngai twakunenehia muno twagutugiria muno ati kuma tuini rwimbo ruticenjetie urerwo we mutheru maticenjetie uria marakumia Ngai mwene hinya wothe na ithuĩ gũkũ thĩ nĩ kĩĩranĩro twakwĩrĩra tũi gũkũ thĩ tũtigũcenjia rwĩmbo kuga wĩ mũtheru tũtigũtiga kuga wĩ mũthingu tũtigũtiga kuga wĩ Ngai wa ma tũtigũcenjia Ngai aserafi matigarũrĩte aserafi maticenjetie no maragũkumia gatũrũme karĩ ũthingu na ithuĩ gũkũ thĩ niwe tũgũkumia niwe tũrakumia niwe tũranenehia niwe tũrambararia wĩ Ngai witũ haleluya tũiga wĩ Ngai witũ wĩ mũnene mũno wĩ mũtheru mũno ndũkuma kanua-inĩ gakwa tũmũra kanua thathaie Ngai waku Ngai ndũrĩ hingo koima kanua-inĩ gakwa Ngai wa ma ndũkoima kanua-inĩ gakwa ndigacenjie rwĩmbo thĩ ngĩgarũrũka necenjie ndirĩ hingo ngacenjia rwĩmbo rwa kuga wĩ mũtheru rwa kuga wĩ mũthingu rwa kuga wĩ mũtheru ndikũgarũra Ngai ngũcenjanie na cia mĩhianano niwe ngwĩnyitĩire ukorwo igai rĩakwa niwe ndwĩthurĩire ukorwo igai rĩakwa niwe ndĩoeire ukorwo igai rĩakwa niwe ndĩamũrĩire ukorwo igai rĩakwa ngoro yakwa nĩkwendete ndagũthathaia mũno ndakũgoca mũno nĩ tondũ wĩ Serafi wainama mbele zako wakisema takatifu takatifu ni wewe tu makerubi na maserafi wainama mbele zako wakisema takatifu takatifu ni wewe tu Hosana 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 nimwimbie Hosana
Hosana, Hosana, tumwimbie Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana, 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 tumwimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana. Makerubi na maserafi wakinama mbele zako wakisema takatifu, mtakatifu ni wewe, twasema Hosana, Hosana, tumwimbie Hosana, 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 hallelujah, Hosana, uimbiwe milele Hosana. Kou matu-ini agĩkorwo akerabi na serafi, kerubi na serafi maraturia maru mao makiugaga we mutheru, maticenjetie Ngai, maticenjetie rwĩmbo, nĩ twatua matua tutigũcenjia rwĩmbo, tutikũgarũra Ngai ũrĩa matu-ini kũrekwo nĩruo rwĩmbo rũu tũkũina gũkũ, ũrĩa matu-ini ũrathathaiyo nĩguo tũgũgũthathaiya gũkũ, ũrĩa matu-ini ũraheo gĩtĩo nĩ tũgũgũtĩithia gũkũ thĩ, twagũthathaiya, twagũthathaiya tu, twakũgoca tu, twakwambararia tu. Ngai witũ nĩwe twanenehia, Ngai witũ nĩwe twainamĩrĩra, Ngai witũ nĩwe twatũgĩria, Ngai witũ nĩwe twathathaiya, Ngai witũ nĩwe twanenehia. Gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru, nĩ ndakũnenehia mũno, ndagũthathaiya mũno, ndakwĩtigĩra mũno. Wewe ni mtakatifu, uinuliwe milele, uabudiwe milele. Ninakuabudu, ninakutukuza, ninakuinua, nakupa sifa kwa sababu unastahili. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Yes, Jesus, we worship mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako.
hothe uri turia maru maku tuthathaie Ngai twambararie ritwa ria Ngai riba shekaramayande. We worship you, King of all the glory. We worship you. Tumora kanwa gaku era Ngai ni wa muthathaia ndakugosha muno ndakwambararia muno ndagutogeria muno we wihuritwo ni tha na utugi waku ndaguthathaia gaturume kare riri ndakugosha muno muthamaki uri tha ndakwambararia muno gaturume kare riri wewe gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki ũrogocwo wewe gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrowambarario wewe gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũronenehio wewe gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũrotũgĩra we ũrainĩrwo nĩ aserafi we ũrambarario na gũthathaiwo nĩ ndakwĩnyiĩria ndĩ gũkũ thĩ nĩ ndakwambararia mũthamaki ũrĩ tha ndagũtũgĩria gatũrũme karĩ riri ngekwĩra we mũthingu ngekwĩra we mũtheru ngekwĩra we mũtugi ngekwĩra we mũnene gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga we niwe ndathathaia niwe ndanenehia niwe ndambararia niwe ndatũgĩria niwe ndahe ũgoci ngoro yakwa nĩ ya kwĩnyiĩria ngoro yakwa nĩ ya kwĩnyiĩria ndaturia maru makwa ngũthathaie tu ndaturia maru makwa ngũtũgĩrie tu ndaturia maru makwa ngũneneie tu wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mũtheru Ngai wĩ mũnene Ngai wĩ makĩria ma ũrĩa ingiuga wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria Uragosha mende na mende uratũgĩra mende na mende niwe ndathathaia tu niwe ndanenehia tu wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mũtheru Ngai wĩ mũnene Ngai wĩ mũtheru Ngai nĩ ũtũgĩrĩte Ngai nĩ ũnenehetio Ngai nĩkĩo ndagũthathaia tu nĩkĩo ndakwambararia tu nĩkĩo ndakũnenehia tu wĩ mũtugi wĩ mũtugi wĩ mũtugi wĩ mũtugi Ngai wĩ mũtugi Ngai wĩ mũtheru Ngai wĩ mwĩhokeku Ngai haleluya ũrogocwo na wambarario ũronenehio na ũtũgĩre ũrowambarario tene na tene riba shekaramayande. I worship you King of all the glory. I honor you. Niwe ndatũgĩria nĩ ndakũgoca wĩ mũrigiti wa ngoro yakwa wĩ mũhũnia wa ngoro yakwa wĩ mũrũĩrĩri ngoro yakwa wĩ mũtirĩrĩri wa ngoro yakwa wĩ mũhĩgia wa ngoro yakwa wĩ mũtari wa ngoro yakwa marĩtwa mothe manene nĩ maku ndagũthathaia ndakũgoca na ndakũnenehia wĩ mũtheru Ngai wĩ mũnene Ngai. We worship you Jesus and we honor your presence oh God. Nĩ ndagũthathaia nĩ ndakũgoca. Thank you Jesus. You are holy. You are mwanya muthemba mwega yeniwe Ngai muthemba mwega gotweretie ona gakũra
niwe Ngai muthemba mwega ngũkuĩrĩtie ona ngakorana wĩ wa mwanya muthemba mwega ĩ niĩ Ngai muthemba mwega ngũtuĩrĩtie ona ngakorana wĩ wa mwanya muthemba mwega ĩ niĩ Ngai muthemba mwega we niwe Ngai muthemba mwega ngũtuĩrĩtie ona ngakorana wĩ wa mwanya muthemba mwega ĩ niĩ Ngai Amen. Kei tũrũgame na igũrũ. We niwe Ngai muthemba mwega ngũtuĩrĩtie ona ngakorana wĩ wa mwanya muthemba mwega ĩ niĩ Ngai muthemba ngũtuĩrĩtie ona ngakorana wĩ wa mwanya muthemba mwega ĩ niĩ Ngai muthemba mwega twaiga wĩ Ngai muthemba ũrĩa mwega Ngai nĩ nyingĩ no ti mĩthemba ĩrĩa mĩega we nowe muthemba ũrĩa mwega ithuĩ na ciana citũ cia tũhĩ na twa tũirĩtu ciana citũ cianake na cia airĩtu athuri aitũ na atumia aitũ aciari aitũ mami aitũ na baba aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao brothers citũ na sisters citũ ona nephews aitũ na nieces aitũ twaiga wĩ Ngai muthemba ũrĩa mwega na nĩwe twathura ũkorwo wĩ Ngai witũ muthemba ũrĩa mwega nĩ twagũthathaiya na twakũnenehia na twakũgoca na twagũthathaiya nĩ tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ andũ aku ndaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai ndetĩria kanitha waku ũgĩ ndawĩtĩria ũmenyo mahe discernment spirit roho wa gũkũrana atĩ rĩu shaitani arahũkĩte tondũ aroiga akehĩta ona kwahoteka nginya ciamũre Ngai teithia andũ aku Ngai tũteithie Ngai tũteithie Jesu nĩ waikarire na arutwo aku rĩrĩa wamoire mũgĩthiĩ kĩrĩma-inĩ mũkahoe ithaa rĩaku rĩkuhĩrĩirie rĩa kwambwo no tondũ we ndwarĩ mũndũ wa kawaida ndwahetirwo nĩ toro no nĩ wamokĩririe maita matatũ mahotekete tandũ na magatorio nĩ toro tũteithie rĩrĩa twakinya ta tũkũhoteka tũteithie tu rĩrĩa twaigua nĩ tũtirĩ na hinya wa gũthiĩ na mbere twahoya ũteithio waku rĩrĩa tũgũkinya handũ tũigua nĩ twathiũrũrũkĩrio na mĩena yothe tũteithie tũmũtũra muoyo tũtikwenda gũgũkana ũrĩa Petero agũkanire tondũ arĩ mũndũ akĩona nĩ gĩkuũ agĩgũkana Ngai witũ mũthamaki ũrĩ tha gatũrũme karĩ riri tũteithie Ngai
tutigagukane, tutigakurege, tutikauga tutikoe. Turabatara hinya mweru, tuhe hinya mweru. Riria tukuremwo gukinyukia, tuhe hinya mweru. Riria tukuremwo ni mbara, tuhe muruiri ungi wa mbara. Riria tukuigio mwacirithanio-ini, tucirithio nio, tuhe ciugo cia kwaria. Rimaiyanere mamacia, tuiguire thetu thani ciaku. Gaturume karitha, wi mutugi, wi mutheru tu, wi munene. Turabatara tha ciaku, turabatara tha ciaku. Tutigae gugukana ni tondu wa nyungu citu kwaga gia kuria, ni tondu wa ndigithu citu kwaga maguta. Tuteithie mutura muoyo, ngoro citu ni irenda. Rimwe tukaigua twathiururukirio ni maundu, na nikio twaimbura twi giti-ini gia thamaki. Turabatara uteithio waku, turabatara gutirirwo niwe, turabatara guteithio niwe, ni tondu uri tha. Wi tha Ngai, wi mwihokeku Ngai. Tuteithie Ngai, tutikae gugukurania tondu ni twaga school fees. Tuteithie, be our provider Jehovah, be our provider mighty Lord. Tuiga mwihoko witu na kuri we, na turia kiugo giaku kiroiga Ngai nikio turetikia, that we cast our burdens unto you, O God. Mabataro maitu niwe twarekeria, maundu maitu niwe twarekeria. Turabatara gutirirwo niwe, turabatara guteithio niwe, turabatara guteithiririo niwe. Riba shekara mayande Intaramamazia Jehovah. We worship you, King of all the glory. Rema shekarama kayanda rewa masia. Turavataro teithio waku Ngai, turavataro teithio waku Ngai, turavataro teithio waku Ngai. Ni tondu wa utugi waku. Wi Ngai mwega, wi Ngai mwega, wi Ngai mwega. Tuteithie tu, tuteithie tu Ngai, gatagata-ini ga kiria giothe gibataranite. Niwe twakaira, Ngai wa Hagari, Ngai wa Ishimaeli. Riria Hagari akinyira muico weru-ini, akiona gutiari mai maria mamuthireire, maria akuite magithira, ena mwana wake. Maandiko moigaga akimuhatiriria kihinga-ini, na akirora na kungi, na agithitĩna ria muiki guikia mugue, nigetha ndakone mwana wake agikua. Na ithuĩ we wateithirie Hagari, ũkĩmũhingũra maitho, ũkĩmwĩra arauke anyuithie mwana wake maĩ. Ngai mũtũra muoyo, tũhingũre maitho, ona rĩrĩa tũkinyĩte mũthia, tũtuthũrĩre ithima. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, ciana citũ itikae gũkua nĩ ng'aragu. Tũteithie, ciana citũ itikae gũkua nĩ ng'aragu. Tuteithie, ciana citũ itikae gũthira. Tuteithie Ngai. Wi mwihokeku, wi mwihokeku Ngai, wi mwihokeku Ngai, wi mwihokeku Ngai. Githĩ tiwe waririkanire mũtumia wa ndigwa, ũkĩmũririkana hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wake akuire, agĩũka gũtahwo ciana ciake? Githĩ ona atarĩ wĩra, Ngai nĩ wamũheire wĩra, wathondekeire mũtumia ũcio wĩra. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtikwenda gũgũcenjia, tũtikwenda gũkũgarũra, tũtikwenda kũgarũra rwĩmbo. Oi mũtũra muoyo, tũririkane ta aciari, tũhe wĩra wa kũruta, tũhe wĩra wa gwĩka, nĩ tondũ wa tha ciaku. Watũmire ndie maguta, thĩna ũgĩthira gwake. Itũra rĩgima rĩkĩmenya mũtumia ndarĩ wĩra no nĩ agĩire wĩra. Nĩ gũcemania nawe Ngai, na rĩrĩa na ithuĩ tũtarĩ mawĩra, aciari arĩa tũtarĩ mawĩra, anake arĩa matarĩ wĩra,
airetu aria matari wira Ngai watuthorire wira okeha mutumia wira tuhe wira wa kuruta tuaniriirie moko maitu tuhe wira wa kuruta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru, wi Ngai munene, wi Ngai mutheru, wi Ngai munene, wi mwihokeku Ngai ni tondu wa wega wako. Wewe ni mnyunyizi wetu, usituache tukauke weru-ini thu citu thekerere, ndukareke ciana citu ihunyoke na cicongie thu citu matwaririre. Twaguthaitha tu igwira family citu tha, twaguthaitha tu igwira athuri aitu tha, twaguthaitha tu igwira atumia aitu tha. Wewe ndiye mnyunyizi wetu, usituache tukauke. Wewe ambaye unatunyunyizia usiku na mchana, hebu naendelea kutunyunyizia, usiwache tukauke. Maadui wetu wasitucheke, tuigwire tha. Hallelujah. Uninyunyizia maji. Yes, Jesus. Wakati wa ukame. Riba sheka yande. Unyunyizi wangu. Kupenda. Uninyunyizia maji. Wakati wa ukame. Inua mikono yako, mwambie nakupenda, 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 mnyunyizi wangu, Amen. Wewe ndiye mnyunyizi wetu, tunakupenda. Tunakupenda kwa mioyo yetu yote. Tunakupenda pamoja na waume zetu. Tunakupenda na pamoja na wake wetu. Tunakupenda kwa watoto pamoja na watoto wetu. Tunakupenda pamoja na wavulana na wasichana wetu. Nitukwendete. Twaguthathaia tu na twakugosha na twiga wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru na wi Ngai munene. Bararia moko maku mwire ringi na kupenda, na kupenda, mnyunyizi wangu, na kupenda, na kupenda. Wangu
nakupenda. Amen. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Kei tũikare thĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ngeithĩria nĩ mũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre Mwathani agocwo, mwĩre rathimwo nĩ Ngai. Amen. Twĩ thĩinĩ wa Isaia cigana verse twakinya verses K verse K 3 twaigua kiugo gĩatwĩra nao o ũmwe akanĩrĩra kera ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru, ti theru nĩwe mũtheru, thĩ yothe ĩiyũrĩtwo nĩ riri wake. Na twarĩkanĩra tũtigacenjie rwĩmbo na tũtigacenjie Ngai. Nĩ ũgwati rĩrĩa wacenjia Ngai matu-inĩ, kũrĩa matu-inĩ araika ya serafi ũraigua maticenjetie Ngai na maticenjetie rwĩmbo. Koguo ndũkae kũinamĩrĩra kĩndũ gĩothe gĩgũkũ thĩ. Ĩyo nĩyo warning ĩrĩa twaheirwo. Kĩrĩa gĩgũkũ thĩ, kĩrĩa gĩtambaga, kĩrĩa kĩrĩera-inĩ, nginya riũa rĩrĩa, tũbatiĩ gũthathaiya Ngai. Koguo wĩra ũcio ũngĩ ndũkae gũcenjia Ngai na ndũgacenjie rwĩmbo. Araika matiĩkĩte atĩa? Verses 4 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, nacio nĩ itĩna bishop, o nacio itina cia hingĩro cia mĩromo ikĩenyenya nĩ ũndũ wa mũgambo wa ũcio pillars, nĩguo wanagĩrĩra nayo nyũmba ĩkĩiyũra ndogo. Atĩ kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ pillars iria inyitaru. Nyũmba ĩno nĩ ũrona kwĩna itugĩ iria inyitĩrĩire pillars kũrĩa matu-inĩ, atĩ ikĩenyenya. Ithe ti gũtwĩrwo ikĩenyenya nĩ ũndũ wa mũgambo ũcio wanagĩrĩra, atĩ kũhĩtũka ũrĩa aserafi maigaga gũthera nĩwe. Pillars iria cinyitĩire nyũmba ĩyo ikĩenyenya, ta rĩu ũrĩa tũngĩikara tũigue ciambia kwenyenya, na ciambĩrĩria kwenyenya ũguo maandĩko makaiga atĩ nyũmba ĩyo ĩkĩihũra ndogo. Na ithuĩ gũkũ thĩ, we nĩwe pillar ĩrĩa Ngai ehokete, yenyenyie mothamaki ma gũkũ thĩ. Amen. Koguo harĩa hothe ũrĩ, ti kuuga atĩ ndihotaga kũhunjia, nĩ kũrĩ kaũndũ ũngĩka. We pillar Ngai atũhandĩte tũrĩ itugĩ cia nyũmba. Koguo mahali popote ulipo, tuina tukauga kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega, kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga, angĩakorire athuria mekaga wega, kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga, na angĩakorire anake mekaga wega, kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga, kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Rũgama na igũrũ ekaga, na kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega, kũrĩa guothe Jesũ athiaga. Ũgũkĩra ũcio ũngĩ mwĩre, angĩakorire athuria mekaga wega, kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga. Wĩra ũcio ũngĩ, angĩakorire atumia mekaga wega, kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga. Angĩakorire ciana ciĩkaga wega, kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega, kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega, kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega, kũrĩa guothe ndĩrĩthiaga ndĩkaga wega, kũrĩa guothe Jesũ athiaga ekaga wega. Kathikĩrĩria, kũrĩa guothe ndĩrĩthiaga ndĩrĩkaga wega, kũrĩa guothe ndĩrĩthiaga ndĩkaga wega, kũrĩa guothe ndĩrĩthiaga ndĩrĩkaga wega,
guothe ndĩrĩthiaga ndĩkaga wega ndakora nake niĩ ndĩmekaga wega guothe ndĩrĩthiaga ndĩkaga wega ndakora atumia niĩ ndĩmekaga wega guothe ndĩrĩthiaga ndĩkaga wega kũrĩa guothe ndĩrĩthiaga ndĩrĩkaga wega guothe ndĩrĩthiaga ndĩkaga wega ndĩkaga wega kũrĩa guothe ndĩrĩthiaga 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 ndĩkaga amen wow geithio cio ngĩmwĩre kũrĩa guothe ndĩthiaga ndĩrĩkaga wega mwĩre nĩ ndacenjia amen mwathani arotũteithia kei tũikare thĩ no ũcio ũngĩ wĩ mũrathime akwĩra haleluya ũmenye nĩguo amen mwathani arogocwo koguo twarora kiugo kĩoiga twĩrwo atĩa tũtuĩke pillars harĩ ũgũthiĩ thiĩ wĩke wega wakora gũtarainwo rwĩmbo nĩkĩo ũraigua Sethu mwana wa gatatũ wa Adam na Eve etirwo Thuna tondũ nĩ Thuna yokire gũ sprout gũthundũra ĩkĩrehe rwĩmbo rwa Ngai koguo harĩa hothe ũrĩthiaga tamaga kũrĩa guothe tũgeraga nĩ tũkorio makinya tĩri ũcio nĩ ũgagũcirithia rĩera nginya rũhuho rũrũ nĩ rũgatũcirithia koguo harĩa hothe ũrĩthiaga thiĩ wĩkage wega wakora athuri wakora atumia wakora anake wakora airĩtu twerirwo twĩtĩkia tũgwĩka maũndũ manene na kũrĩ marĩa Jesũ ekire no tũgwĩka twĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo kuma ũmũthĩ ũtue matua ũkata rĩu kiumia gĩkĩ gwaku mũciĩ nĩ kũrĩtwo na nĩ kũnyuĩtwo nĩ ũkuĩte responsibility ciaku ta korwo nĩ single mother korwo wĩ mũtumia wa ndigwa no korwo wĩ mũthuri no korwo wĩ mwanake nĩ ũrerĩhĩra nyũmba na mũirĩtu maũndũ mathĩ nĩ ũhingĩtie thĩinĩ wa kĩroho ũreheire Ngai kĩ gũtirĩ coke nĩ gũkũ mũthĩ ndĩ wamwĩra atĩ Ngai ndoka gũkwĩra nyingĩ kiumia kĩu kĩngĩ ũtwarane hamwe nani ũmwĩkĩre atĩa arauga kila tawi lisilozaa yeye hulikata nĩkĩ ũrehete ndũhunjĩirie mũndũ ndũrĩ rwĩmbo ũkorete gũkĩinwo rwĩmbo rũru ũcenjie rwĩmbo ndũrĩ mũndũ ona ũmwe ũmĩrĩirie ndũrĩ ũndũ wĩkĩte na nĩ ũhetwo thimũ ukaheo ũgĩ ati kama hujui Kiingereza at least unaelewa Kiswahili ndũrĩ ona ũndũ no mwe hunjĩtie na rĩu nĩwoka kũmwĩra ndoka tũcoka no nĩgetha twambĩrie rũgendo no nĩ hau ũrĩ wĩgĩtugĩ o mũndũ nĩ mũhe wĩra wake mwathani arotũteithia o mũndũ akaigĩrĩra wĩra wake ciende koguo gũtirĩ handũ kauga atĩ niĩ rĩrĩa waheire nĩgetha nĩ ũrĩthera family nĩ wĩna mũtumia wĩna mũthuri nĩ wĩna ciana cikũrorete wĩna family ikũrorete na aciari makũrorete macio mothe potelea mbali kĩrĩa gĩkarũgama nĩ wĩra wake rĩu ta wĩcirie kuma Monday njĩkĩte atĩa kuma Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday and today is on Sunday na ndũrĩ kĩndũ ũrehete ona kũhunjia na nĩ ũramwĩra honia igego thondeka mũmero na ndũrĩ ũndũ wĩkĩte koguo nyũmba yaku ĩrathiĩ na mbere kũinama na none spiritually ũngĩaga kũrehe maciaro spiritually ona physically ndũngĩgacĩra thiri cia financial breakthrough ciumaga thĩinĩ wa spiritual growth ũngĩkorwo kĩroho-inĩ mũndũ wa kĩroho anaponenepa hutaomba pale pengine ati Ngai ndeithia ndirikana we ruta wĩra wa Ngai mwathani arotũteithia ndorera ũcio ũngĩ tu na ndũkamwarĩrie mũrore tu ona taratheka ũkamenya ndarĩ kĩndũ ararehire nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ woka wa ũrĩ woka kũrehe mabataro ma andũ mwathani arotũteithia koguo wĩna wĩra wa kũruta
gitugi giki kiraruta wira wa kunyitirira hau gitugi giki kiraruta wira wa kunyitirira hau ni kuri gitugi ki haria kiraruta wira wa kunyitirira hau hari iguru haha urona niho hetwo na hau o kindu kirutite wira wakio turo thukumaga nikio uraigua ati ngutura marima mihuko-ini yanyu mbia cianyu ithie igĩitĩkaga mĩrimũ na ndwari kuage mbia cianyu koguo ũgũthũkũma tondũ we wĩkĩrĩire kũrĩ andũ makorwo me business minded matirĩ ũndũ ũngĩ mawĩra ũgathũkũma naguo mwena ũyũ ũngĩ spiritually nyũmba ĩkahagũka ũngĩremwo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ gĩcunjĩ gĩa kĩroho nĩkĩo gĩbatiĩ gĩkorwo kĩrĩ igũrũ na kĩo gĩkĩ kĩngĩ kĩa wĩra kĩngĩkorwo kĩrĩ igũrũ ma nĩ atĩ ũgũtũra na marima ũgũtũra haha ndimenya mbia ciakwa ũrĩa ciĩkaga ndimenyaga ũrĩa ciĩkaga ndagĩka ya mũico Ngai acirekereria igatahwo nĩgetha Ecclesiastes chapter 2 and verses 26 ĩhinge mwathani arotũteithia mwĩre garũrĩra iria tirĩrũmba tũinaga garũrĩra tondũ ndũthiĩra haraya wakinyĩra ikinya rĩu haya au nĩ twakiuma mwathani arotũteithia koguo o mũndũ nĩ pila thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai harĩ wĩra wĩhokeirwo harĩ twana tarĩu haha harĩ andũ mangĩthiĩ gũtuĩka pila ya twana but ndarenda kũheana ti giver nĩ mũndũ mũmini mũno tondũ nĩ tũrathĩnĩka rĩ no ahote gũtũruta kaũndũ but ndarĩ na wĩra wa Ngai ndarĩ no ahote kũheana kũrĩ yuthi no ndangĩthi gũtuĩka pila hau ndangĩtĩkĩra akĩreriria akĩigania wewe busy maũndũ-inĩ make no atuĩke pila njega kũrĩ anake yuthi akamĩtara no ndangĩhota mwathani arotũteithia Ngai witũ atũririkane o mũndũ akarĩhwo kũringana na wĩra ũrĩa wanaruta ti wa ciana Ngai hatirĩ handũ akarora cukari na gũthomithia ciana na kĩ icio ciothe itikarorwo maũndũ ma kĩroho nĩ mwaka deal namo na nikio igwa yote yataisha lakini neno litafanya nini litasimama kwa hivyo tiga kureka nyumba yaku ya kiroho iname no hote gukuithia no wirораgira andu ni manogire no uri haria muthenya umwe riria ukagia na throat infection andu kugia nayo riria mugambo gagia thina niguo keririria riu ina magego to kuri nyimbo tanginya wina magego riu ina magego inira Ngai tuika pila no niki gitumite andu ingi meke uguo tugacoka haria thini wa verses 3 ni gucenjia andu macenjirie Ngai na magicenjia rwimbo koguo andu mainaga ati tiete mahoyaga shaitani no mundu acenjirie rwimbo ni wira ai na ndiriga gukuona kanitha wira atigire kuga wi mutheru ni wega Ngai ruga wira ciana muthuri ni ndiro ya kana cukuru ikinya thaa kenda riria warwara ri ni ukagiraga rio koma thibitani ni ukagiraga ni gucenjia ni mwanyita uri tucenjetie rwimbo no araika kuria matu-ini nikio ndakwira tugie na mathagu makwihumbira tutikarore andu tondu kurora wone nikio uria tokaga kanitha nikio uria tathambagia kanitha nikio uria tahuraga ite warora uguo ni ugukua ngoro huwe humbire uthiu na maguru wire Ngai ndeithia guikara njira-ini ino ya gugwathikira koguo andu ingi macenjetie na indo ingi makagarura magacenjia magatino igwa sarafi marakumia Ngai makimwira guthera koguo maitho mao marorete Ngai tunwe twoma twamurire Ngai nawe nduri kindu kingi twira guku thi no menyeru ndathi kurugira muthuri no menyeru family yakwa ndire na muthako nayo icio nicio ciugo iria andu maugaga wira muthuri ciana utire kindu kingi na cicio ciothe Ngai agacienyenyia koguo kumo muthigarurira araika maticenjetie na rwimbo rutiracenjio tuike pila njega araika kuria matu-ini marutaga wira wao o mundu wira uria ehokeirwo na cumbinya iria iri muoyo gutire kiumbe kingiehera kiuge gitiguthathaia Ngai ati giikuruka kuria thi gutire mundu arutaga wira uria ehokeirwo
ciũmbe inya iria irĩ muoyo cigĩthiĩ ũguo cikiugaga gũthera gũthera gũthera, na wathuri arĩa 28 makaruta thũmbĩ ciao magaciga mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, na matingĩũka gũkũ thĩ atĩ moige atĩ reke twambe tũthiĩ kũrĩa thĩ nĩtũka gũkũgoca baadaye. Nikio Koherethu oigire o ũndũ na ihinda rĩaguo, na mũndũ rĩrĩa hinyĩrĩrĩka hara acokagĩrĩra Ngai, rĩrĩa kũra acokagĩrĩra Ngai, rĩrĩa thirĩrwo nĩ wĩra acokagĩrĩra Ngai, nake koiga ũkanjĩta na ndigagwĩtĩka, ũkangaĩra hinge matũ njoke ndũrie ũthiũ wakwa na kũngĩ. Nĩkĩ ũtakĩmũririkanire ihinda rĩaku rĩa hinya waku? Mũndũ ethaga Ngai rĩrĩa mũthĩni, the more anaendelea kuinuliwa kifedha, the more oragira Ngai. Tuerie imuone, the more mũndũ ũkoragwo mwega Wednesday nĩonekaga fellowship rĩrĩa tarĩ ihinda-inĩ rĩa wagi. So Ngai akarora mũndũ nĩerutĩire mũno, nĩonekaga fellowship, nĩonekaga monthly prayers, nĩonekaga kanitha okaga tene, reke Ngai akona na nĩngũrathima mũndũ ũyũ, Ngai akamuongerera kamũruta level-inĩ ya 100. Ithe tuinaga ũguo, nĩũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti, ũkamwambarari nĩguo marĩ yanĩre na newe wĩ Ngai, na ndũhana mũndũ ka Jesũ kanĩngwetereire ũka Jesũ ũrĩa ũkinĩrĩire ngoro yakwa ĩiyũrie na thayũ nyone. Amen. Koguo Ngai agĩkũruta harĩa gĩtũmi gĩa kũruta level-inĩ ya 100 agĩgũtonyia ngiri harĩ na gĩtũmi, ndagũtonyirie agĩgũ busy weherere wĩra wake warĩ rĩu nĩgetha wĩji sacrifice biũ. No mũndũ nĩ kũroraga mũthenya ũrĩa ũgoka atĩ mũthenya ũcio wa ũru ũgakaĩra ũ, ũkarĩrĩra ũ, ũgoka gwĩtia ũ, tondũ Ngai akarora harĩa ke nĩ Ngai wa Ngai arora nĩ mũthuthuria, nĩ athiaga na history akarora akona mũndũ ũyũ. Koguo Ngai akũheire 100 agĩgũkũruta harĩa 10 agĩgũtwara gĩbaũ, tondũ nĩguo ekaga, ndatũneaga full portion, atũrutũraga from one glory to another. Wona wa qualify gũthiĩ level-inĩ wegi, tondũ nĩaroraga akona ũũ nĩngũmũruta gĩbaũ-inĩ ndĩmũikie thĩinĩ wa 30, akarutwo 30-inĩ agaikio 50, akarutwo 50-inĩ akarutwo, tondũ kwĩ hĩndĩ twathĩnagio nĩ 10, kwĩ hĩndĩ twathĩnagio nĩ gĩbaũ, kwĩ hĩndĩ twathĩnagio nĩ 50, turutagwo level-inĩ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ. Ngai agwĩkĩte ũguo nĩgetha ũguo watiragĩrĩra hindi iyo ũtirĩrĩre, ndakũhete ngari oro ũguo tũhũ, ndakũhete cia magarũrĩra atĩ ũmũthĩ nĩwamenya ndinoka kanitha, nĩngũthiaga ũthoni, nĩngũthiaga ciĩtagwo atĩa cia njahĩ, nĩngũthiaga ndũĩ, twethagĩrĩra tũmaũndũ. Ngai akũhete ũguo nĩgetha wĩhothe mũno makĩria wĩra-inĩ wake, tondũ indo kĩrĩa gĩothe kĩonekĩte kĩgongona-inĩ kĩmaintainagwo kĩgongona-inĩ. Angĩkorwo tonga waku umĩte kĩgongona-inĩ muonanwo na Ngai, ndũkanoke kwĩra bishop rĩu ndiramenya nĩkĩ kĩrandĩa, ndiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, ndũkanoige. Kĩndũ gĩothe kĩnakĩo kĩrĩa kĩonekĩte ũmaraya-inĩ ũngĩkĩrehe kĩgongona-inĩ kĩninagwo nĩ kĩgongona. Kĩrĩa kĩonekĩte kĩgongona-inĩ ũngĩkĩruta kĩgongona-inĩ ũgĩtware ũmaraya-inĩ nĩ kĩninagwo. Koguo indo cia kĩgongona kĩwĩiru mũno gĩtitukanagia indo ciakĩo. Ũngĩruta indo cia kĩgongona ũtware orogi-inĩ no ikũninwo nĩ kĩgongona. Ũngĩruta mwĩrĩ wa kĩgongona wokire gũkũ wĩ mũhĩnju, rĩu nĩ wongererekete. Ũngĩruta mwĩrĩ ũcio ũtware ũmaraya-inĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ, na tiga ũguo ũrĩaga na ũkarĩa ũrĩa wokĩte naguo. Kĩgongona gĩtirĩ itherũ. Koguo Mwathani arotũteithia. Ngeithia rĩrĩa mũriganĩtie nake mwĩre Ngai agũteithie, mwĩre itua nĩ rĩaku. Ngai itu atũteithie. Thĩinĩ wa verses 5 Bishop ndagĩka ciakwa nĩ ithirĩte ndigaikare. Niĩ na niĩ tũrathoma Isaia chapter 6 twambĩrĩrie verse 1 twĩ verse 6. Niĩ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ, hĩ kaĩ ndĩ na haro ĩ. Nũ ũrauga ũguo? Nĩ Isaia. Nĩ ũndũ ndirĩ ho rĩu, nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ wĩ mĩromo ĩtarĩ mĩtheru, ona ningĩ ndũraga thĩinĩ wa andũ matarĩ mĩromo mĩtheru, amu maitho makwa nĩ monete mũthamaki, o we Jehova mũnene wa ita. Nũ waugire ciugo icio? Nĩ Isaia. Koguo nake nĩ ethuthuria, ethuthuria kĩona haiya
ndi muromo mundu wa miromo itari mitheru na nduranitie na andu a miromo itari mitheru akiona ndangihota kuina rwimbo ru tokire kiratuma andu aingi maremo kuina rwimbo ruru niki ni gucenjia koguo ni ihinda ria gwithuthuria ngoro wiyuria atiriri ni ndirathathaia Ngai uria we ni ndiragoca Ngai uria we na rwimbo ruria rubati ni njikarite ndi gitugikie guthamaki-ini wa Ngai ni ndumagwo ndiri messenger ni nginyagia ndumiriri ya Jehova mwathani arotuteithia na gutumwo to muhaka utumwo wirwo thiwanire kanitha ucio rugame hau uge acha kana uthio tware ndumiriri kiroto na ki no ukinyie ndumiriri ya Ngai kuhetukirwo na rwimbo kuhetukirwo na kihunjio kuhetukirwo na wira koguo mundu gwitwo Isaia thuthuria akiona ndi mundu wa miromo itari mitheru akiona na ni njemanitie na Jehova uguo no taguo nawe ni ucemanitie na Ngai ndwari uguo hana kwa sababu tugaga kana kiugo kiroiga uthingu ni uthamaki uthingu uyu toru ni uthamaki ni uguthamakiire ndwari uguo hana tukiaria maneguo ndwihumbaga uguo ndwahanaga uguo ndwari na ugi toria winaguo muthi ndwari no menyo to uria winaguo muthi Ngai nie ametenda ndani ya maisha yako na kama ametenda ni ucemanitie koguo na Yohana ta Isaia ni ucemanitie na muthamaki wa thamaki ari we Jehova Ngai koguo kire bati gwika niki ni kumuthathaia verse 6 ikaiga hindi o serafi omwaki umbuka agiuka hari nie anyitite ikara ria mwaki na guoko ari rutite kigongona-ini na bishop wako na mihato mihato hindi o serafi umwe akiumbuka agiuka hari nie anyitite ikara ria mwaki na guoko ari rutite kigongona-ini na mihato gikuyu kinene koguo maandiko magatwira ati serafi umwe akiumbuka na ithagu riri atigirie akiruta ikara agiuka ari nyitite na guoko ari rutire kigongona-ini agiuka ari nyitite egwikira mundu gwitwo Isaia kutareke tuigue agikihutie kanua na rio akiuga atiri riri ni ria kuhutia miromo naguo uru waku ni weherio ona mumehia maku mahoroherio ari muthenya witu wa mugwanja tukirikiriria mahoya ati ikara riu akiriruta akirihutia Isaia nabii Isaia na rio ikara kanua akimwira uru waku ni weherio na mumehia maku mahoroherio na ithuĩ muthenya wa umuthi tuliahutie ikarane ririku tuliahutie na kiugo kia Ngai tuliahutie na hinya wa Ngai presence ya Ngai ikuritwo hamwe na ithuĩ tuliathondeke tuliatule na ithuĩ uru uria urauma thĩinĩ witũ ni weherio mawĩhia na mawaganu maitũ ritwa horoherio ni Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mutheru tondu ucio niguo wira wa Jesu Kristo thakame ya Jesu Kristo na tondu ni twekwo guo na ikara ria nagerera kanua aririo mwaki wa roho mutheru uria urario thiini wa Zakaria 2:5 mwaki wa roho mutheru to tuliahutie na ikara riu rurimi ruru na kanua gaka ni gathondekwo mwiri uyu ni wathondekwo ringi ni kwagia na umbi ungi ni twathondekwo ringi na ithu tondu twahoroherio wihia na mawaganu tutikagane thutha uyu reke ndie kuo tutikagane njuge ndikagane wiyaririe we mwenyewe nie ndirecho ndikwagana rita riri na we wiyaririe tondu ni ndacenjio mwathani arotuteithia ndahota kumugithia mwihitwa ngoro ni ndamugithia mwihitwa uruonekane no Ngai aroraga uria twaririe koguo uru ungionekana ni ugwati koguo mwaki wa roho mutheru ni utucenjetie tukoretwo guku twikiumia kigima tugithaitha kurekerwo gutherio utuku na muthenya ni kuri wira urutikite he muraika wa thitwo omboke kuma gitini gio thamakia haruruke na agatuhutia koguo kuma thutha-ini uyu ni kuri aria ringi kwa gukorwo matarahunjagia mekuhunjia matirainaga no ni marinaga
matirari na hinya tondu kuri andu matoy uhoro wa intercessory matiroy uhoro wa ugi ucio uria mangiambiriria no Ngai ni amarekereria na mahotithia ni tondu wa hinya wa Ngai. Koguo Ngai witu ni mutugina ni mutheru. Verse 7 ikaiga agikihutia kanua nario akiuga atiriri riri ni ria kuhutia muromo naguo uru waku ni weherio ona mo mehia maku mahorokio. Ngicoka ngiigua mugambo wa Jehova akiuga atiri no ngurekia ningiri no ugu tuthiira. Hindi iyo ngikiuga atiri ni uyu haha tandekia ari nie. Nake akiuga atiri thi ukere andu aya atiri turai o muiguaga na mutikana menye undu na muture o muonaga na mutikana ku oke. Atierwo atia ngiigua mugambo wa Jehova akiuga atiri nu ngurekia ningiri nu ugututhiira. Hindi iyo ngikiuga atiri ni uyu haha tandekia ari nie. Mwathani arotuteithia. Nu urauga ni nguthie Isaia ndarorire thutha tuga ukinita nitaitika ukinita nitaitika ukinita nitaitika nitafanya kazi ya Bwana. Ati ukinita nitaitika. Koguo Ngai ni atuteithie. Oiga atiri no gututhira kuria thi. Githe ndwaririkana horo wa mathagu matatu ni twirutire. Rimwe riru ihumbira maitho tukona na tukaga kuona ati ukona uria ni ng'anie ndakora akinyua ugatua nduna muona. Uria ni ng'anie ndakora akiya ugatua nduna muona. Ni ndaigua mohoro mariko tondu tha ici news cia Kenya maya na maundu morutu ukaigua ndinaigua macio. Gwenda kwira warora kanitha ni kanitha target ni kanitha. Na nikiona andu arothe marakorwo exposed maranikwo nenda-ini ni akanitha target ni kanitha. Ahindi matihagia ithiramu ritihagia niki gitumano wa Kristiano ni gospel artist ni ahunjia ati ni elders a kanitha kario maganaga. Target ya shaitani ni kanitha na tondu yerekeire kanitha koguo maitho mothe marorete kanitha. Nikio ndakura wona ugatua ndunona waigua mohoro maria waigua ati ng'ania ukaigua ndinaigua. Ngai ndeithie tuhoe Ngai atuhe matu tuiguage uria arenda tondu twathi na mbere kwirorera news cia bururi wa Kenya twiroragĩra social media ni gutu discourage tondu maundu mothe marekika ma kanitha. Fumanizi yothe koragwo ya mutungateri ni anyitirwo na muhikio ni anyitirwo na muthuri uyu niki aciangi guti nduri we uria ciangi matiikaga gwa ithiramu tempo-ini gwitagwo atia tempo-ini ya hindi matiaganaga gutire mawaganu kuo maturaga mariega kuria guo gitagwo atia mithigiti-ini gutiaganagwo niki gitumano wa Kristiano. So ni wakati uria rwimbo rwainirwo na gikua mena maitho makuona koguo twire Ngai atuteithie nigetha we uge ta Isaia nie ni ngurugama nigetha tutike gutuika teithio turi ni kugutha ruo totie tugie horo wa gucokereria na we warugama ithenya-ini to tutingihota kuhunjia kundu guothe tutingihota. Tarwiri ino ya njatha-ini na tuthaiciti kuhunjia turahunjia guothe njatha-ini turahunjiria itare nini riria twina rio kanitha-ini 44 Pastor Monica arahunjiria o itare they within kanitha-ini thini. Riu nowe no uteithie wira wa Ngai muno makiria ria withika ukarugama ndithika ni nguhunjia kiugo kia Ngai uria ungi akaigana ni ndi haha ni ngurugama ni tondu wa wira wa Ngai. Mwathani arotuteithia. Koguo niki uraigua ruga atiriri atiriria kwaroririo ahutio kanua tondu wi muhutie wi muririkane tiguo hana riu kwi hindu tangihotire kunyita microphone uhunjie kana warie kiugo kia Ngai riu no uhote na tondu ni ukurite kirohori mwana ana kakiria ni njiragwo kaingi ni Bishop Nyongi ni kagate njira ni gimaraga ne gatigana kuonga taru ngitungiambia gwiciria ati tuongaga atia
ati twambie kundi no ngiririkana iria ria mamu wa mundu ni kiriga ritiririkanago mucamo ritimenyekaga no twari kuu no riu muthi tutire kuu na turari na ciana turogithia na twina ciana turogithia riu muthi tutire kuu ni twici ari andu agima naguo thiini wa thi ya kiroho tondu ni uhutitio na ikara ria mwaki wa roho mutheru tondu tatu mutheru ni mwaki tondu wi muhutie riu wi nundu bati gukorwo gika thiini wa thamaki wa Ngai na hau uri na hau kibanda-ini ugikera mboga ndubati kurekia mutumia ucio kana muthuri athi kana mwanake utamuhete kiugo nikio Isaia oiga ndi haha ni nguthie ndarorire uria wi thutha oigire ndi haha ni nguthie mwathani arotuteithia koguo oiga atia ngicoka ngiigua mugambo wa Jehova 8 akiuga ati no ngurekia ningiri no ugugwituthiira hindi yo ngikiuga atiriri ngiuga atiri ni uyu haha tandekia ari nie oigire tandekia ari nie ni ngwithiira na kana ni muraika warekirio akirwo ni egututhiira nawe ihinda-ini riri kwina kirindi kwina andu aingi mena mawaganu rugama ithenya-ini ndunaikara Isaia gukorwo agitwarwo kuhithuririo hitho cia matu-ini ndiari oro uguo na ithuĩ mĩaka ĩrĩa tuikarĩte kana ihinda rĩrĩa tuikarĩte kuma twakũrwo nĩ iganĩte tuthi tũrekio gatagatĩ-inĩ ka andũ tukamahunjĩrie kiugo naye nĩ kaiga atĩrĩ nake akiuga atĩrĩ thiĩ ũkĩre andũ aya atĩrĩ tũrai o mũiguaga na mũtikamenye ũndũ rĩu hau nĩho tũkinyĩte atĩ thiĩ ũkĩre andũ aya tũrai mũiguaga na mũtikamenye ũndũ ndakwĩra wamenya ni ugukorwo wi discourage ni ugukua ngoro ni uguteania uhoro wa Ngai no tigane na uhoro wa kanitha niki gituma mundu ugite ndigathie kanitha gutire wanatiga Ngai ni tondu wa Ngai reason ya Ngai ati ndiatiganire na Ngai tondu Ngai ni arandakaririe gutire kana uge Jesu ni arandakaririe mundu atigaga guthie kanitha tondu wa mundu koguo na ithuĩ niki urigo turerwo atiriri ati tuona turai o muiguaga mutekumenya undu na muturi umuonaga mutikana kuuke tondu wakuukirwo ni mari uraigua na mari urona ni ukurwo ni hinya ni ukuga gutuika gitugi kiega tuika gitugi kiega mwathani arotuteithia utuike ngeithiri cio ngimwire tuika gitugi kiega mwire nie ni ndatua itua ria gutuika gitugi kiega Maandiko makoiga ate thini wa verses 10 tuma ngoro cia andu aya ikigitane na matu mao magie njika mage kuigua na more maitho matikone na maitho kana maigue na matu ona kana mamenye na ngoro macoke magaruruke mahonio hindi iyo ngigicoka ngiurio atiri mwathani ngiuria atiri mwathani ni kinya hindi nake akinjokeria atiri ni kinya hindi iria matura magakorwo manangikite makaga andu mamaturite onacio nyumba ikorwo itari mundu na bururi ukorwo wanangikite okwanangika biu nake Jehova akorwo arindũrithitie andu akamatwara kuraya muno na magajo magakorwo maingihite bururi-ini na riri ona kungikorwo gicunji gia 10 gacunji ga 10 gatigarite ri ona ko ni gakaninwo biu no riri ota uria mucere neni na mugandi itigaragio itina ciayo hindi iria ya guithio ri oguo noguo ruciaro ruria rwamure rutaga tigario gitina kiario atiruta rutaga tigario gitina kiario koguo no igo kuma verses 10 ati tuma ngoro cia andu aya ikingingate yani na ikingingate Pastor Lucy kigo kingi ikingitare nitakurita nitakurita na matu mao magie na njika mage kuigua koguo ni ihinda riu ria kuhoya warora kanitha
nĩ ũgũkua ngoro, nĩ ũgũtigana na Ngai. Wetirwo ta Isaia ũkĩrũgama mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũkĩguũrĩrio kũhetũkĩra Ahibrania 6 ũkĩguũrĩrio hitho cia matu-inĩ. Ndwaguũrĩirio gũtirĩ mũndũ Ngai atuĩte investigator atĩ no ũthiĩ ĩno nĩ research team ya gũthiĩ ku research kũrĩa thĩ arĩa maikarĩte ũthingu-inĩ. Zingatia mwito wako, rũgama na kiugo gĩaku na wĩhande wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Koguo o ũguo wĩigua gĩtarĩrio, tũma ngoro cia andũ aya ciage gũtaũkĩrwo, ngoro ici cigie nĩ tarĩ ũrimũ, ciage gũtaũkĩrwo nĩ kiugo, ciage kũmenya ũndũ wothe, na watũma ũguo matũ mao magĩe njika nĩ andũ mataraigua na more maitho matikone. Koguo nĩ ihinda rĩa gũikara physical eyes tũtue we are blind, all of us tukorwo tũrĩ itumumu, tũtirona, ndũrona ũndũ wothe ũrekĩka mũru, ndũrona ũndũ wothe andũ maraigua, ndũraigua, we ũrũmĩtio harĩa he Ngai. Koguo Ngai atũteithie, reke tũrũgame na igũrũ. Ngai atũteithie nĩgetha tũikare ta kiugo kĩa Ngai o ũguo gĩatarĩria na o toguo gĩatwĩra. Bũrũri ũkĩanangĩka, maũndũ macio mothe makĩrekio, Ngai akorwo atũhithĩte na agatwĩka wega. Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea nawe pamoja, nawe pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe pamoja na wewe, ayaya pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie nawe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie nawe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie nawe, pamoja na wewe, ayaya pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie nawe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, nayani kute mashaka sawa nawe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, heri nikute mashaka sawa nawe, pamoja na wewe, pamoja na wewe,
Thank you. Abararia moko maku na iguru uge our bishop lecho rathimwo. Na Ngai akuonekanire. Na ndukamurathime na ngoro igiri. Lecho wa Ngai rathimwo. Our bishop lecho wa Ngai rathimwo. Nĩ tondũ wa kiugo kĩu kĩa Ngai na igũrũ gũkũhingũkĩra na njĩra ya mwanya ikarekereria roho wa ũgĩ rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Ngai witũ arokũrathima. Ngai witũ arokũririkana. Tũtirĩ ho harĩ arĩa makũnyũrũragia. Tũtirĩ ho gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa magũcukaga. Ithuĩ twambararia maguta ma Ngai na igũrũ na twoiga wĩ mũrathime. Tũtirĩ ho gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mangĩgũkĩrĩra. Tũtirĩ ho gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mangĩkuorota. Na angĩkorwo twanakuorota Ngai ũtuohere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtirĩ ho gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mangĩkwarĩrĩra. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Nĩ wega kwĩ Ngai arotũũra akũrathimĩte, arotũũra akũririkanĩte, arotũũra akũrĩithĩtie na arotũũra akũgitĩrĩte. Arĩa magariũranaga nawe Ngai arogariũrana nao. Arĩa marũaga nawe na arĩa mateng'eranagia nawe gũtirĩ hĩndĩ magakũnyita. Ngai arorũa na thũ ciaku. Ngai arokũririkana. Mũthenya wa ũmũthĩ na ithuĩ nĩ twetĩkĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ na ithuĩ nĩ twetĩkĩra kweherera haro ĩno yehereirwo nĩ Isaia. Rĩrĩa etĩkĩrire gũtherio nĩ mũraika akĩhutio rũrĩmĩ rwake. Ona ithuĩ ũmũthĩ nĩ twahutio na twoiga nĩ tũkũgarũrĩra rwĩmbo rũrĩa twanaina twĩkĩrĩtwo rwĩmbo rwa ndaimono nĩmĩ-inĩ citũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twekĩrwo rwĩmbo rwerũ rwa kũgoca Ngai tu na twoiga Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Twoiga Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikũina rwĩmbo rwa mathĩna rĩngĩ. Tũtikũina rwĩmbo rwa gũturwo hĩndĩ ĩngĩ. Tũkũina rwĩmbo rwa gũtooria. Tũkũina rwĩmbo rwa ũhotani. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ twetĩkĩra ona ithuĩ kũhũthĩrwo ta ũrĩa Isaia ahũthĩrirwo o nginya mũico wa mahinda. Tũgũtũũra twanĩrĩire na ũtungata ũrĩa tũgũtungata gũkũ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ũrĩa ũrekwo gũkũ thĩ wĩkwo kũu igũrũ. Rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ndarũnyitithania na nyĩmbo cia matu-inĩ. Ndarũnyitithania na nyĩmbo cia araika. Ndoiga gũthera wĩ mũtheru Ngai. Ndoiga gũthera wĩ mũtheru Ngai. Ndoiga ũhotani nĩ waku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga gũthera wĩ mũtheru. Twoiga nĩ ũrĩ hinya. Twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai thereria rũrĩmĩ rũrũ. Ngai njehereria ngoro ĩno nyũmũ. Njehereria meciria mathũku nĩgetha njuge wega wĩ Ngai. Nĩgetha nyanĩrĩre njuge wĩ Ngai. Isaia nĩ kũũrio oririo nũũ ũgũthiĩ, akiuga niĩ ũyũ haha. Amũkĩra hinya wa kumagara. Amũkĩra hinya wa gũthiĩ. Matũũra mothe marĩa Ngai oigĩte nĩ egũthiĩ nĩ ũgũthiĩ. Wamũkĩre hinya wa gũthiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki,
mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndoiga nĩ ũgũthiĩ tondũ nĩ wonekana. Ugai amen na ũhũrĩre Jesu witũ rũbĩ. Bwana asifiwe sana. Njiguire Pastor Daniel aria ũhoro wa gũthiĩ mabũrũri ma nanja, ũhoro wa gũthiĩ agwetire Australia na mabũrũri mangĩ na kũu ũguo. Noiga ona nginya kũrĩa Jesu atetĩkĩrĩtio kũhunjio no egũthiĩ. Ugai nĩ twamuohora, ugai nĩ twamuohora, ugai nĩ twamuohora. Nathi akahunjie Ngai na kuma rũciũ ambĩrĩrie kũhang'ĩra passport. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai nĩ twamuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa kĩiragwo nĩ mũndũ gĩtiragwo matu-inĩ. Kĩrĩa kĩhũthagio nĩ kĩrĩndĩ gĩtihũthagio nĩ Ngai. Kĩrĩa kĩnyararagwo mũhuro wa riũa igũrũ rĩtikĩnyararaga. Igũrũ nĩ kwambatĩria rĩambatagĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Twerwo nguo ya Ngai na njĩra hũthũ na nĩyo mathagu ma aserafi yahumbĩrire nginya magũrũ, ĩkĩhumbĩra mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Mathagu macio makĩhumbĩra maitho. Ũguo rĩ, wĩ thĩinĩ wa gĩtama kana wĩ thĩinĩ wa nguo ndũrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kũu nja. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kateni ici ciĩkĩragwo nĩ Kariuki na agekĩra wega mũno na ekĩraga na ngoro theru na nĩ mũtheru. Kariuki athambagia ngirathi kũrĩ atumia. Nĩ pilifaga niĩ kũheo maĩ nĩ Kariuki gũkĩra we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kamũtaroiga amen hau. Gũkĩra we tondũ nĩ wĩyũ Ngai. Mwathani arogocwo. Gĩkĩ nĩ gĩtama. Ndĩhithĩte haha niĩ ndirakuona ta ngombai. Ndirona ũkĩngo. Nduge ndirona ũkĩngomba. Ta nyirai. Niĩ ndirona mũgĩka atĩa. Ta njorotai. Niĩ ndiro. Bwana asifiwe sana. Ta njikarĩrai tũtutu. Muga gĩthire must go. Niĩ ndiro. Ũguo nĩguo tũhumbĩrĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mwathani agocwo. Na niĩ ndirĩ ahunjia arĩa magomagĩrwo nĩ kanitha. Nderetwo kĩhumo-inĩ kĩa ũgĩ wa mbara nginya cia kĩroho. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũguo na ndĩna gũkũ thĩinĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aratuĩka akamenya ũcio nĩ Pastor Lucy, nĩ akunya Pastor Gathu, ũcio Mwai nĩ ainamia ũthiũ. Mwathani arogocwo. Ũcio Samueli nĩ ambararia ngingo. Ũrĩa ndĩreka ndĩ haha ndiĩtiga gwĩ na ndiĩcenjia. Na kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ tũkũhanda mwaka ũyũ no tũkũhanda. Kĩrĩa Ngai oigĩte no tũkũgetha mwaka ũyũ nĩ tũkũgetha. Ũguo tũtikuona. Mwathani arogocwo. Twage maitho ma thĩ tũgĩe na maitho ma kĩroho. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega na Ngai agũtoranĩrie. Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ wa ũguũrio wa Isaia 6. Nĩ mũnogire? Nĩ mũhũtire? Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ga thamaki ciothe mathamakaga. Bwana asifiwe sana. Uzia rũgano rwake rũtirĩkaga wega. Ũguo nĩ tawe warĩki kũwacwo. No ona akua ndagĩririe wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Ona hurũka. Bwana asifiwe sana. Na mathiko magĩthio na andũ magĩkinya tene. Na ũrĩa wathikaga Uzia agĩkinya na agĩthoma thaburi na agĩthoma maandĩko marĩa mangĩ. Te mũndũ ũcio arĩtwo nĩ mũndũ mũka aikaraga ihinda inyi. Uzia kũrĩa nĩ rũrĩmĩ arathondekwo. Ũguo gĩkuũ kĩa andũ na waganu wa andũ gũtiĩgiria nĩmĩ citũ ithondekwo. Mwathani arogocwo. Waganu ũrĩa andũ maragana matiĩgiria Ngai atwĩrathimĩre.
ciĩko iria andũ mareka citiĩgiria Ngai atwĩrathimĩre. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ikai ũguo kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo we wĩra waku nĩ kwĩhitha gĩtambaya-inĩ kĩrĩkũ? Na nĩ gĩkĩ kĩa white tondũ nĩkĩo kĩanga. Ona Reverend Lecho agakũndugĩra gacai niĩ ndiro. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndukae kuona maũndũ ma thĩ tondũ nĩ megũthira. Matikae kũgiria ũtungate Ngai ũrĩa we. Indo ici twĩtĩaga nacio nĩ irĩthira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthikwo na ngari ĩrĩkũ? Gũtirĩ mũndũ ũngĩthikwo na ngari ĩrĩkũ? Gũtirĩ mũndũ ũngĩthikwo ona feet, gũtirĩ mũndũ ũngĩthikwo nayo. Ciothe itigagwo kũ? Ona pro box, gũtirĩ mũndũ ũthikagwo. Ona ngari iria njega, ona ndege gũtirĩ mũndũ ũthikagwo na kĩ? Indo cia thĩ itikagirie uge Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ninyonete, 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 ninyonete Mwathani. Ninyonete akĩonania, ninyonete. Ninyonete, ninyonete, ninyonete Mwathani. Ninyonete, ninyonete, ninyonete. Ninyonete, ninyonete, ninyonete Mwathani. Nĩnjiguĩte, nĩnjiguĩte, nĩnjiguĩte. Nĩnjiguĩte, nĩnjiguĩte, nĩnjiguĩte Mwathani. Nĩnyonete akĩonania, nĩnyonete. Ninyonete, ninyonete, ninyonete Mwathani. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukiuga nĩ wonete Mwathani, ona wagerera mwaki-inĩ ndũgũcinwo nĩkĩ? Mwaki. Ona wagerera njoi-inĩ itigũkũrinda. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa thikũ icio tũhete. Twakwambararia na twagũtĩa na twagũkumia. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrĩkĩrĩro gĩkĩ gĩa kiugo kĩa Isaia 6 rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ werũhĩtie nĩmĩ citũ, o toguo aserafi mombũkire makĩanagĩrĩra na mũgambo mwega nginya itina cia itugĩ ikĩinaina. Nĩ tũkũinainia itina cia thĩ ĩno tũkĩanĩrĩra na tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani. Tũtikwaga kũinainia mĩgamba ĩrĩa ĩinainagio nĩ araika tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani. Andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya tũtiĩmetigĩra ithuĩ, ona mahũthĩra mbeca cigana tũtiĩmetigĩra. Tũkũinainia mĩgamba ĩno tũkĩanĩrĩra tũkiugaga wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru we mwene thayũ. Ona arĩa moraganaga matiĩtũinainia ithuĩ na tũtiĩtigithĩria kuga Jesũ nĩ mũthamaki. Ambararia moko maku na igũrũ wanĩrĩre. Tũtiĩtigithĩria kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Tũtiĩtigithĩria kuga na kwanĩrĩra mũno Jesũ nĩ mũthamaki. Tũtiĩtigithĩria kuga na tũtikwaga kũina rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ikarai thĩ hanini na ũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. He mũtumia ndona harĩa tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ okay. Uka Beatrice wĩke andũ ũguo kuma bũrũri wa kũrĩa Jeremani kuja usalimie watu. Mũhũrĩre irũhĩ. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rwega. Mũnengere microphone ageithia andũ egwete rĩtwa na oige gũkũ. Mũnengerei microphone. Aciagire. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Beatrice Njeri, na thutha wa macio mothe nĩ nyendete Ngai. Amen. Nĩ atharire ndikae kũra, akĩhonokia, na ndiuguaga thoni ngiuga ndĩ mũhonoku. Amen. Tondũ no nginya ũkiuga wĩ mũhonoku ũkarora maitho na thutha kana he mũndũ ũkũĩ ũrĩa ũrekaga ira. Ndiconokaga. Amen. Na rĩu niĩ na niĩ ndoka gũcera na kũgeithania na kuga nĩ nyonete Ngai. Amen.
nä ndä muonete å gä thiä kå fast ona niä no thiaga må kä hoya mahoya mothe no tå hoyaga na inyuä ndä bå rå ri å na ndä bå rå ri å rä a nyumä te ndakiuga å må thä nä ngå ka nä getha ona niä ngä amå kä re kä rä a må ranengerwo na nä ndamå kä ra na nä nyonete Ngai wamå tå rä ra Ngai nä akå hithaga må ndå augaga nä onete Ngai na ngoma nä å mä å ä tondå å rä a wonete Ngai nä å å rä a Ngai ekaga nawe å ä ngoma nä å ä gä tå mi kä rä a gä atå mire å må menye nä getha gå kä å menye Ngai. Amen. Na tondå Beatrice nä må hunjia å yå må rona haha å yå no arie mathaa matatå atekå hå må må hå rä re irå hä na må mwä re karibu sana na må mwä re karibu Kenya na må mwä re Kenya hakuna matata. Bwana asifiwe sana. Ugai arathimwo nĩ Ngai na andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja arĩa tũnyitanagĩra nao a Theophilus, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Coka mũhuko gũkũ nĩ kũhothagwo twarĩkia kana ndũkwenda kũhotha Ngai kwenda gwĩka atĩa na mbeca icio githĩ ti cia Mwathani? Ndũgĩcoke mũhuko ũrute indo ciaku wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ harĩ mũgeni ũngĩ umĩte bũrũri wa nanja? Bwana asifiwe sana. Nĩtwendaga kũmahe kanya tondũ nĩo itugĩ citũ mabũrũri-inĩ marĩa. Rũgama na igũrũ tũheo kĩgoco ũrehe indo ciaku haha. Gĩcunjĩ gĩa 10 sadaka sacrifice muhothi wa kwiyendera na arĩa mena namba citũ cia thimũ nĩ 0721 botiga hanini 237 982 arĩa mahũthagĩra namba cia thimũ kana 0722 470 544 0720 44 34 64. No tũhũthagĩra account number ya kanitha na no tũhũthagĩra paybill number arĩa marĩ na thimũ na arĩa mahotaga kũhũthĩra M-Pesa na paybill number itũ nĩ 41981 na nĩ tũcoketie ngatho nĩ andũ othe arĩa tũkoretwo nao thikũ icio 7 na mũririkane mweri 7 wena ithuothe tũgakorwo kũ mahoya makĩ na tondũ tũtirĩ twakorwo na igongona ona rĩrĩkũ rĩa Easter this time loud kuma rũciũ Monday nĩ tũgũkorwo tũgĩtangatha nĩ igongona rĩrĩkũ tũgakorwo narĩo. Angĩ matiũĩ gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkire atĩa, matiũĩ gĩatũkire mũthenya ũrĩkũ, matiũĩ gĩatũkire thaa cigana, matiũĩ gĩatariĩ atĩa na kĩahanaga atĩa. Na angĩ tiga tũthomete tũgataũkwo gĩatũkire nĩ tondũ wa ũndũ mũna nĩ tũkwenda kũmenya maũndũ macio mũno thĩiniĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ harĩ ciugo iria ciaririo nĩ Jesu Kristo erekeire Golgotha na nĩcio mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga ciugo 7 cia mũtharaba-inĩ. Ciugo icio nĩ itarĩirio mũno nĩ New Testament no igĩũka kũrĩkĩrĩra harĩa maathani ma andũ marĩ no thikĩrĩrie mũno no nyite mũno icokete thĩinĩ wa Old Testament. Icio nĩcio ciugo iria tũgũkorwo tũkĩruta Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotanĩra. Ũmenye nĩ ciugo irĩkũ ici ciaririo na nĩ mũgambo ũrĩkũ ũyũ waririo no tũteithagia atĩa gũkorwo tũrĩ njĩra-inĩ ya Golgotha. Mwathani arogocwo. Mũgambo ũcio nĩ ũrĩkũ? Kiugo kĩu nĩ kĩrĩkũ? Igongona rĩu nĩ rĩrĩkũ? Rĩambagĩrĩria atĩa? Rĩkinyaga ha? Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie niĩ nĩ ngwenda kũigua ũhoro ũcio na nĩ ngwenda kũũtaũkwo mũno na nĩ ngwenda kũũmenya mũno. Twanaũthomera ndini-inĩ ta ndini no rĩu tũraũthoma tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha thĩ yothe ĩgĩe na ũguũrio na nĩgetha thĩ yothe ĩgĩe na ũmenyo.
Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũrute indo citũ na ũrehe direct. Wanyita tiga gweterera hoere, ũko ũkĩhoyagĩra indo ciaku. Ũkĩ ũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kĩu ũraruta. Ona Ngai gũkũhe 10 rĩa kũruta kĩgongona-inĩ nĩ kĩama. Ona Ngai gũkũhe 1000 ya kũruta kĩgongona-inĩ nĩ kĩama. Ũko ũkĩaragĩria gĩcunjĩ kĩu ũnyitĩte. Ona we ũkĩhoere ũmũthĩ. Ngai gũkũhe 1,000,000 ya kũruta kĩgongona-inĩ nĩ kĩama. Ngai gũkũhotithia kũruta kĩu ũraruta nĩ kĩama. Ĩra Ngai nĩ thengio.
mwathani arogocwo Amen. iro cio muriganitie nĩ ihinda rĩa kũrathimana. Teens presentation nĩ yacererwo mũtikamake. Mwathani arogocwo nĩ ihinda rĩa kũrathimana na nĩ ihinda rĩa kũrekereria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. No twarĩkia kũrathimana tũtoimagarĩte kamũira tũrĩe na tũnyue. Teens aitũ moke matũinĩre, moke magoce Ngai na matigacoke gũcererwo ũguo nĩ gũkinyia riboti. Bwana asifiwe sana. Ambararia moko maku na igũrũ warie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja. Ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri matiganĩte, marĩ matũũra matiganĩte. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte, arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa online, mwena-inĩ wa YouTube. Ngai amaririkane na meke wega arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ ũyũ twendete, bũrũri witũ wa Kenya. Twarie kĩrathimo igũrũ rĩao. Ugatwaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Jehova Ngai witũ amaririkane na matoranĩrie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũgomanĩte nao mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai reke wega na ũtugi wa Ngai itwarane hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai na hinya. Ni uge ameni. Ambararia imoko muge andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ugai twaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ mũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Beatrice kuma bũrũri wa Germany. Andũ a bũrũri wa Germany Ngai amũrathime. Andũ a bũrũri wa UK Ngai amũrathime. Andũ arĩa marĩ bũrũri wa USA Ngai amarathime. Ngai atoranie mbara cianyu ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kũndũ guothe matũũra-inĩ mothe, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa bũrũri witũ wa Kenya na twaũtigithũkania na ũru wothe wa caitani na magongona mothe ma ndaimono. Twaharagania ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ wa Kenya. Twaharagania ihiko cia arũme kwa arũme na arĩa me thĩinĩ wacio, arĩa moraganaga na arĩa marehĩtanĩra. Tũtiramwĩtigĩra, nĩ twang'aũrania ũthamaki wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus handũ hothe kĩarũma kuma gũkũ njatha-inĩ kĩhumo gitũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twambararĩria igongona ciothe iria ihingũrĩtwo na iria itahingũrĩtwo,
iria ciakĩtwo na iria itakĩtwo. Twoiga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai arathime kĩgongona gĩkĩ, na ithuĩ twĩ njatha-inĩ, Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ambararia moko maku na igũrũ, uge amen. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Uga thayũ ũcio nĩguo ndamũkĩra, kĩharũrũka kĩrĩma na kĩgeranio o gĩothe ngũtũngana nakĩo, nĩ ngũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩgeranio o gĩothe ngũtũngana nakĩo, Ngai ndeithia hĩtũke. Ngai ndakũhoya ũhe ũgĩ, ũreke hĩtũke kĩgeranio kĩrĩa ngũtũngana nakĩo thĩ wa kĩrĩma. Ruo ruothe, mathĩna mothe nĩ ũtwehereirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuge amen. Hũrĩra Jesũ itũ rũhĩ rwega. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Wĩ hau na no wende kũhonoka. Ihinda rĩu nĩrĩo rĩrĩ. Ũngĩkorwo no wende kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio. Arĩa marĩ TV-inĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, mũndũ kwenda kũhonoka oige thutha wakwa, tondũ acio makĩrĩ TV-inĩ tũtirakĩmona. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ matua mega na marũmu ndatua makumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, ndaneana ũtũũro wakwa moko-inĩ maku. Ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ kũhonokia athuri aya, nĩ wega nĩ kũhonokia atumia aya, nĩ wega nĩ kũhonokia anake na airĩtu na ciana nyinyi, wa matuo mwe wĩra-inĩ waku. Naguo wega no tugi waku reke itwaranage hamwe nao, reke ũũgĩ wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen. Wona teens aitũ marĩkia kũina, uga Ngai ndathimĩra kĩrĩa ngũrĩa na kĩrĩa ngũnyua. Nĩkĩ mũtenda tũhoere irio? Ngai ndathimĩra kĩrĩa ngũnyua na kĩrĩa ngũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Aya ũngĩgiria kũina nĩ mekũhũra kanitha. Karibuni na mũhiũhe.